Kenya kiroko kia muthenya wa umuthiri kiuria giakwa no kimwe tu we ukwihoka no gucuthiriria mwandiki wa mika mugwanja araiga no nie ni gucuthiriria mwathani ngwirigira ngai uri uhonokagia ngai wakwa ni akunjigwa rucini rwa muthenya wa umuthi ona riria maundu mataronekana memega muno makiria ona riria gutaronekana takwi mundu muthingu tigarite ona riria kuronekana ta bururi witu wihurite maundu maingi me magigi ona riria kuronekana ta gutari na mwihoko ona riu rucini ruru rwega utweka ni uguthie wendie ni no nguthaitha muno makiria witikire kwirigirira mwathani araiga no nie hakwa ti haitu na mutumia wakwa ti haitu na muthuri wakwa ti haitu na kanitha wakwa ona ti haitu na andu aria turutaga wira arauga no nie hari nie ri ngucuthiriria mwathani aria othe manacuthiriria mwathani matiri maconoka aria othe mehokaga ngai witu kiuka giki huwa mahanaga muti uhanditwo huguru-ini cia mai muti ucio ciaraga matunda hindi yamo hindi ya riua hindi ya mbura hindi ciothe no nie ngucuthiriria mwathani ona kuhana uguo kuhana no nie ngucuthiriria mwathani ona mabangire kuhotwo no nie ngucuthiriria mwathani ona gutari na kirigiriro nie ngucuthiriria mwathani ngwirigirira ngai uri uhonokanagia ngai wakwa ni akunjigwa oh my goodness na reko rucini rwa muthenya wa umuthi kiugo giki watengera nakio we urathi thibitari uge nie ngucuthiriria mwathani ngwirigirira ngai wakwa ni akuhonokia ngai wakwa ni akunjigwa we urathi wira ngai waku ni agukuigwa we hatikaini ngai ucio tungatagira ni agukuigwa we ukinyete muthia wihoke na wirigirire mwathani ngai ndari atiganiria amwihoki na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi kiugo giki kirondekeka thiini wa ngoro yaku no nyende uge na kayukanene uge no nie ni ngucuthiriria mwathani amwihoki matiri macaya amwihoki mahana muti muhande huguru-ini cia mai amwihoki oh my goodness makinya mwisho ucio niguo koragwo wi kiambiriria kia ngai athiaga mathiko agakora makine nyimbo cia macakaya to ni gukwitwo already akariukia mwana ucio agacoka muoyo no nie ngucuthiriria mwathani na ngwirigira ngai wakwa ucio uhonokagia ngai wakwa ni akunjigwa ngai waku ni agukuigwa thiini wa Kristo Jesu mika mugwanja nikio kiugo gitu muthenya wa umuthi. Amen, amen, amen. Ciugo njega cia gutumiriria na cia gukumiriria we warahukite muthenya wa umuthi kugerera thereruka Monday na riu cikihanda wega thaa 11 ina ndagika imwe tu tukamenyithio mathani Inoro FM o ndumwe na Rembesha Maisha kuria wahinya namba ya *272*1# *272*1# ukahota gukorwo ukiingira kwa Rembesha Maisha kuria tukwiraga ithuĩ twendaga guguthakariria muturire ithuĩ twendaga gutigirira account yaku ina mbeca thimu yaku ina mbeca wina mbeca cia gwika tumaundu twaku wina mbia cia kugura kiria urenda wina mbia cia kuriha tumathiri ungikorwo wina tuo namba ni *272*1#. Wona weka uguo ndeto ikorwo njaga na ikorwo injagiriru na muthenya wa ira wa njiru kurari Father's Day irerari Father's Day kuri mababa mothe maratuthikiria rucini ruru rwegari ona ithuĩ no tukwenda kumawish happy Father's Day na ni andu abata muno makiria athuri ni metungumanagia muno makiria nigetha atumia mone gia kuria na ciana rimwe na rimwe wira wao kuonekana tutaronekana kuri koragwo na kiundu giki kia watwara kindu gitikwa mukirwo wega waneana kindu gikonwo gikinini gakorwo gikiringithanio ni kiana kia neighbor kia murata hau no ho gukiaririo tugo tutakiri twega tukamomiriria rucini rwa umuthi na tumere ati wira wao no wonekanaga no gikaga kuonekana no wega maririkanaga ati o mahana ngai uguo niguo ngai amombire mariko mauga ngai ombire mundurume ahana take na gicoka kiheo maundu maria majukumu maria maingi muno makiria kiheo majukumu ma kuname kindu kiria tuonaga guku thi koguo mundurume ni wa bata muno makiria ndakanemene ndakanenyarare na ngigathie kwimena na kwinyarara akaririkana ahana ngai witu niguo na nitumendete muno makiria by the way tiga no hari ni tungia mahurira athuri rwa Makibi James they were me hau niho tuli ngai marathi magena mekage wega na arume othe mathi muthenya wa umuthi gwetha ngai erotuma muone muno ngai erotuma mugie nyingi muno makiria arume ni mari ngoro njega Wanjiru mahunagie micii yao na itari yao ngai erotura marathimite na meke wega thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen. Ngai ero mongerera hinya na ugi mahinda mothe na kumagitagira
nĩ mahoya mega rũcinĩ. Tũkorwo tũkĩmenyithio mathaa nĩ Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatero, o nginya Gĩtero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Thank you so much. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe, thaa 11 ina ndagĩka ithathatũ ikereka arito rĩa kerĩ, kũrĩa tũragĩkũmenyithia ndũmĩrĩri yaku ũratũtũmĩra na SMS ya 22989. Ndũmĩrĩri yaku iratũkinyĩra na WhatsApp number ya 0722200720. Yes, na waigira kũrĩa mwena wa Facebook Inoro FM na watwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ tũgakorwo tũkĩmĩamũkĩra wega ta wega ũtekũriganĩrwo gũthiĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha tũkũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca rũcinĩ rũrũ rwega. Ũrabatara gwĩka atĩ nĩ kũhihinya *272*1#. Thank you so much. Tũgĩkĩririkania mũthikĩrĩria witũ ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ gũkũ mũciĩ wa Thererũka tũkoragwo na ciringi 10,000 kũrĩa twenda gũkũririkania o toguo wakorwo gĩtarĩrio wega nĩ wakarua nĩ *272*1# we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na ũkĩingĩra kwa Rembesha Maisha, tigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩingĩra na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Reke twambe tũikĩrie tu hanini, twacokereria ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgũthoma, twacokereria nĩ tũgũkwarĩria ũhoro mwega wĩgiĩ We Go Let's Go. Wengai wakwa mobi wa igũrũ na thĩ, ndũkatekereria nyumagare nyiki, reke fĩba yaku ĩtwaranage nani, kũrĩa ndathiĩ ngakorwo kinyire mbere, ũgatharũrania mĩtego ya ngoma, fĩba yaku ĩtwaranage nani, ĩrango ya irambimo ya njoneka hinga, ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai, gĩtĩkĩrĩke ota ebiteri, fĩba yaku ĩtwaranage nani, ĩrango ya irambimo ya njoneka hinga, ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai, gĩtĩkĩrĩke ota ebiteri. Rĩrĩa Vashiti anjĩrĩirie rũng'athio,
Muthamaki akiuga tharĩrio mũirĩtu ũyũ ngĩacokire ithenya rĩa vaciti Esteri akĩrwo nĩ mamawe athiagerie tondũ favor yaku yarĩ igũrũ rĩake ona marĩ airĩtu aingĩ Esteri akĩhotana favor yaku ĩtwaranage nani ĩramboheira thimũ yanyoneka hingũka ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai njĩtĩkĩrĩke ota Esteri favor yaku ĩtwaranage nani ĩramboheira thimũ yanyoneka hingũka ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai njĩtĩkĩrĩke ota Esteri favor yaku Ngai ni kwenda Eva yaku Ngai Eva yaku Ngai twaranage nani ũraitangira thire na hinya wakwa rĩu nĩngũthiĩ ndĩna favor yaku maraitangirekire na hinya wakwa rĩu nĩngũtoria ndĩna favor yaku ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai na gũtirĩ mũrango tekũhingũka favor yaku ĩtwaranage nani ĩrangoheira thimũ yanyoneka hingũka ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai njĩtĩkĩrĩke ota Esteri favor yaku ĩtwaranage nani ĩrangoheira thimũ yanyoneka hingũka ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai njĩtĩkĩrĩke ota Esteri nĩ mafavor ya Ngai ĩrotwarana nawe muthenya wa ũmũthĩ favor ya Ngai ĩrotuĩka ya gũkũigana favor ya Ngai ĩrotuĩka ya gũkorwo ĩrĩ nawe mũthikĩrĩria atĩ kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩcemania na andũ maũndũ marĩa ũgwĩka ũmũthĩ favor ya Ngai ĩrokorwo ĩrĩ igũrũ rĩaku Ngai akũrathime na gwĩke wega tondũ favor wĩna favor ya Ngai mũndũ nĩ ahotaga gũkorwo akĩhotana wĩna favor ya Ngai mũndũ nĩ ahotaga gũkorwo agĩkinyanĩra na favor ya Ngai maũndũ manene nĩ monekaga favor ya Ngai nĩ twaraga mũndũ kũraihu favor ya Jehova nĩ tũmaga mũndũ ũronekaga arĩ wa tũhũ maitho-inĩ ma andũ mũndũ ũronekaga atari wa bata na atari na kiene mbere ya maitho ma andũ kana ũrĩa andũ makĩmuonaga na ũrĩa andũ mamũiguaga na ũrĩa andũ harĩa andũ makoragwo mamũigĩte favor ya Ngai nĩ tũmaga mũndũ ũcio agakorwo akĩoneka rĩu ena riri akoneka arĩ mũndũ ũngĩ akoneka arĩ mũndũ mũrathime koguo favor ya Ngai ĩrotuĩka ya gũtwarana nawe ũmũthĩ kabisa favor ya Ngai ĩtũmaga mũndũ aingĩre kũrĩa atangĩbatara kũingĩra agaikarĩra gĩtĩ atangĩbatara gũikarĩra akegwatĩra kĩrĩa atangĩbatara kwĩgwatĩra na favor ya Ngai rĩmwe na rĩmwe nĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo wĩiru wa njirũ favor ya Ngai nĩ arahũraga mbarĩ ya wĩiru favor ya Ngai nĩ arahũraga mbara nyingĩ mũno makĩria favor ya Ngai ona nĩ arahũraga nginya ndeto itarĩ ciama no uma na kĩhotane atĩ kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkĩte igũrũ ona gũkũ thĩ kĩngĩregwo nĩ mũndũ nĩ gĩtĩkĩrĩku nĩguo nĩ ũhoro wa ma kĩrĩa Ngai augĩte nĩ tũngiuga aca oh yes amen amen ihoya rĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ favor ya Ngai ĩrotwarana na ithuĩ tondũ with God maũndũ mothe nĩ mahotekekaga oh yes thaa 11 rĩu na ndagĩka 13 gũkũ nĩ Inooro FM tabarĩra nĩ thererũka Monday nĩ ũndũ wa we waingĩra mĩtambo-inĩ karibu sana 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 we wahingũrĩra radio yaku gĩthaa gĩkĩ karibu sana ndũrĩ mũcerere tũtwaranĩte wega na mũthikĩrĩria witũ kuma thaa 10 cia rũcinĩ
Very good. Kure mwana wa Inoro FM thengi muno makiria ni tondu wa gwitikira gutondekira andu ningi muno maratwira me mitambo-ini rucine ruru rwega no mbere ndaya ri jisikira nyambe ndabure andu eri kana atatu mataguretwo ni mundu gwitwo Njoroge Trako Dero arajire mitambo-ini muno makiria irakura ri muthenya wa afafa only Father's Day dikio atumia single mom nyina makigirira hau ndiro na muthenya wa Mother's Day atamodi atiriri muthenya wa Mother's Day ri o ni magwi no metikire gutuika mothers gushira atiriri no woni wakwa ira kurari muthenya wa mababa niguo na mababa maingi ni magutaga wira mwega muno makiria no kuru na nini Wanjiru marehire ciana guku thi magicitiganiria magitigira atumia uria kwari kiambiriria ati muthuri o mundu ni ahirwo kirumi giake muririaga na ni undu wa hinya wa thino wanyu na kimutumia kiro ni aricieraga na ruo koguo riria watiga jukumu yaku ya baba ri watuma mutumia aciare na ruo na acoke athukume na hinya muingi muno makiria na koguo rimwe na rimwe nikiwonaga atumia magikira kiratu kia baba na tia baba othe ainginiega no kuri na aria mbura matu aria matiganire ciana ciao aria meigite riri kado tondu no tuge ni wamejitenga riu gakikora mutumia ucio ni etungumania ni atwara ciana cukuru ni acithomithia ni citwara nginya secondary kwi mutumia watigirwo nginya na ciana icina mawathe na mutumia ucio ndaciteire agicioya na agicithomithia na igikara nacio na agiciirio kuri na kihoto gia mundu ucio gutamburwo ona gutuika ndagikinyaniria piu gutuika baba ri no ni tondu wa kaundu kau kanini areka ri angikorwo ni kwi baba wa mugateri uyu ararega gutamburwo niki aranyitirira maundu meri na githi gutire baba meragwo ni amugate ti guciara maciarie ciana icio to ni mari ha mugate magatamburwo na gucire hau niho amaitu makingagirira aria metungumanagia ni ndwa ciana icio all the single mothers aria manaruta mana rutanirie muno makiria marire ciana ciao ngagicia tukamatamburitha hau na ngikorwo we baba mwega ri ndubati kurakara mutumia gitamburwo tondu we ni unyitite imagine nginya ni kwina ababa mana nyita ciana ciao kia hinya mundu ucio ni arabatara gutamburwo muthenya wa Father's Day asha wakora twana twa mwaka meri anyway muthenya wa ira kurari Father's Day na tutakwenda gucambithicura muthenya wa ira tuge happy Father's Day kuri athuri othe aria maratuthikiriria na favor ya Ngai twaranage nao na marathimagwo na wira wa moko mao rathimagwo by the way ni raithi muno mundu rume gukuhe kindu o uguo tuhu nikio ni njuga athuri makaheagwo mbeca nyingi muno ni Ngai ni atana oro uguo tuhu ni iguatha Ngai atura marathimite. Good morning Madam Wakarush Geithiria Wanjiru wa Fausto na patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HSC OGW Ngai amurathime ni kiugo kiega ni wa Kamano wa Kirere Kamano na no ageithio ni mundu gwitwo Dirago wa farm kwera mwana wa Shagana thegi muno Dirago William Kafugi wa Mathira ni akugeithia Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro tetonyerere ajira emetambo-ine Kariuki Mushufi wa Gathambi Kirinyaga wa Karude mitambo-ine wega ta wega Sarafina Kinyanju ni ndakuona Mama Kene kure mwena wa Baricho Michael Jogu mundu gwitwo Rachel kure mwena wa Iraq Baghdad aiga mitambo-ine thegi muno Rachel wa kuria Iraq Baghdad na 22989 gatabura mundu gwitwo Sun City wa Matara tukona wa mathina wa Joroko wa Shakareli tukona wa Ithaka chairman boda Donyo Jero gitawar magogo na gasheriga ke Dr. Hook asante sana Peter Githina ni wageithio ona mundu gwitwo munene mwa istima ni turona Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Rwanyabo Kinagofu Power Sambu onake muratawi hawa kuria St George's huko Nairobi etagwo Buru thegio gitawa wa Tarboni twageithika twashai wa Marigiti agakiuga thoko ya Marigiti ni maragituthikiriria tunawapenda sana twageithio ni mundu gwitwo wa muna wa Kivoro Kirinyaga County twageithio ni murata wi haha witagwo Felix Kiaria wa Kadara twageithio ni Burata witagwo San Nixon Boro wa kuma Korea Kindaruma tukamukira geithi cia ku Margaret Kumanyeri Police Station JM Menge wa Korea Mlima Totally murata wiha witagwo Kumanyagi Nyakiambi Elbagon wa Kagori wa watuka onake na Boni wa Kavaru asanteni sana gitawar magogo na gasheri gake tumesalimika.
Asanti tukirikia kugeithia andu no wega tumaririkania ati rucini ruru rwega amoko maitu tutinoka oro uguo tuhu ni tukwendete ni twendaga ukorwo wina kindu thiini wa muhuko waku ni kwitoka na mbeca ciringi 10,000 wona wetikira kuingira kuria gwa star 272 star 1 hash mbeca maisha muthenya wa umuthi rucini rwega kuri mundu guthakariria muturire kuri mundu guthakariria muthenya uyu aiko ni gwitikira kuingira hari star 272 star 1 hash. Thank you so much kuria kwa rembesha maisha shiringi 10,000 besha ogeka maundu matiganite nacio shiringi 10,000 ni besha muthikiriria shigira thimu-ini yaku ni ukuhota kuriha bill ya thitima ni ukuhota kuriha bill ya mai ni ukuhota kuriha ona kuingira ginya kuria gwa Citizen Duka ni ukuhota kuingira kuo nigetha ugike shopping yaku mweno cia wa Quickmart na thogora mubashirire ni ukuhota gukorwo kihihinya na beo ya star 48 5*7 hash waigira mushusho mwega wa Citizen Duka wina shiringi 10,000 uko mbele sana. Amesalimiwa na akora gukura mwana wa Nyahururu Etago and one of our marketing team etago Alex ni demoi arauga emitabo Alex wa Nyahururu Alex wa Nyahururu arauga emitabo ine sana thegi muno ale utawira mwega nagike murathime na mwike wega ona aria makirutaga mokaga magakorwo mari akuruta wira na ithuiri ya marathime na meke wega na mahe thogori njega na biashara njega asanteni sana watari othe makiri rungura migambo itu makiumagara muthenya wa umuthi guthi gwetha ri ana marimie gukumia. Amen. Karibu sana mrata wi haha wetagwa John Praise Rwimbo ni ndugakue ngoro. Koe angwishiragia meshiria menga doga kue goro kainya koe ena mofango mwega igoro ryaku doga kue goro uhoshia motorere shahurutana emokaringo kana nekumera merimo na mathena kaina mangoro gukwera onawe gainya koe gukwera orege gainya koe doga kue goro kainya koe angwishiragia meshiria mega doga kue goro kainya koe ena mofango mwega igoro ryaku doga kue goro moro mwari we wangage tiongetha wira mavata ni maingi na nduri mbeca niwe mwihoko kwanyu no nawe nduri naguo iga mwihoko haku hari Ngai wiki na ndina makona niguguteithia. Goro kainya koe angwishiragia meshiria mega doga kue goro kainya koe ena mofango mwega igoro ryaku doga kue goro
kuria gutari njira nĩegũthondeka we utari na mwĩhoko Ngai nĩegũkũhe mũrimũ ndũrĩ ndawa nĩegũkũhonia we nĩwe ũnyitĩte kiugo kĩa mũico mwĩhoke mweterere nĩegũgũteithia ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ angwĩciragia meciria mega ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ndũgakue ngoro Asante sana John Praise Rushini Rwega ndũgakue ngoro Ngai nĩakũĩ nĩ mahota harĩa mũndũ gwĩtwo Musa Gĩkaire Ngai makarora mena ciana cia Israeli magakĩrigwo rĩu tũgũthiĩ nako tũgũteng'era nako tũkũrĩra nako na ithuĩ aya nĩtumĩtwo thutha tũkũrĩra ko ithuĩ nĩgũthira tũgũthira no Ngai ndarĩkanĩtie nao koguo ndũgakue ngoro Ngai agĩkĩra Musa ũrĩa agĩrĩire gwĩka nĩgetha akĩmathondekere njĩra na nĩmakĩmathondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩmamũthikĩrĩria ndũgakue ngoro Ngai nĩagũgũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra oko kwĩna iria itune mbere yaku Ngai nĩagũkwĩra kĩrĩa wĩna kĩo guoko no kĩo tu ũgũbatara nĩgetha akũthondekere njĩra koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka gũtirĩ kĩrĩa Ngai atangĩhũthĩra nĩgetha agũthondekere njĩra Ngai nĩakũĩ na ndũgakue ngoro rwĩmbo rwega rwatũkinyithia thaa 11 na ndagĩka 26 na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩraithi mũno makĩria ta gũkua ngoro rĩrĩa wona maũndũ maku matirathi ũrĩa ũkwĩgĩrĩire na ndimenya nĩkĩ atĩ o mũndũ nĩ arĩ season yake ya gũkua ngoro nĩ arĩ kaũndũ gakinyaga rĩmwe na rĩmwe ũkaigua aca niĩ ndienda gũthiĩ na mbere no gũkena na kũrathimwo nĩ andũ arĩa mehokaga Ngai na makaga gũkua ngoro twathomire last week tũroiga atĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte ngoro kana inamĩte ngoro Ngai akoragwo hamwe nake koguo ndũgakue ngoro rũcinĩ rũrũ rwega amen nĩ tondũ Ngai witũ arĩ o muoyo na Ngai witũ no aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩonene na gũtirĩ ũndũ ũmũinainagia kana ũndũ ũmũremaga 5:26 am thaa 11 rĩu na ndagĩka 26 thererũka Monday niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto niĩ ngetwo wa Karura wa Nyũtũ na tũgagĩkũririkania tũkĩrĩ na ndungata ya Ngai ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitana nake wona ciahanda thaa 11:30 no ndagĩka ici 3 nĩ njega tũkĩrora n'ũcio ũrĩkĩtie kũingĩra kũrĩa mitandaoni nake n'ũcio utacerete kũrĩa kwa Rembesha tũmwarĩrie tu tũkĩmwĩre ahihinya *272*1# *272*1# nĩgetha onake ndagakorwo agĩtigĩrĩrwo nja mũhotani agĩethwo wa mbeca ciringi 10,000 Jeff agĩũka ethe mũhotani wa mbeca gĩthaa kĩahagaria ndũgakorwo wĩ nja mũthikĩrĩria witũ korwo uko ndani atĩ gũgĩethwo mũhotani we ũrauga atĩrĩrĩ kabanie ngeretie kabanie ndĩ kũu thĩinĩ gũkĩra ndĩ kũrĩa nja kabanie ndĩ thĩinĩ wa hema ĩno ya Rembesha tondũ rĩtwa rĩakwa no rĩoneke ndoya guoko igũrũ ũguo guoko gwakwa no gũcagũrwo na ũrakorwo kĩingĩra atĩa nĩgetha ũkorwo atĩ we kaba we wĩ kũu thĩinĩ nĩ kuoya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ha *272*1# *272*1# wona weka ũguo ũgakorwo atĩ we bimwe wa andũ arĩa megũkorwo magĩtarwo ha ciringi 10,000 mwana witũ kaba ũngĩgeria tu ũkorwo wĩ thĩinĩ gũkĩra ũkorwo wĩna kũu nja *272*1# kũrĩa mwena wa Facebook ya Inooro FM guthũke kuo na nĩ wagĩthĩ nĩ mwalimu Elizabeth
thengi muno mwarimu arajira mitambo-ini na umwe Mwangi kura mwena wa Facebook urajira Wakarura na Shiro wa Fausto de mitambo-ini muno kuma kura mwena wa Githumo Kandara twe mitambo-ini thank you gona mundu ogwitwo Joel Njehia arajira good morning Wakarura and Wanjiro Lucia wa Buria arajira 119 General Shop Springs urajira mitambo-ini muno makiria gona mundu ogwitwo Sun City wa Matara araiga Sun City mitambo-ini muno makiria Dennis Geshia good morning tuned kutoka Dubai I'm feeling blessed today thank you Charles kakafu na wele dakuona Sami wa Karura kamunya kane dakuona urajira Karura mitambo-ini muno makiria Karuki Mushu vini dakuona urajira good morning wa Karura and wa Fausto goko mwena wa Gathabi Kirenya gatwi hamwe live na dikira mundu gutomwoneki wa Hana kure mwena wa Gitangu thank you so much mwaniki wa Hana na ariothe marikitie gukorwa makiingira mushushio asanteni sana tunawapenda na tukiambiriria Monday ya umuthi ya tariki 16 mweri wa gatandatu ni kuga mweri wa tigario thiko nini tu ti nyingi by the way tuko katikati already yes tuko katikati hani ho twendaga advance mawai hani ho tutengeraga kuria kwa murata witu gwitwo Bashir na gwa Gacina ici nio geithagia Gacina agatua ndarakuona ithika muno Gacina na rukuga ni kuga wiki igiri iroka ti mweri-ini wa mugwanja kira kirangenia na gikamakenia ati no turakura ema uri matuko marathi no turakura geragituiguira tha Ndakejeri hari mundu ugaga life starts at 40 arauga life starts at 40 mundu ngi arauga atiriri ati life starts at 40 riria 40 riu hindu atia wiciria horo atuta twa pressure agantutawa gatwa maguru agatwa mahindi agatumenywa pressure ugikorwo tene thiko ici 40 titene ifote gushiria ogirora life expectancy ituri Kenya ri miaka igana ici haria turi 70 Kenya gwisia twithi hanini ntaigana 60 tarura tu for life expectancy itu ya guko Kenya 63.65 ndio kwira hivi hanini 63 kogo tu pressure no aje kunywa na 40 ni kugo kigo life start no kuri kugira life expectancy ni 90 64 61.8 63 they are around 63 tukimehete kuraihu muno tugene 65 aya no riu miaka 40 tukirio kuraihu vote rio kuraihu twina meiji gatagati pana jari apana pana jari etwe watu ira muria matuko marathie wo mundu ugiririkana ori uraugaga 21 ri ma 16 just the other day no riu na wamwira 40 gikinyite ri toko twaikara miaka ni meigi muno ti meigi ati uguo ninge ndakenda gutua no kirio meigi ni wow thank you no ageithio ni Reverend Gwandaru wa People's House of Worship Kagio Stephen Gaba wa Kirengero wa Subukia kama Obiroi na nyina wa mami wa witagwo nyina wa Karoki wa Biroi odemwe na ithe wa Ben na andu othe agafuya ni twagaithika mukira wake hoto kuma Kabathi aratwendithiria muthenya wa kirathimo ona murata witagwo Major Samuel wa Ng'ombe wa kuria Gatumbiro Teto ni atugeithia tumukumia Yesu Kristo tumukumia mahinda mothe wa Furaji Malimali wa Kikope kuria Gilgil thank you nigutwenda thank you nigutwendekera thank you nikure mitambo-ini ya Inoro rucini thaistutigete ndeka oro 28 cihande wega thinacara muthenya wa Monday ukorwo ni wari koguo wake noguo aiwe madeti njega Madi by the way reke ngwire Madi akoni ngomaga mathaa meri umete kuria Inoro TV ngakinya nyumba ndi harire ndi thambe ndi
ni mathaa maya meri Ule mokona maya meri dako madigukira koguo reke njikare ritho thie ndikanie by the way kaba wibangage baadaye ini umande kidogo hivi na nichenga na micamani ya madri niendete asa gethobe Tuesday na kuu it's true ini amadiri ndio kaga wega na kindu kingi gitagwo Thursday na ikoragwo same na Friday same no Saturday dikirenjega riu kuma Friday ho thaa 8 ri maundu makwa memega ona Friday ndijikaragira muno tondu nona nigikoragwo Thursday yothe hurukite koguo ngagioka kumagia thaa tuingira guku thaa 10 ri tugakinya 9 to ndiumaga thaa 7 so tugagithi kuhuruka thaa 8 yes tugumania eka twetungumanie taru twina hinya turire twana taru turi na hinya kwi ndi mundu akageragia gwitungumania gugeka atia kageria kwi mundu thaa ici urageria gwitungumania no ndangihota ndu wa maundu matiganite no tondu wakadu ukire na hinya ri na wina mayo ri twetungumanie kahikire mundu ena indo reke ngurehe maundu mundu angika muturire-ini yone atiriri no maguteithie we ndugathake na mukagira thaa 8 muthenya wa njiru it's no joke ai ukugwa taru Wednesday you're not complaining anyway twana turie marutu kahoya muno nundu wa wira uyu niguo na twakiuga ni no rututina igethinjwo ukigira uguo wone gashortcut ona gutiuka guko gutiri mundu ngithura shortcut titwe twiragwo titwega no gakuri twega ni twega ni kuri wanjiru tutigua tuothe ni turu no ngithura ta Esteri ati muthenya umwe just from nowhere ugatuika queen ni hahitirie ni twamenyeria ku demonize maundu muno atiri handu ahitirie we mwiritu ucio ahitirie ha gutiri exactly gutiri ni favor yari iguru riake favor tewe yume wakarura thutha magai ndukareke tume haha gicigo kimwe tu nigetha twanyuke kuria Eldoret tunyitanire na ndungata ya Ngai Thengiũ mũno rwĩmbo rwega rumĩte ibuku-inĩ rĩa Thama 33:15 ndukareke tume haha gĩkorwo mwathani ndũgũtwarana na ithuĩ na nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩ wega tũgĩkĩhanyũka o kũrĩa gwĩtagwo Eldoret
tuthie kuria kanitha wa KAG. Good morning. Good morning. Ni kwega rucini ndungata ya Ngai uhana atia warahuka atia? Ni ndarahuka wega na thayo muingi wa Jesu. Ameni mwathani agocwo. Amen. Twe mitambo-ini ni turamuthikiriria wega. Asante. Eldoret twi na thayo muri okuo wega. Turi okuo geithia wa Karura na Wanjiru Ngai mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno. Amen. Karibu sana guku kwa Inooro. Asante ndakena muno ni kundirikana. Njitagwo mutungatiri Sami Karanja na hujagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God itura riri ria Eldoret estate etagwo Langat. Rucini rwa umuthi ni ngwenda guthoma kiugo thiini wa Jeremiah 30 ni ngwamba guthoma tumuhari weho wa 3 irauga ati ihinda ni rigoka riria gatuga andu akwa a Israeli. Muthenya wa umuthi ndirenda kumiriria Mukenya wothe handu aranjigua ndimwire ati ni kuri Ngai uririkanaga. Muhari wa 17 irauga ni gukorwo ni ngumucokeria ugima wa mwiri ringi. Muhari wa 18 ikauga Mwathani ekuga atiriri ni ngacokia andu akwa bururi-ini wao. Muhari wa 19 ikauga aturi a Jerusalemu makainaga makigocaga. Mihari yo twathoma muthikiriria wakwa iratuonia o maundu matiganite ati Ngai ni aririkanaga. Muthenya wa umuthi Israeli rimwe kana meri manekora mathiete bururi-ini wa ukombo na makona ta Ngai ariganirwo nio ona thu ciao ikakinya handu ha gutura mugaga ati andu aya Ngai wao ni amatigire, andu aya matikoragwo na Ngai. No ni gukinyaga ihinda thutha wa kunyaririkana guthinika kuingi Ngai akaririkana tha ciake na agacoka akamacokereria bururi-ini uria wi wao. Muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi ni ndina kiugo ni tondu waku ngwire ati ni kuri Ngai uririkanaga. Muhari ucio wa 17 hena point ya muhimu muno ndathoma handu hau ati ona ugima waku wa mwiri ungikorwo wina thina no gakorwo hihe mundu rathikiria muthenya wa umuthi akomete gitanda-ini ena ruo na ni akinyite handu ha kuga Ngai ni ariganirwo ni nie o toria Israeli makinyaga handu magakinya hau we ukinyite muthenya wa umuthi makona ta Ngai ariganirwo nio ndoka gukwira Ngai ni aririkanaga na Ngai no akuririkane muthenya wa umuthi agarure muturire waku o andu acio maraugaga ati Ngai ni ariganirwo niwe majie kuga uyu ni muririkane ni Ngai ati Ngai no atume thoni ciaku cikinye muthia. Ni kuri mundu urathikiriria muthenya wa umuthi na haria ari ona darahota kwaria na andu ni tondu wa ndeto ciake iria ciaritio ni andu maundu maria agereire andu ni uyu no makorwo makiaria ndeto ciaku nginya ukona ta andu acio ni marakumenya makiria moria we uremenya angi makauga uyu ni kuruma arumire Ngai uyu no ukorwo ni arogirwo ni andu ni gukorwo maundu maria uragerera uhana mundu utiganirio ni Ngai. Mwathani agocwo muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi tondu Ngai akinya ihinda ria gukuririkana andu wothe aria mana kunyarara aria manona totari kiene no makarugama na mauge ati uyu ni muririkane ni Ngai. Muthikiriria wakwa tareke nguririkanie ati thiini wa ibuku ria kiambiriria 40 muhari wa 17 he muthuri tureta Jusufu muthenya umwe ejera ohetwo jera ni kuorehirwo mundu ungi onake arehetwo jera oyo na ni tondu wa mathandi kuthoma rugano ru no nyende uthome thiini wa kiambiriria 40 kigo kirauga atiriri Jusufu akitaura kiroto kia mundu mari nake na akimuhoya muno muhari wa 17 akimwira atiriri we wacoka kwi muthamaki ukadirikana undute kanyumba-ini gaka no reke ngwire muthikiriria wakwa verse 23 yugaga atiriri mundu ucio acoka kwi muthamaki ndaririkanire Jusufu no ungithoma historia yugaga ati Jusufu ni aikarire jereyo hakuhi miaka ingi iri atakurikanwo
nĩ mũndũ ũyũ amwĩrire atĩ wathi kwĩ mũthamaki ũkandirikana. Ũguo nĩ kuga atĩa mũthikĩrĩria atĩ andũ nĩ mariganagĩrwo, andũ nĩ mathiaga mona mawega makariganĩrwo. Mũthikĩrĩria kwaya gũkorwo he handũ wanengeranire application ciaku ũkĩnengerana maratathi maku, mũnene fulani agĩkwĩra nĩ ngakũririkana. Kwĩ mũndũ wateithirie akĩona visa athiĩ mũrĩmo agĩcoka agĩkwĩra my brother my sister nĩ ngakũririkana. No tũrĩte mũrango-inĩ wetereire kũririkanwo nĩ mũndũ, wetereire gũkahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wĩrwo nĩ ndakũririkana, na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio agakũririkana. O ta ũrĩa Jusufu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria aikarire etereire kũririkanwo nĩ andũ na ndaririkanirwo. Niĩ mũthikĩrĩria wakwa ndĩrenda ngũhe kiugo cia gũkũũmĩrĩria atĩ andũ no mariganĩrwo no Ngai ndariganagĩrwo. No ũcio wekire gĩko kĩega, no ũcio wahingũrĩire mũrango, no ũcio wateithirie. Mũciari reke ngwĩre onawe wĩna ciana no ciriganĩrwo nĩwe, ũgatũraga ũroraga gathimũ gaku kana mwana waku nĩ egũkũririkana, nĩ egũkũhũrĩra gathimũ. Ona ira kwĩna mũciari aretereire erwo happy Father's Day na ndanona mũndũ wa kũmũririkana. Reke ngwĩre mũciari andũ nĩ makinyaga handũ makariganĩrwo. Ona he handũ Biblia ĩrauga atĩ mũciari mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana wake eciarĩire, no ĩkauga atĩrĩrĩ niĩ Ngai ndikariganĩrwo nĩ Isiraeli, ndikariganĩrwo nĩ andũ akwa. Mũthikĩrĩria Ngai nĩ egũkũririkana, kawega waneka Ngai nĩ egũkũririkana. Mũthikĩrĩria ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kuona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe. Nĩ kahinda gatarĩ kũraihu Ngai aririkane mawĩko waneka, mũndũ wanateithia, wĩra wanaruta. He mũndũ ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na he kaundu wekeire Ngai, maybe wathirio gĩaka nyũmba ya Ngai kana ũgĩteithia mũthĩni na rĩu maũndũ maku matirathiĩ wega, ũkinyĩte handũ ha kũnegena ũkauga atĩrĩrĩ kaĩ Ngai atonaga maũndũ marĩa njĩkaga. Mahoya ndanahoya Wanjirũ na Wakarura rekei ndĩmwĩre ona inyuĩ nĩ ndaigua mũkiuga atĩ mwanahoera andũ, mwanaririkana, mwanakorwo mahoya-inĩ. Rekei ndĩmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ no tũriganĩrwo nĩ mawĩra maria muraruta, no turiganirwo ni ciĩko njega mureka, mahoya mutuhoyagira thĩinĩ wa inoro, ithuĩ no turiganirwo. No rekei ndĩmwĩre Ngai ũcio mũtungatagira gũtirĩ hĩndĩ akariganirwo nĩ inyuĩ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai ũcio no akahingũria ibuku rĩa kĩririkano, o ta ũrĩa ibuku rĩa Esta 6 mũhari wa mbere ĩrauga atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Mordekai. Mũthenya ũmwe avumbũrire kana akĩruta thiri ya andũ mabangaga kũraga mũthamaki, no ihinda rĩgĩkinya mũthamaki agĩthiĩ agĩikara thĩ na akĩriganĩrwo na akĩona tohoro ũcio wahĩtũka. Nake Mordekai ndatũraga eraga andũ atĩ nĩ niĩ ndagiririe mũthamaki oragwo. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ wakinyire, Ngai ũcio Mordekai atungatĩire, Ngai akĩririkana gĩko kĩa Mordekai, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya akĩagithia mũthamaki toro, akĩmwagithia toro. Mũthikĩrĩria, o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkwagithio toro nĩ tondũ wa gĩko wekire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Mũthwaĩri augaga tenda wema nenda zako, wona weka wega tiga kwenda gũtinda ũkĩhũrĩrwo makobi nĩ andũ, tiga kwenda gũtinda ũkĩonia andũ atĩ no kĩraga andũ tiganenie ng'ania ndangĩakinyire hau. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga mawĩko mega, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mũndũ aririkanwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri wa Kenya harĩa hothe mũrathikĩrĩria, niĩ ndĩrenda kũrathĩra mũndũ ndĩmwĩre atĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ Ngai rĩtirĩ kũraihu. Nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũcio ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na hihi nĩ ũthĩnĩkĩte na kanitha ũcio waku mũno nginya ũgakinya handũ andũ makonaga ũcio tatarĩ kanitha? Ndĩrenda gũkwĩra ndũgakue ngoro, tondũ Ngai ũrĩa ũtungatagĩra ndariganĩirwo nĩwe. Nĩ gwa kahinda kanini, tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa, thahabu njega
igeragio mwaki-inĩ, thahabu njega igeragio mwaki-inĩ. Mwaki ũcio ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũtũrĩ kũraihu ũroka, Ngai akũririkane, akũgirie maithori, akũrute gĩtanda-inĩ kĩa ndwari, akũrute mathĩna-inĩ, atũme rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke. Na rĩu ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ngĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrakũririkana mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai ũcio tũhoyaga ndakomaga na ndariganagĩrwo. Kaũndũ kega waneka, Ngai no egũkũririkana na atũme ũtĩĩke nĩ andũ a itũũra na andũ anyu. We ũmenetwo nĩ andũ a itũũra, ndĩrenda gũkũhoera ihoya rĩrĩ rũcinĩ atĩ Ngai nĩ egũtũma ũtĩĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke ihoere tu mũthikĩrĩria ũyũ ũrĩa ũrathikĩrĩria na akinyĩte mũthia, ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ egũkũririkana, na kiugo kĩauga atĩ thĩinĩ wa Jeremia 30 atĩ Ngai nĩ akahonia irema ciaku. Haleluya! Ngai akũririkana, akũhonie mĩrimũ ĩyo ĩragũthĩnia, akũririkana, akũhonie irema ciaku. Na ũhari ũcio ũngĩ wa 19 ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkaina nyĩmbo cia kũgoca. Na arĩkorwo he mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ araharĩrĩrio nĩ tondũ wa kũina nyĩmbo cia kũgoca, we ũtũrĩte ũinĩte nyĩmbo cia thĩna, Ngai arotũma ũine rwĩmbo rwa kũgoca. Rekei njuge atĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndahoera mũthikĩrĩria wa Inoro wothe ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kiumia gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria, ũcio wonete kũriganĩrwo, Ngai mũririkane. Ũcio wĩ gĩtanda-inĩ, Ngai mũririkane. Ũcio tarĩ na handũ ha kũroka, Ngai mũririkane. Ũcio nyararĩtwo nĩ andũ, Ngai mũririkane. Ũcio thomete na ndarĩ na wĩra, Ngai mũririkane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndahoera Wanjirũ na Wakarura, onao Ngai maririkane, mĩgambo yao ĩtũũre ĩririkanĩtwo, nĩ tondũ Ngai nĩ wĩkaga maũndũ mega. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. O rĩngĩ njĩtagwo mũtungatĩri Sami Karanja, hunjagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God itũũra rĩtagwo Eldoret Langas, na nĩ ndakena mũno nĩ kũheo nabathi ĩyo ya kũhota kwaranĩria na mũkenya wothe ona bũrũri witũ. Ngai no ekũririkana. Ngai amũrathime Wanjirũ na mwĩke maũndũ mega. Amen. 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 Ngai arotũririkana. Amen. Asante sana. Onawe mũhunjia mũtungatĩri, Ngai arokũririkana. Amen. Na arokuhe kiumia gĩa kĩrathimo. Atũhe ihinda rĩngĩ no tũrĩgomana haha na no tũkaririkana gũcokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime. Amina. Amen. Na mwĩke maũndũ mega. Asante sana. Nake tume mũcucio wa Eldoret tũgĩcokererie nĩgetha tũkũhe mweke o nawe o harĩa hothe ũrĩ ũhote gũtũhũrĩra thimũ, warahũre ũgeithie mũrata ũmwe, arata erĩ, warahũre mũrata waku ũkĩmwĩre nĩ Monday morning, thagathage ndagagĩcererwo. Monday no ũcererwo ũkĩonaga ta kũrĩ na mathaa na gũtikĩrĩ na mathaa, kaja arĩa makĩrĩ taũni-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo jamu. Ni tupambane na hali, kila mtu apambane na hali yake. Madire eda mũndũ apambana nayo kivi yake. Ũthire mũndũ roka gũteithia. The saddest part. Made hapana. Friday no wone mũndũ ũgũgũteithia nĩgetha mũkiume ũgatene, mũkĩrĩkie wĩra ũgatene, mũgĩthiĩ kũrĩa mũndũ akĩthiĩ kũhurũka. Friday no wone mũndũ gũkũnyitĩrĩra. No Monday mũciĩ mũndũ ũrĩa wendete Monday so far. No Jeff. No ũrĩa njũĩ thĩ ng'ima. Nĩ Jeff. Ndĩigua mũndũ ũngĩ. No anga ngũigua thutha ũyũ. Nĩ makwĩyumĩria. Nĩ makwĩyumĩria Amaina wa magũrũ wa Mwiki. Ona Maina wa magũrũ nĩ ndete Monday. No ndiũĩ nĩ matigũkĩyumĩria mena njamba wa makutano. No nĩ mahana na Felix Kiarie. So far no Jeff. Na Pastor Gatiba.
andu mendete Friday na riu mithenya ino ingi ukite uguo Tuesday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday kwaja satu satu kwanza ndio ino kuhuruka na watu wale magithia Saturday na kwina andu wale magithia kanitha Saturday mothoni mohiki birthday ruracio cleaning road trip ciothe ni satu ginya kuoho njwiri na ndwara nyingi ciacio ciikagwo Saturday wira ukoragwo hindi yo keruite Saturday kwa beauty wira ukoragwo wira keruite pio andu Monday to Friday no na riu hau no mekuhurukira nigetha Sunday nao magithi wira no ageithio Sunday mathikanda no ageithio ni mundu gwitwo John Miano ndageithika muno John Miano tida wega na KK wa Kirigiti ni akugeithia thank you KK wa Kirigiti ashino ndo jaba wa makutano sister Jamuma yes ashino ndo tatumana au kapere asanteni na Simon Maina baba kuyona ke mitaboine Lucy watu ana thank you so much Dirowa Jaguo nawe geithika arushini rwega good morning Inoro ya kumurate gakiregeka pole sana hello good morning Zero na Karura good morning Leo negethenya kuba irotiti boroi utikigeithie kana mugeithie jefu geithie ithoaga ceri wa romagogo na jeshi ya papa othe marahoke tida wega hello good morning good morning Inoro good morning ni kwega uyu ni Farodhi wa Thayo Munyere wa Mbarira wa Kabatin Center Nakuru County Ndeithia muthuri wetagwo Martin Geshinga wa Nakuru County Government na Maina wa Magoro kuria mwekigaia marathime othe ndi merete maikare mutamba asante sana hello good morning good morning Wajiro kwega muno Drago ndeithia wa Kangau nimesalimika mukate na Drago kwa mkopi mako na Kenya wa moja la hora tuonda getani murithi wa kamera Maina wa Magoro na mwalimu Drago ni na mutide na mugena wiki unaetagwo wiki njega good morning Inoro Wajiro wa Karura kwega bio uraria na tutabire majority rita kuma watu ka Keninyire oja rore mwaki jogo sita kwari moba itagwo Waithera mashabiki mothe moke asante sana unaitida wega thimu ya muthia good morning Inoro tutie na uruturiega we mwega magama na tita fa rogo ni kama kifaini yara mwali mukimiti wa mbole una mko mapita asante sana Shesheni hakuhe nawe katuke hige hau muthenya wa rucio no tugagikorwo na muthikiriria witu ni undu wa Ngai ano tugakimuhe ihinda ringi thengi muno Njoroge Trocadero ona Charity Muthoni ona Duro wa Njogu ona ke mundu gwitwo Richard Jenga asanteni sana Kariuki Mushifi wa Gathambi gitinde wega ona Chaplain Reverend Chaplain John Jagi akoragwo kuria Faith Based Rehab mwena wa LD na akanaenda ashigana like madama kiugo thimo rere thimo 26 muhari wa 23 kana wa kinyaho kiugo mwena wako kirauga ati thimo 26 23 rauga atiriri ciugo nyoroku cia maheni ri no ta nyungu ithondeketwo ni riumba ritacinitwo wega eni ati ta uria indo cia riumba inyorokagio ikahenia na iguru no taguo miromo minyoroku ihumbagira ngoro iri na uru Egi muno patron ndagitari urithi wa Kangaraite COGW dino shashamania nake weekend iyo amurigithania onagia onagia gucemania na mundu ri kiugo giothe kiandikitwo mandiko-ini ri ni kiama nima ni kiama na guria tongore itu mahana uguo ona arume amwe Jeff mago mahana uguo morning mutukageria gucambia thuguri thuguri makoragwo mahana ciugo ici cia ndungate ne ya Ngai ciugo nyoroku cia maheni umuthi no nyita wa Karura mbaru imagine amina kanitha thina uria mwena guo ni umwe mwacemania na mundu umwe ri wenda kuga nduri brother ona baba
He's a man. Eni. Ni brother. Atatu. Ni baba. It's the same. Ndauga amwe. Amwe ni sawa. Amwe. No tiothe. No namba nene. Tiothe. Namba nene. Namba nene. Namba nene. Tigaire. Ndu no gitaraga andu ngaigua uria. No rio ta ina ciugo icio nyoroku ri. Heudu. Kare thiri uriku Kare thiri uriku muturaga mugiturikithagia tondu moikara no bara cia maheni. Ndona inyu tondu niguo mwendaga kuigua ri. Ndingi muiguira tha. Ona tari wi thikire gwa Fausto kondierirwo ciugo nyoroku tondu iria nderirwo umuthi uti. Kira asa kira. Sasa ndarahingia ciugo muthuri ucio gakuragithia atia ta ucio athukaga hindi ria riu andu taimbiri makoragwa ni mahotaga kuona mbere ni mahotaga kumenya ciugo cia maheni hakwa no hari taru maheni gukwira ni mugaikara wega ni gukwira ni mugaikara runda kana mundu magagikinya kio kiuga ati ni hari kana kio kiuga ati horo wa rurimi tigane arurumi ngaro koro hana ngaro hiyo ngaro ikite atia ona nyino mutu henagia niguo nyino mutu henagia tarego semana mundu mwega ta wa karura akwira we ndari undu hana wega piu washoka wainuka gicagi kana ciro ugathio kaigwa maundu kaigwa woi aya tuigwira ene gutire ndu matarahena njiguira wathoma kiugo bauga andu ni matuikite andu akuhenania ndiukane muhunjia Paulo augite ati ndine mahinda maya marigiririo andu ni magoka maheni ahunjia maheni edibia egani maundu macio ne mataiguaga aciari yes gucia ni kiundu kira uguo titithu twina problem ni matuko maria turaikara yes niguo nima mutiga tuhorage uguo ugagituigwira irana niguo twamuhurira hima thina wanyu ni ati mutuhuragira hi mukana kabia na happy Father's Day. Thank you. Murumaga mukihuhaga o ati. Ego mutu ikaga. No, thank you very much. Karibu sana Jeff. Asante sana. Na thengio muthikiriria witu tinda wega Monday ya kirathimo chitagwo Wanjiru wa Fausto. Geto wa karura wanyutu tinda wi murathime. Nithi na shara cia rucine kahire ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina mathaa kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rucini rwega itha-ini riri ria thinacara ni ndakunyita ugeni metha-ini cia mohoro ngigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa utugi na utana. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Twambiririe kuria mwena wa Naikuru kuria huthiria barabara mihango mingi ya kuma mucii wa Naikuru guthie mucii wa Eldoret mahinyiriirio magie na umenyereri wa gikiro kia iguru niguo gwithema na ugwati wa mitino iria ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda. Na ritana riri riumanite na gikuo kia mundu umwe uraguthirwo ni ngari irari ihenya-ini inene itura-ini ria Sachangwan. Kurumirira mutino ucio aikari a Sachangwan hwai maracungirirwo kuhinga barabara iyo kwa ihinda na guthararia mihango ya ukui. Indi maabitha a borithi ni maracokire kuhoreria aikari na maroya mwiri na kuthamiria mocarĩ-ini ya thibitari ya Moro oro riri hotuiria urathie na mbere.
Kwa majina mimi naitwa Rachel. Tumepoteza mtu ambaye amegongwa na gari saa hizi jioni, yenye imesababisha watu wamefunga barabara kwa uchungu ambao wako nayo, na ile imekuwa maafa mengi kwamba hapa watu huwa wanagongwa kila siku. Tunasema kwamba magari zinateremka mbio ambayo inasababisha vifo vya watu. Juzi kuna wenye waliweza kugongwa, na tunasema kwamba saa hizi watu na uchungu watu imesababisha mpaka watu wamefunga barabara, na saa hizi watu wanafunga barabara wanangojea gari ya polisi. Nä riboti ya Joel Kimani wa Njuguna mwandĩkĩtwo kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru. Tũingĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Joyce Rigathĩ wa Gachagua nĩ agithĩtie kĩene mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto ya kuga ndakaneana mathaga ma wathani kũrĩa atongoria matarĩ na mũbango wa kwerekeria bũrũri na mbere, akĩaria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mathaa manini kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya Ruto. Gachagua augĩte katiba ya bũrũri nĩyo yathĩrĩire ũrĩa mathaga ma wathani magakorwo magĩcenjanio nĩ mũtongoria ũrĩa ũkahotana ithurano cia mwaka wa 2027. Nimesikia Kasongo amesema akiwa huko Western Kenya ati ya kwamba akishindwa hata handover kwa watu ambaye hawana plan. Wacha nikuambie Kasongo, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata, si ndio? Pahali umeangukia Kasongo, there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi. Kasongo hadi asiende. Tugetigana na ũteti tuthiĩ kũrĩa nja ya bũrũri na namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege ya bũrũri wa India nĩ yongererekete rĩu na gũkinya 270 kũringana na ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ marĩgĩtarĩ a bũrũri wa India. Ĩroiga mĩĩrĩ makĩria nĩ ĩrakorirwo kana matigari ma mĩĩrĩ makĩria nĩ marĩkĩtie gũkũranwo kuma harĩa mũtino ũcio wahanĩkire mũthenya wa kana. Ndege ĩyo yathiaga mũciĩ-inĩ mũnene wa London kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha no ĩgĩcoka kũgũmĩrwo nĩ mathĩna na ĩkĩgwĩra nyũmba ndagĩka nini thutha wa kũmbũka. Yakuĩte athii 242 oro hamwe na aruti a wĩra na arĩa maracokire na mbere racokire kuongerereka nĩ andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa yagwĩrĩirwo nĩ ndege ĩyo. Nginyagia rĩu mĩhang'o ya kuoya ithimi cia DNA nĩguo gũkũrana arĩa marĩkĩtie gũkua no ĩrathiĩ na mbere. Na kũrĩa bũrũri-inĩ wa India mũciĩ-inĩ mũnene wa Delhi magana ma raia bũrũri wa Ngeretha nĩ maragomanire wabici-inĩ cia ũbarothi mũthenya wa ira nĩguo gũkorwo makĩririkana arĩa makuire kũrĩa maragĩire na ihinda rĩa gwakia mĩcumarĩ njĩra ya gũcakaya na bamĩrĩ cia arĩa morirwo nĩ mĩoyo yao. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ngatho ũmũthĩ nĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Thinashara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 7 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa Jumatatũ ĩrĩa tũgũkorwo twĩ hamwe nawe tũkĩambĩrĩria kiumia na kiumia gĩkĩ oro nakĩo ngũkorwo ndĩ wika tũgĩetereire nyoka vya gĩcoke kiumia kĩngĩ kana kiumia ingĩ igĩrĩ
guka tugitindikane nawe riu haha indi mbere ndaya muthikirire no kwamba kumenya uria bururi guikarite rucini rwa umuthi gwakinya na maundu megie mbura uria guikarite rucini no wega tukimenye uria Kenya ikaire kuria matura mamwe maikarite na no tukiende gukimenya kwanyu mwarara atia guku Kenya maundu ni mega ndona mundu witagwo John Githenya kuma Hiltiti Mboroa ni arikitie kwarahuka rucini ndumiriri ciaku ni cianginyira hiti wa mwaganu ndumiriri yaku ni ndamĩamũkĩra muthuri ogwitwo mwarimu Jagoni kuma kuria Kagira Kandara ngeithiria mundu witagwo Bote Gathekia mwire turi guku no turabambana Joseph Gathu Pastor Muruga kuma kuria mwena wa Warazo Jet arahuka rucini rwa umuthi na hatiri udungi maundu ni megukorwo makiagira umuthi ari muthenya wa Monday reke turorera gukorwo gugiikara mwena uyu rucini rwa umuthi thinashara hetukiti ndagika 8 Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM kundu kuingi muthenya wa umuthi gutanyitwo heho urugari warera ukiharuka nginya 14 13 12 ona nikuri gukorwo kiharuka nginya 9 kure mena ya Nyandarua mena ya Mombatha ni ukuharuka nginya 19 20 urishoka wabate nginya 30 kundu ta mena ya Eldoret urugari warera wabate nginya 22 urishoka gwe nginya 17 guku Nairobi 22 urishoka gwe nginya 15 no uwo niguo gutinda muthenya wa muthi gia na muthenya mwega na urime gukumia Riereka yure Inoro FM turio mbere na rucini rwa umuthi tukiambiriria muthenya ni tukwiraga ati o rucini warahukaga wina mwihoko ati maundu maku ni mekwagira warahukaga wina mwihoko ati maundu maku ni mekwagira na nikyo tungikuririkania ati umuthi muthenya wa Jumatatu wambiririe muthenya waku na Ngai wambiririe muthenya waku na maundu mothe makorwo magikwagira nikyo tungwenda gukuririkania ati ihinda riri ni ihinda riega murango uria uhingitwo nduri hindi ukahinguka no murango uria Ngai ahingurite gutiri mundu ukauhinga na tukoretwo tukiaria maundu megie ndumiriri njega cia kuma kuria kwa Rembesha Maisha muthako wa Rembesha Maisha ni wacokereirie na nigetha uguthakaririe muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca varivari tabarira-ini citu ciothe urabatara kuhinya *272*1# rumirire mitaratara Rembesha Maisha ni hitukine gathurimo ni BCLB license number 199 muthako timwageru kuri mundu takinyeti miaka 18 betting no igukwire meshiria thaka na wigiriki namba ni *272*1# na ndure kindu urabatara gukorwo wina kio thiini wa thimu yaku no gukorwo tu wina raini uteithike *272*1# uhote gukorwo giteithika na njira iria njega karibu sana muthikiriria reke riu tugie na kahinda kega ga guthoma kiugo muthenya wa umuthi reke tuthome kiugo muthenya wa umuthi na tuguthoma thiini wa Thaburi Thaburi 34 muhari wa 8 ikugo icamai muone ati Jehova ni mwega gukenari ni mundu uria uraheire hariwe njokere ringi icamai muone ati Jehova ni mwega gukenari ni mundu uria uraheire hariwe ni Thaburi 34 muhari wa 8 hau niho twathoma muthenya wa umuthi karibu sana muthikiriria Jumatatu maundu makiambiriria ndakuona rucini SMS number ni 22989 murango Nyete okihinga murango okihingora ohingora ni wendo itagishokia ngatho ni murango wahingorire murango niejetereire na murango wahingire itagishokia ngatho ni murango wahingorire murango niejetereire na murango
ukihinga mirango yatho cia muoyo wakwa tondu wa tha ciaku Ngai ngihonoka nimenyete ukihinga murango no ukihingura uhingura Wanyoboki nyamurera ohonokio wahonokio kiroho mutheru mirago yothe ya meyo kihiga nidagicokia ngatho ni ohonokio tinie ndagucagurire niwe Ngai makinyama mundu muthigu nio mathaga jathira makinya makwa ndikanore makinyama mundu muthigu nio mathaga jathira makinya makwa ndikanore nimenyete ukihinga murango no ukihingura Ohinguraga ni wendo nidagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire nidagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire tumwitaga eidethi wairimo rubo rwa kerwega rwatukinyeria thinashara hitukitie wega ndagika 17. Good morning. mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Riu reke ngwarĩrie mũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩkũhe ũhoro mwega. Riu a Kenya tareke tuiguithanĩrie kaũndũ kamwe. Maũndũ nĩ maritũhaga mũno barabara-inĩ citũ kana nĩ boda boda ya kũrĩa ũtũmaga ũgakora mũndũ ũcio nĩ onire wĩra ũngĩ no nginya ĩkorwo yakwĩhokeka na ĩrakũrũmbũiya. Rĩu ndĩrakũria kana nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ WeGo app. Ĩno ti app ya kawaida. WeGo nĩ app njerũ makĩria gũkũ Kenya ĩracenjia mũtaratara wa kũruta wĩra kaimana. Mararũmbũiya maũndũ marĩa ma bata. Ũkuaga mwana wa cukuru, wathiĩ mũcemanio Nairobi town, ona kana wĩna date, WeGo ĩna matereba makinyanĩirie ikĩro
digital mararumirira thabari yaku na marakuhoteithio ro rafatara kwa mathaa 24 riu gutire guthie thabari yaku ugitigagira ni undu mwega makiria ne ate mutwarithia wa bodaboda kana we customer ni uraheo cashback wathie thabari na WeGo. Atumia na airetu ni njui ugitiri waku niguo namba ĩmwe na WeGo ni gubangite wega biũ. Matereba ao ni mahitukitio makabundithio tereba mwega na ni moekaine ugakuo wega utegũikara ukihaukaga. We muruti ona kana we murutwo ona kana we urutaga wira mathaa 8 kuma thaa 2 nginya thaa 11 hatiri bata wa kugieka ugietha bodaboda kana taxi. WeGo ni digital ugetia bodaboda yaku kana taxi yaku uteguteanga mahinda na undu uria wi bata no ku download WeGo kuma Play Store kana App Store kana utume SMS WeGo kuri namba 20425. Chukua ride nyeina kujali, a ride you can trust. WeGo tugaga let's go. Noguo niguo kuri angikorwo no wende gukorwo kihuthira riu urenda kuma nyumba uke town taingira haria ha we App Store kana haria ha Google Play Store o download WeGo na WeGo igukurehe nginya town utegucoka na thutha we muthikiriria. Riu muthemba kana riu muthako warembesha maisha naguo ni wacokereirie na niguo guthakaria muturire waku makiria wina mieke miega ya kwihotanira besha farifari tafaraini citu ciothe urafatara kuhinya *272*1# na ndurafatara na gukorwo wina besha ti airtime ira mundu akoragwo nayo acarumirira mitaratara mbesha maisha ne hetukine gathurimo ne BCLB license number 199 muthako utimwageru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no igukwire meshiria thaka na wigiriki jokere origi ndurafatara gukorwo te wina airtime nigetha hote gukorwo ki access USSD ya mbesha na bane *272*1# na ni free of charge kirogo fatara gwika no gwikara house *272*1# uhote gukorwo maundu maku makiagira. Rucini rugarwa umuthi maundu ni mega ne thinacara hitukitie ndagika 21 Hybrid Seeds and Seedlings Center ni ataramu mohigirire hari uciarithania wa mbegu cia gikiro kia iguru cia waru ta Shagi, Wajiko, Unica, Sherehekea, Tigoni na ingi nyingi. Oho ni akuria a miungurwa ya Bogata, Victoria, Gloria, Proctor na Broccoli. Ungenda kwaraniria na uhura thimu namba 0769529449 waranirie na Jerry kana umacerere kule mwena wa Nyodia na Ivasha mugunda-ini wao. Areke twarahure andu aria mari kuo Michael Jogu wa Keveregwe, Mama Ken wa Varisho, thaka kana twarahurire patron wa Kangarani Toni wa Tukutuku, Mary kana Mary Kiaragana Kirenyaga, James wa Kangarani okiritio ni Sister Jamuma, Kanyi Dancer, Jeff KCH 205A Nagil Sako. Happy Father's Day wa Kamores ni derefa. Eldoret ni MC Majipia, Baba Njao, OS ni twarahukire, Reverend Joroge Gwandaro, Maina wa Magoro, Mwaniki Fudi, Mushiri Fudi, Jari Beba, Kevin Gwandaro, Panuel Wainaina, Charity Muthoni, ndiragwafa mkona kinuthia wa Crossline, inodeshiragia ne Matato Kabore Daniel, wafuraji wa Marimare, Githua wa Koine, Mukurima wa Murugaro, Gathanga Tunde, Geithia wa Duta Emushorwe, Mr. and Mrs. Patrick Memadhuki Elbagon, Jaba wa Makutano Masagana, Kanyoro wa Timboro na Joroga wa Tracadero, Reverend Patrick wa Weru Father, John Miano, good morning. Dr. Kamau Lanet, Mwalimu Jagoni, good morning. Jeff, Joseph Gathu, thank you very, very much. Achonara mariketie kwara hukarushine. Ndona mundu wetagwo Mwalimu Giteru, Hitima Mwaganu Mukurima, asante sana wa Murugaro, Mugo wa Bidani, pole sana kure George Karuiro, lost our elder mother Muthondi, pole sana na Kehuru Kiohoro, asante. Mudogo wetu ne mudogo wetu Doro wa Jogu, urauga ne ureketie kwara hukarushine, geithaniria mwena ucio na hatiri udogi. Andora mareketie kwara hukamuthikiririe, reke tumarahore othe na ne rushine rwagarwa omuthi. Thinacara na ndagika 23 haria hauthe ngiko
tũkorwo rĩ nĩ twarahuka maũndũ marĩa mekuo nĩ kũhinyĩrĩrio kwa mũndũ gwĩtwo Deputy Inspector General gũkorwo akĩhinyĩrĩrio eherie wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũkĩte kana ũhoro ũrĩa naguo ũkoretwo ũrĩ mũingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria kana anene a borithi gũkorwo mokĩrĩirwo na njĩra nene mũno, kuma Inspector General wa borithi, mũnene wa DCI Mohamed Amin, kuma hau Deputy Inspector General nĩ mokĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa ikuũ iria ikoretwo ikĩhanĩka, andũ makanyitwo magakorwo magĩkuĩra moko-inĩ ma maabitha borithi. Ta ũguo tu nĩ tũronire mbica cia kuma kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi ũrĩa andũ acio mekururirie, ũrĩa mũndũ ũcio akinyire hau na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Ũguo rĩu kana ihoya rĩrĩa rĩrĩ kuo nĩ horo wĩgiĩ wiki ĩno tuonera gũgĩikara. President nake kuga ndekũnengera andũ matarĩ na plan thirikari, na andũ arĩa marakĩrĩkana matarĩ na plan maraugire mũndũ o wothe ena kĩhoto. Na tũririkanie President William Ruto harĩ mũthuri wetagwo President Uhuru Kenyatta nĩ augĩte oro nake ndakaneana thirikari kũrĩ mũndũ ũtaramenya maũndũ wega na acokire kũmũnengera. Ũguo njiguaga gũkĩrwo atĩ mũhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ, reke andũ matige kwĩhĩta, reke andũ matige kwĩhũra gĩthũri, reke atongoria marie na mĩario ya gũcokanĩrĩria bũrũri, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩguo witũ, gũtirĩ bũrũri ũngĩ tũgathiĩ, gũkũ nokuo tũgũkorwo ũmũthĩ na rũciũ ona matukũ atatũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgũthiĩ, tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ Kenya. Ũguo atongoria marie mĩario ya gũcokanĩrĩria mũingĩ, marie mĩario ya gũcokanĩrĩria bũrũri, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Otherwise, karibu sana Jumatatũ njega, thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana.
tumetaga Mugikuyu kwaya atumaga njarahe cieni-inĩ nduru na nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 29. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Jumatatũ, ũkĩarahũka kumĩra harĩ mũndũ ũkwarahũka aroke thukuru, harĩ mũndũ ũkwarahũka aroke biacara-inĩ yake, harĩ mũndũ ũngĩ warigwo gwakia athiĩ nako, no gũkũririkania atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra, na nĩkĩo tũkwĩraga kũrĩa kwa Rembesha nĩ tũkoragwo tũkũhete mweke ũcio. Namba nĩ *272*1# *272*1# ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na ikĩhanda wega. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Ũguo karibu sana, no gũkũririkania atĩ maũndũ nĩ megũkorwo marĩ mega. Thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 29. Reke tũmenye marĩa tũharĩrĩirio wega cikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ. Ĩrĩ mbere ndaya mathako Inoro uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Akenya kũnyitanĩra na ahunjia gũkũmithia njũragano ĩrĩa yatũngirio Albert Ojwang, mũrutani na blogger. David Kenani Maraga ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene kũroka kũneana makaya make kũrĩ borithi akĩmenereria kũragwo kwa Ojwang. Na namba ya ikuũ cia mũtino wa ndege ya India gũkinya andũ 270. Macio nĩ mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa 1 rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe, na ndakwĩra rĩu ũrauma Kiambu Road, ũrauma Thika Road, ũkauma Jogoo Road, ũkauma Waiyaki Way, ũkauma kũrĩa mĩena ya Kitsuru kũrĩa gũgwĩtwo Riverori mwena wa Gaciĩ, ũkĩte ũguo mũikari wa Banana na kũrĩa kũrigicĩirie. Wena ũrauma Mombasa Road, umĩte kũrĩa gũgwĩtwo Syokimau, kana harĩa umĩte kũrĩ marauma Mombatha rĩu mokĩte Nyairobi, kũrĩ marauma Nyaikuru, arĩ marauma Laikipia. Karibuni sana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Kenya. Andũ arĩa marĩ kũrĩa gũgwĩtwo Lang'ata Road, andũ a Kikuyu, karibuni sana. Barabara citũ nĩ gũkũmenyithia ũrĩa cikarĩte ikĩhanda thaa 1 na ndagĩka 32 na thaa 1 na ndagĩka 32. Ĩndĩ ndĩramenyithio kũndũ kũingĩ ngari iroka ithiĩte gũthiĩ, hatirĩ handũ irakwama. Ũguo karibu sana. Reke tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Mũhĩa wa Maina. Marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Mũhĩa wa Maina, nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa gũikarĩte. Karibu sana Jama. Thank you very much, Jeff. Yes. Nĩ ngatho mũno. Sawa ĩno? Sawa mũno. Ĩni. Iko sambamba. Very nice. Ndona nĩ mũtambo mwega piũ. Ngwendaga kũũtestĩra mwena ũyũ. Wĩ sawa. Ona wanjirũ mũthĩ gũikarĩte handũ getigĩre. Wa Fausto. Wa Fausto we nĩwe. Ndiwe rari na kĩhoma kĩhuti hako gĩakwo nĩ kĩrathirire rĩ. No wageria. Community yaku ĩrĩ igũrũ. Otherwise weekend yakwa ĩrarĩ njega. Okay. Good to see you again. Ndakeno naniĩ. Yes. Nyoka bindũ igwa atigĩtie ciumia ingĩ igĩrĩ. Ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Tora muongereire. Ndiramenya nĩ atĩ ndamwĩraga hwaĩ atĩ we ũracoka next week, aranjĩra nĩ next week part 1. Nĩkĩ akĩhurũkĩtwo ũkĩmwĩra atĩa ati ũndũ ũngĩ. Ndiakũheire ũhoro haha ũngĩthondeka ndĩkũmũigĩrĩra. Tũkũmũhoera Ngai. Nĩ takuwa vizuri. Yes. Kabisa. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo tumenye ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. Na ndakora kabica kega mũno kahũrĩtwo ka President William Ruto marĩ na ũrĩa warĩ mũrangĩri wa President Uhuru Kenyatta, na nyitĩte rũhiũ rũrĩa mũndũ aneagwo akĩoya matamu ma wathani. Na Gĩthweri arauga atĩrĩrĩ, sitampa mtu kisu 2027.
Mutongoria wa bururi kurerikana ni ambiririe maundu maria uria wari mbere yake ari namo Uhuru Kenyatta hindire augire ati mbere ya githurano ndagatigira utongoria muito kana muici cia hau karatathi-ini kau ga keri. Onake mutongoria wa bururi William Ruto araugire de kunengera mung'ethaniro tondu matire na plan, matire na muoroto wa bururi uyu. Uguo niguo araugire. Ndarikia karatathi ka mbere no itamburukitio wega watonya thiini karatathi-ini kau ga keri. Thiini wa karatathi ga gatatu hari na muiretu wi haha uretwo Maureen Juma. Maureen Juma ri ni muiretu muthaka muno haha, endete gucora kuhaka rangi na nekoragwo akiingira thiini wa mithako ino ya iritu ria athaka muno kana beauty pageant. Ucio ne bio ni muna haya. Page 9 niho ndaguthuka ici cietagwo cia dondoo za hapa na pale. Aliyefutwa angukia mikononi mwa mumama mali safi baada ya mkewe kumfurusha kwake. Mutumia umwe ni araigatire muthuri wake makoretwo nake miaka mingi na aramuigatire hindi ya Father's Day. Amuigata tondu ndari na mbeca ndakoragwo kindu haria arathire gukoma uguo ri arakorwo ni mutumia urari na gikari kinene muno. Aramuoya igwa ikogwera mutwara muciĩ gwake akoretwo agikara ku atiri mutumia ucio wake na rikara uga kaigwa wiru tondu ararigwa atiriri na ndatete muthuri uyu nigetha thinike ri aragituika atia ni aroywo. Mutumia ucio ngera araugire atiriri ni tondu ndikoretwo na muthuri miaka mingi ne njoe ruga rwa guikara ciko na heho eno ore ure ahota kwate ore uningi awaikaikara matuko maiganona ni enyihie riu kou ari hahura huruke kidogo. Tathikiriria ati Kalameni ajuta kutoroka vipusa bila kulipa bili. Mudurume monake arekorire hatikaine athiete akera airetu kiria giothe muranyua etiai maretia ramera kei guthuke haria ndeteithie njuke arathia arumia ngari yake atanauma ri ararogamio ni masoja harokire ritu ta 10 maramuhura makofi moru mona maramwira arehe biro kione thina tukanaiguire mundu tocio tha cio ni mundu riri etagwo mula chake page 1 ya gatheti ya Business Daily ekuga gatheti ino ya Business Daily muthikiririo horo uria hetwo rito karatathi-ini ka mbere ni uria wari chairman kana muikariri gite wa ruhonge rwa ungania wa igoti bururi-ini KRA etagwo muthuri ti Anthony Mwaura onarare na gite kinene muno kuria kwa UDA. Mwaura ri na family yake ni maragurire share kuria kwa kambuni etagwo Housing Finance HF cia muigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 600. We mundu gwitwo Mwaura mutumia wake ro hamwe na mwana wa muiretu ne maregwateire share cia besha nyingi muno. Mwaura kwetukira kambuni yake itagwo Todi Civil Engineering aragurire share milioni 81.6 million na irarugamirira gicunje kia 4.33 hari igana. Nake mutumia wake oretwo Rose Jerry onake ari na share cia ciringi milioni 533 nake mware Susan Wanjiru nake aragura share cia milioni 528 niyo ripoti iroimire kuria kwa NH kana HF gukionania Mwaura ni umwe wa andu aria ni mundu wake ri gukorwo ari na utongoria munene wa share kuria kambuni-ini iyo. Ici cia karatathi-ini ka mbere ka gatheti ino ya Business Daily. Iria ingi cia karatathi-ini ka mbere ni kambuni ya Kenya Airways irehoka uria aigithia megukorwo makimihatura thire-ini tondu ni rakorwo ikirandurwo muigana wa ciringi bilioni 142 na irenda aigithia aria maraigirira kuria gwa Kenya Airways mbeca ciao hihi ni iguteithura kambuni ino itige gukorwo igithii hathara. Rugano ruru karatathi-ini ka mbere rugathie nginyagia karatathi-ini ga keri ka gatheti ino ya Business Daily. Muthikire ni tondu wa we ukoragwo ukigura indo na mbeca itari cia Kenya kuma dollar, pound na euro. O niguo mbeca cia hingire muthenya wa gatano. Dola yari ciringi 129, pound ciringi 174, nayo euro yahingire na ciringi 148. Omuthi twaya gukorwo twina mathogora mangi meru kuma kura gwa Central Bank of
Kenya. No dollar na ciringi ciaregeire 129. Iyo ya cenjia muno no 128. Kaikara hau ni hoyaga muthenya umwe yahutirie ni hoyaga muthenya umwe gacoka haria yakoragwo 99 ni igana 108 hende athiite nginya 108. Oh yes yeraga banana ngai koguo wanu hende athiite 160 na kou wewe athiite indo ciothe ndu wa inflation indo nyingi ni kurehe nginya maguta na by the maguta ni marahaicia na ciringi 2 ni ndironire horo cio ndikane bare no ya Israeli na Iran gwiciria no matima cio turakorirwo twarehe ona gutuika andu agoku gwitu ni metekaga advantage maigwe kaundu karahutie na hau makaongerera 2 bob. Tathie page 1 ya gatheti ya Daily Nation ukore uhoro uria wandikitwo hau na githungu ati ni kuhithuritio bururi wa Kenya ni uri na itemi uranyita hari bara ria rathi na mbere kuria Sudan. Page 2 na 3 tathoma wega. Gatheti ino ya The Daily Nation muthikiriria ni uhoro wigie gikundi gitagwo RSF nikiageririe gukorwo gikiumba thirikari ya keri na thirikari iyo irombagirwo guku mucii munene wa Nairobi. No gatheti ino ya The Daily Nation ikite utwiria na ti utwiria wa thiku imwe kana igire ona kana kiumia, ni utwiria wa mieri 6 kirumaniririo urahithuririe uria thirikari ya Kenya matharaita marehagwo guku bururi-ini witu macokire gutwarwo kuria bururi-ini wa Sudan. Ni uhoro uronania thirikari ino iri kuoya gatano ya Kenya ni ikoretwo ikinyitanira na gikundi kiu kiregani kia Rapid Support Forces kiu kiretwo RSF na niho President William Ruto gukorwo mari na thiritu nene na mutongoria wa gikundi giki witagwo Mohamed Hamdan Dagalo na ritwa ria kunanio etagwo Hemedti koronania ikinya riri ni riracangira gutwarwo kwa matharaita maya na ni kurerikana aria makoragwo magitongoria thirikari ya Sudan ni maabitha mbiraru nio maretwo Khartoum Junta ni marakaire muno ni thirikari ya Kenya hamwe na mathina maria matuhutĩtie guku bururi-ini witu ni uhoro wigie Sudan ni arugamirie kugura cai kana macani maria matuagwo kuma kuri arimi guku gwitu na muno nginyagia kuria kirima-ini matuire kuria gicukiro-ini kia America. Karatathi-ini gaka ka mbere ka gatheti ino ya The Daily Nation na kabica gatari gathaka muno gathariko iriga gutafanio kuria kiwanja-ini gia port ya Sudan kana gicukiro-ini kia Meri ni ithariko ya tafanirio ni arui acio agikundi kia RSF. Rugano ru ni ukurukora karatathi-ini ga keri hamwe na karatathi ga gatatu ka gatheti ino ya The Daily Nation. Twathie karatathi-ini ga keri ndakora mugathe haha William Ruto ahuritwo bica mari na mutongoria ucio wa gikundi kia RSF gikundi kiu kireganio ucio retwo Dagalo Hemedti guku mucii munene wa Nairobi thingira-ini wa iregi kurerikana gukoretwo kuri na ikundi igiri cia maabitha mbiraru kana maabitha aregani kuria bururi-ini wa Sudan na mung'eng'ano wa ikundi cigiri ni ucungireire witangiki munene wa thakame andu makiri maingi kana mamilioni magakorwo makiagithio wikaro amwe no marathie na mbere kunyamarikira ku bururi-ini ucio wao wa Sudan. No miario yaretio ni mutongoria wa bururi mugathe William Ruto kuri tariki 31 mweri-ini wa gatano hindi ya gikaro na andikia mohoro guku thingira-ini wa iregi hindi iria akoretwo akinyita ugeni president mutumia wa kuma kuria bururi-ini wa Slovenia witagwo Natasa Musak ni yonanirie uhoro wigi uria ati Kenya ikoretwo ikigeria kurehe thayu mabururi-ini maria turigainie kana gwika mediation. No na Kenya ikiaragio ni kurerikana kuma mwaka-ini wa 2023 bururi witu wa Kenya haria wakoretwo utigitwo hari kuiguithania na kurehe thayu bururi-ini ucio wa Sudan kuhetukira kuri ngwataniro ikaine ta IGAD. Kenya ni cokete na thutha. President ogwetwo mugathe Ruto ni acemanirie na General Abdel Fattah Burhani no ya mutongoria wa mbiraru cia bururi ucio wa Sudan na ni okoretwo agitongoria kanjo ya wathani bururi-ini ucio kuma hindi iria kwahagurirwo thirikari bururi-ini ucio wa Sudan. No ningi mwaka wa 2024 Januari akiwagia gikaro na Hemedti kana ucio witagwo Dagalo na ni kurakirikana ati Ruto ni maronekana mena thiritu njega na mutongoria ucio wa Boto Ndegani. Haha niho kuringana na gatheti ino irauga ati kwi matharaita mamwe makoretwo ona mekiritwo ribomoka guku mucii munene wa Nairobi kana ni mathirikari ya Kenya no riu kurerikana ni ta makoretwo makihuthika kurwa bara kuria bururi-ini wa Sudan. Hari ona maundu kana
wa utuiria wikitwo nginyagia mamwe ma maundu maria mekiritwo kuria nenda-ini cia ukinyaneria maria maronania thirikari ya Kenya moko mayo ti matheru hari uhoro wigie bare no na no gucikora cithie karatathi-ini ga gatatu ga gatheti ino ya The Daily Nation ni uhoro tuguthie na mbere tukimurikaga ona gutuika nayo thirikari ya Kenya ni kanite uhoro ucio kiuga ndiri na itemi hari bara ya Sudan. Karatathi kana muthikiriria kurerikana ni kurari na mathina maria maragomeire ministry ya githomo tondu meregete gukorwo maruguritie career pathway kana uria ciana igukorwo igicagura mathukuru ma kana ciana cia grade 9 na kurerikana mathukuru maingi ni maria marambire gukorwo magitiria mutaratara ucio thutha wa gukirikana system ni yakorirwo ikigwa ni thikoni ni thutha wa gukorwo manireire uria arutwo megukorwo magicagura mathukuru na mathukuru maingi kure icagi-ini aria makoragwo na network itari njega matihotire gukorwo makiingira thiini wa mutambo ucio kuringana na uria kuhithuritio ni ngatheti ino kurerikana ati mathukuru maingi meterire gukorwo makiambiriria gucagura mathukuru wiki ino na ni thutha wa ministry kwambiriria gukiaria na andu aria manyitaga itemi thiini wa ministry ya githomo na muno makiria aciari aria makoragwo marugamiriire ciana oro ndumwe na arutani uria megukorwo makinyitirira ciana hari gucagura mathukuru maria magathie. Principal Secretary kana PS wa maundu ma githomo etagwo Professor Julius Bitok araragia muthenya wa ira ari kuria gugwitwo Tarbo araugire aciari matikama ke mutambo ucio ni mwega na ni gukorwo giteithiriria hari gucagura mathukuru kiria andu megubatara gwika ni guteithia ciana ciao ikorwo igitua matua makinyaniru na maundu macio mothe kana mutaratara uyu nduri na handu wina njira cia ngungo edewe kuri arutani nao ni marenda mongererwo mushara na gicunji kia 60 hari igana na hari ngirimiti meregete gwikanirira na thirikari iretwo CBA ya 2025 to 2029 collective bargaining agreement marauga no marenda makorwo magikinyanirio ngirimiti cio karatathi-ini kau gakana na gatano ni horo wigie IBC kurerikana kuri na mawakiri marugamireire andu eri aguku Kenya ni makoretwo magitetia gucagurwo kwa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC makoretwo magikinyukia makinya ma kiwatho magakorwo morotete president wa bururi oro ndumo na mucabithia wa government printer ni tondu wa gukorwo mategwathikira igoti kana watho wa igoti matongoretio ni senior counsel Paul Muite na timu yake ni megukorwo magithitanga munene wa watho Dorcas Oduor oro ndumo na Moses Wetangula ariwe speaker wa gikaro kia bunge kurerikana andu ayari matikoretwo magiathikira igoti ria ruta mawatho iguru rigie kamiti ya IBC twina mundu mweru kana twina chairman mweru ora wetagwo Ethecon na makamishina tandatu twathie karatathi-ini ka gatandatu ka ngatheti ino ya The Daily Nation ni horo wigie muthuri ugwitwo Meshak Ojwang na ithe wa Albert Ojwang mwandiki wa ndeto nenda-ini na uria urari murutani na uria wakwiriire moko-ini ma borithi ceceni-ini ya borithi ya Central ngatheti yugite ndokire Nairobi nguite taito ya mugunda no riu kiria nguinukia ni certificate ya gikuo ya mwana wakwa wa kahe muthuri uyu ni aririte maithori kwa ihinda iraya kuma makiria ma kiumia kimwe kuma hindi ria mwanake wa miaka 31 anyitirwo ni borithi makimugira kwao gicagi itura-ini ria Kakoth kuria mwena wa Homa Bay makimurehe na ngari iria ciao cia Subaru guku Nairobi na ndararire ni acokire gukorwo akiuragwo muthuri uyu arerikana okite ari na mwihoko ni kuruta murio wake no riu ni aracokire gukora gikuo kia mwana wake ikiria kirehete kiriga kinene na gikarehe maithori kuri family yake ni aroria ciuria nyingi na aroria niki giki Albert andikire mutambo-ini wa X giacungireire akorwo akiuragwo aroririe munini wa munene wa borithi mundu gwitwa Eliud Lagat agikorwo niwe wari mundu uria wari na mateta ni athukiirio ritwa ni mundu gwitwa Ojwang agereirwe gukorwo aikitio ngono
onake ta andũ arĩa angĩ agĩkorwo ũtuĩria ũrĩa ũrekwo nĩ IPOA na honge ingĩ nĩ wa ma. No athiĩte na mbere akoiga niĩ ndĩ ta mũciari wa mwanake ũrĩa ũrĩkĩtie gũkua. Langat nĩ kĩ na nĩwe wanegenaga waugaga nĩ athũkĩrio rĩtwa atarĩ ona arĩa arutirwo thamanji na arathiĩ ro na mbere akĩũrũraga. Gĩkuũ kĩa Ojwang nĩ kĩrehete inegene inene mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na mũthuri ũyũ nĩ arenda macokio rĩrĩ ũtuĩria ũrĩa wekirwo mwĩrĩ-inĩ wa mũriũ wake wonanirie nĩ kũhũrwo ahũrirwo nginyagia gĩkua. Karatathi ga mũgwanja nĩ cia mũng'ethanĩro kĩama kĩa ODM no kĩrathiĩ rĩu na mbere kũnegenia thirikari igũrũ rĩgiĩ njũragano ici. Chairman wa kĩama gĩkĩ etagwo Governor Gladys Wanga mũthenya wa ira marĩ na atongoria arĩa angĩ nĩ mareyumĩririe na nao merĩga kũnegena hĩndĩ ĩrĩa mwecimu etagwo Ong'ondo Were wa Kasipul akorirwo akĩũragwo makĩruta mũkana makiuga no moime thirikari-inĩ angĩkorwo njũragano ici itigũkorwo ikĩninwo. Maũndũ megiĩ kũnina njũragano nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekĩranĩirwo maũndũ 10 gatagatĩ ka mũgathe William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ka mũgwanja nĩ icio tũheire kuma gatheti-inĩ ya Taifa Leo. Cia Ruto aroigire ndakaneana rũhiũ rwa wathani kũrĩ atongoria mũng'ethanĩro atĩ gũtirĩ ũndũ mohe na kabica karĩ gathe haha na kĩama gĩake kĩa DCP marĩ na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Cleophas Malala hau karatathi-inĩ kauga kanana ka gatheti ĩyo ya The Daily Nation page. Gai kominiko tũkũrĩkia na kũnegetha tũthiĩ gatuni-inĩ. President William Ruto ehĩtithirio ofici tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 na akorirwo akĩnina gĩkundi kĩrĩa gĩekũagĩrwo kũraga andũ na kĩhĩta na kiuga we ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra andũ makorwo makĩnyitwo mĩgwate kana makorwo makĩũragwo. Ĩndĩ maũndũ macio marerĩkana mathiĩte mũgarũ na watho thutha wa raia erĩ a kũrĩa bũrũri-inĩ wa India arĩa marĩ thĩinĩ wa kampeni yake gũkorwo matarĩ monekana. Ikuũ cia andũ no ithiĩte na mbere na gũkorwo irĩ nyingĩ mũno na kũrerĩkana nĩ thutha wa thikũ 1000 president gũkorwo arĩ wobici ndakoretwo akĩiga irĩko iria eranĩire ciĩgiĩ andũ kũnyitwo mĩgwate oro ũndũ ũmwe na kũragwo. Nĩ ũririkanaga mũthuri twathomete ngathĩti haha warutaga wĩra kũrĩa kwa UN ũyũ ũretwo Nicholas Cheruiyot wa Koskei atĩ augire mũtumia wake nĩ anyuaga ndawa na nĩwe weyũragire. Gwekwo thuthuria rĩ atĩ nĩ abangĩte kũraga mũtumia wake na rĩu arohirwo mĩaka 30 nĩ igoti rĩa mũcirithania wĩ haha gwĩtwo Richard Mwongo. Yes, atĩ kwĩrĩkanaga bathtub harĩa andũ methambagĩra rĩ kũrĩ tarĩki Julai 8 2017 mũkawa-inĩ wa Jacaranda Lake Elementaita kũrĩa mwena wa Girigiri nĩkuo mũthuri ũcio ũragĩire mũtumia wake wetagwo Rhoda Mobi wa Mutua na rĩu nĩ arakĩnyitĩkanire na mahĩtia. Katuni-inĩ ka mũthenya wa mũthĩ ka ngathĩti ya The Daily Nation ĩno nĩ wĩkĩtaga koro gataganya ĩno nĩyo koro gataganya ya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgaĩrwo keki ya bũrũri. Hena kĩgũrũ kĩa haha rĩu nĩkĩo kĩrathungũkio. Mũthungũkia wa kĩgũrũ gĩkĩ nĩ wa Njiko nĩ mũthako wa kũgeria mũnyaka. Arauga atĩrĩrĩ ĩna maũndũ maingĩ geria rĩngĩ try again thiĩ ũkĩhoyaga thiĩ na mbere ũkĩhoyaga ena bakũri Jona Ndara ngĩthoma na gĩthungu gatiroima wega nĩkĩo ndathoma Jona Ndara become puppets nĩ andũ arĩa nĩ kanyamũ karĩa gakoragwo gakĩina kuma hau rĩ promise a voting block uge atĩ kura ciaku ũgaikia ciothe kĩondo-inĩ kĩmwe Wanjikũ ageria rĩ maũndũ matiroka wega arerwo athio na mbere na bakũri yake ya kũhoya. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩcio irĩ hau na nĩ ũgũgĩkora ciĩgiĩ kairĩtu getagwo Beatrice Chebet kũrĩa mahenya-inĩ ma Rome Diamond League nĩ arakorirwo agĩka wega mũno makĩria ciĩ hau. Nayo timu ĩtagwo Kenya Police nĩyo ĩroire ligi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tũgũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard tũkũrũgamo hau ndagĩka 2 tu mothiũ ma atongoria kũrĩa borithi-inĩ nĩ mamũrĩkĩtwo maretwo shameless top cops. Douglas Kanja nĩ mamũrĩke Eliud Lagat Mohamed Amin na Mũciri wa Nyaga nĩ mamũrĩkĩtwo. Ũyũ nĩ Mũciri Michael Mũciri Nyaga mwaria wa borithi hau nĩ mamũrĩkĩtwo. Marerĩkana atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa makoretwo makĩhenia a Kenya ona matekũbucia cia finance bill tambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ na ga gatatũ atĩ finance bill ya mwaka ũyũ nĩ kahiũ ga kũrenga kahora andũ no ruo megũkorwo makĩigua. Ndenda kũthiĩ ũguo hiũkĩte nginya rĩrĩ makanitharĩ page 4 ngathĩti ĩno ya The Standard hena rũgano rũthaka mũno tondũ nĩwamenya tũrathiĩ kũhingia mwaka mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa
ya Gen Z mambĩrĩirie mĩrũrũngano ĩrĩa yatũmire mahithũkĩre mbunge na tũrerwo Gen Z nĩ makorirwo makĩruta mũkana makĩra atongoria makanitha tigai ndũgũ ĩno mwĩnayo na atongoria kĩũteti atĩ mũtũraga mũrehagĩrwo mbeca cia gũkorwo mũkĩhakwo na nĩ hamwe na maũndũ marĩa mahanĩkire mbeũ njĩthĩ ona nĩ mathiaga makanitha-inĩ makagiria atongoria kũiyũkia mĩhothi ĩno marehagĩrwo ya mamirioni ma mbeca no rĩu nĩ icokete na njĩra nene na nĩ kũrakĩrĩkana maũndũ marĩa marĩ na mbeũ njĩthĩ marĩa manegenagĩra rĩu nĩ marathio na mbere magĩcokaga mwaka ũmwe ũkĩerekera gũthira na ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ũrĩa makoretwo marĩ mũgambo mũnene wa kuorota thirikari ĩno ya mũgathe William Ruto na kwenda ĩkorwo ĩgĩathĩkĩra watho na gatiba. Page ya 12 Kalonzo Musyoka nĩ kũhĩtũkaga ona kĩwatermelon kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo gĩtĩ kĩnene nĩ kĩigĩtwo nĩ tondũ waku big seat reserved for you na wendo mũingĩ kuma kwa UDA nake akauga ekwĩragwo aikarĩre meloni nake akauga atĩrĩrĩ kĩĩ kĩratũma njigue ngĩenda kũrĩa o meloni ũcio nĩ Kalonzo Musyoka yani nĩ arataganĩria nĩ naigua na gũkũ na gũkũ na mohoro-inĩ maitũ rĩ nĩ ũkũigua ũrĩa mareranire na Professor Kindiki ararĩirie Kindiki ũru nginya Kindiki aramwĩra matigane harĩa ngũhete gĩtĩo nĩ ingĩakwĩra ũru mũthuri atirĩ ũndũ ũngĩ yes mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungithini kuria tiga okomboka watara expenses ya production uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthegu wa urimi na guoko kworio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Murang'a murimi umuthe twi guku Gicakayo na Gicakayo hakuhĩ na taoni ya Githumu na guku ni thiini wa county ya Murang'a guku nikuo twina murimi na murimi uyu arimaga ngũrwe na igũrũ rĩa ũguo no akoragwo akĩendia nyama cia ngũrwe thĩinĩ wa taoni ya Thika uyu ni mundu ũngĩhota gũgũtarĩria na akũhe oro na njĩra njega oro wothe wĩgiĩ ngũrwe nĩguo korwo ukiunyita wega amarĩtwo njĩtagwo Bernard Mbuci wa Gacau na gwitũ nĩ gũkũ Gĩcakayo Githumu na gũkũ no nĩ maga ngũrwe na no nyenagia nyama kũrĩa Thika gwĩcĩtagwo Githumu Pork Githumu Pork ngũrwe rĩ yendaga atĩa na ca ngũrwe ta ciaku rĩ ikoragwo ikĩrĩa kĩ uria ukimĩrĩithia baida ukimĩrora rĩa agĩrĩire tondu ngũrwe bata mũnene nĩ ũrĩa ũkũmĩfeed ukamake sure nĩ ĩrarĩa mathaa marĩa magĩrĩire na mayo ũkamĩcenjeria ngũrwe ndĩngĩkũima mbeca no ĩgũkũhe mbeca tarũ ici ciakwa harĩa andũ marendia irio wega mũno harĩa Keno na nĩ ngũragĩra irio tarũ ici iria ndeithĩtie nĩ gũcithĩnja na mĩeri 6 tondu irio ciao nĩ njega ũngĩambanĩria na ũtegũcenjia irio ciao nĩ irakũria ngũrwe na ihenya mũno na koguo ũngĩona irio ciagĩrĩire ũhe ngũrwe ciaku nĩ ũgũkorwo ikinya rĩmwe mbere tondu andũ aingĩ magwithagio nĩ kũhe irio itarĩ njega ngũrwe igegucia gũkũra igagũtwara ngarama Githumu Pork ngũrwe ta ciaku rĩ ukiuga nĩ ũramĩthĩnja rĩ ĩgũkorwo ya kilo ta cigana kaingĩ ngũrwe iria niĩ ndĩrĩithagĩria ndĩcithĩnjaga mĩeri 6 nĩ ũkakira kuma kilo 50 ĩbĩkona gatũ nĩcio andũ mendaga nyama icio itarĩ ngũrĩrĩru tondu nĩcio maigua cinjaga nĩ njororo ũguo Githumu Pork we no uge ngũrwe nĩ ĩrĩ baida mũrĩmi akĩrĩma ngũrwe ĩmwe ndĩithĩtie mĩeri 6 rĩ ũkĩmĩthĩnja ngũrwe ĩmwe tu wamĩthima kilo cio nĩ ũkakiruma kuma kilo 50 nginya 55 ngũrwe ĩmwe koguo ĩkorwo ĩna ngũrwe ciaku 10 rĩ wĩna kilo ciaku 550 niĩ na ciakwa ndathĩnja rĩ ũrĩa tũgũragĩra arĩmi tondu mbei ithia kũringana na ũrĩa ngũrwe ihana taguo kahinda gaka rĩ nĩ ngũrwe nĩ kwĩrĩ irathiĩte gakinya 480 iracoka thĩ waithĩtaragĩra ũrĩa ndĩragũrĩra mũrĩmi anga ngũrwe raima 450 njĩka mathabu makwa na 450 ngo nĩgetha ngona ngũrwe yo kana nĩ yahe kĩndũ kana ndĩnahe no rĩu ndĩyendeirie no nyonaga nĩ ndĩrona baida Githumu Pork nĩ kũrĩ thĩna mũnene mũno wa ngũrwe na nĩguo ngiragia andũ aingĩ nginya marĩme ngũrwe no nĩ mũrimũ wa kĩhuruto kĩa ngũrwe
nawe na niguo witagwo swine fever we ni uri wagomana naguo no ngiuga wikaga atia niguo ndugakunyite kwi murimu witagwo swine flu kwi ndio kinyagirwo goka ni ukaga hakuyo mwaka rita rimwe na murimu ucio ni uhuraga arimi muno no yanyita germs icio ni spreadaga muno na kwi ndi cia nguthite miaka 3 mithiru no ri kuma hindi iyo ni gwakwa ndiye ga kuingirwo tondu wina ngoro ciaku ni kwenda kurona na njira nene muno itigaguthenie ta gwakwa ni kugiriria ngiragiria andu kuingira tondu andu mundu aingira andu menya kurima o karigi ukaingire kuu gwaku mucii ringi wina andu a wira ni ucoka mundu wa wira ni akinyire compound gwaku acoke nake mundu wa wira akinyagithie kwa ngurwe ri athie na murimu ucio atwarire ngurwe ciaku Githumu pok tacokera haha kwi murimu witagwo swine flu kwi ndio kinyagirwo goka ni ukaga hakuyo mwaka rita rimwe na murimu ucio ni uhuraga arimi muno no yanyita germs icio ni spreadaga muno na kwi ndi cia nguthite miaka 3 mithiru no ri kuma hindi iyo ni gwakwa ndiye ga kuingirwo tondu wina ngoro ciaku ni kwenda kurona na njira nene muno itigaguthenie ta gwakwa ni kugiriria ngiragiria andu kuingira tondu andu mundu aingira andu menya kurima o karigi ukaingire kuu gwaku mucii ringi wina andu a wira ni ucoka mundu wa wira ni akinyire compound gwaku acoke nake mundu wa wira akinyagithie kwa ngurwe ri athie na murimu ucio atwarire ngurwe ciaku Githumu pok mundu ungienda kurithia ngurwe ri hasa ungimwira atia mundu ungienda kurima ngurwe no ndimwire ngurwe ni njega muno tondu ngurwe wa mibindi igukuhe mbeca ucoke thumu ucio ina kindu kingitwo thumu ucio tani ni ende wakwa ni undeithagia muno tondu haria njendagia nyama matharu mau mariagwo hau ni magogwa kwa mugunda tondu thumu ucio ndi ucokagia mugunda ngawikira matharu-ini ngawikira marigo-ini nigetha ona baida na miena yeri uguo mundu ungienda kurithia ngurwe ndugateria baida ya ngurwe ona thumu ucio uraruta ngurwe-ini icio egeria wiki undu ungi naguo tondu taru angwo ni matharu macio ndathi wira-ini njoka ngamenderia ti kumahe ti tondu wira-ini gwakwa ndamatarira kilo igiangwa mutangaruta na cikimwe cigitwendi uria nguragira arimi matharu ngamatara na kibao ona niguo nditaragira uguo baida ndimicokagia mathabu-ini ma ngurwe na ngona ngurwe ci njaga muno tondu thumu ucio kiuma ngurwe-ini ni hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na hau hangi ni ugukorwo ukihingia ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Gicakayo ni Githumu nayo Githumu i Murang'a njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maithe maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yeto finance bill ri kayaugaga atia kawari tungiraribita wega makiria korwo gia kilo nyingi ndira yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ Monday arĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ namo mathaa kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Kenya kunyitanira na hujia hamwe na atongoria ikiro ngurani gukumithia njuragano ya unyamu iria yakumithirio murutani na mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang. Mucirithania munene wa tene Kenani Maraga araroka kuneana makaya make gikaro-ini gia borithi gia Vigilance House guku mucii munene akimenereria kuragwo kwa Ojwang na ja bururi namba ya ikuũ cia mutino wa ndege ya India riu ni ciongererekete igikinya andu 270.
polisi wadogo wakiwekwa ndani, hata OCS akiwekwa ndani ni vizuri, lakini haijaridhisha. Hizo naona ni kama sarakasi. Sisi ni watu wazima na tunajua ukweli uko wapi na unalenga wapi. Mwanake ucio baba wake ararĩrire maithori. Ithe wa mwanake ucio gwĩtwo Joan ugire mokire muciĩ marora nyũmba itũ makiona tũgũrĩ tondũ na nyũmba njega magĩkuua mwana mũkĩnjũrage mwana wa mũmwe atĩ mũndũ nĩ wecirie kwenda gwĩka ũrĩa ũngĩ ngero na akamwĩka ngero. Ũguo ta mũtungatĩri ndere ũkũmithia gĩko kĩu na njuge ti kĩega na njuge nĩ ũru mũno gũita thakame ya mũndũ. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ manyitanĩire na atongoria makanitha gũkũmithia njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa yatongirio mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ na ningĩ mũrutani Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga ngero cia ũnyitani mĩgwate hamwe na njũragano iria ikoretwo igĩkuruhanio na honge cia ũgitĩri igĩtongia arĩa mararuta thirikari mahĩtia nĩ nginyagia ihukio kaimana. Nĩ mĩario ĩiyũkĩtio kana ĩgekĩrwo hinya nĩ ateti a mũng'ethanĩro arĩa marahinyĩrĩria nene ya borithi arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Ojwang maikio ngono na mathitangwo. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kiumia kĩmwe thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi, harĩa gĩkuũ gĩake gĩatumũrire ndereti hiũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka Kenya hamwe na atongoria matiganĩte arĩa makoretwo magĩkũmithia njũragano ĩyo na njĩra nene. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up. Mwanake ucio aretagwo Albert Ojwang no akorota mwana waku ũrĩa wonaga nyũmba agĩkũinũkĩra hwaĩ-inĩ. Mwanake ucio baba wake ararĩrire maithori. Ithe wa mwanake ucio gwĩtwo Joan ugire mokire muciĩ marora nyũmba itũ makiona tũgũrĩ tondũ na nyũmba njega magĩkuua mwana mũkĩnjũrage mwana wa mũmwe. Atongoria a kanitha thutha wa gũkorwo makĩrĩire ndeto ĩno rĩu nĩ maumĩrĩte na gũkũmithia njũragano ĩyo yatongirio Ojwang. We are deeply troubled by these incidents which raise serious questions about the moral integrity of some of our police officers and the broader issue of accountability within the National Police Service. Mũndũ ũrakwĩra borithi arakua atĩa na muoyo wa mũndũ kaĩ watuĩkire muoyo wa nyamũ atĩ mũndũ nĩ wecirie kwenda gwĩka ũrĩa ũngĩ ngero na akamwĩka ngero. Ũguo ta mũtungatĩri ndere ũkũmithia gĩko kĩu na njuge ti kĩega na njuge nĩ ũru mũno gũita thakame ya mũndũ. Atongoria aya a kanitha maugĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona a Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ na mbere na kũragwo nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao. Rĩu makĩenda arĩa othe makuruhanĩtio na njũragano ya Ojwang makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We urge you to expedite investigations into the death of Albert Ojwang as well as other unclear deaths of young people in the nation and ensure that all the officers found culpable are held accountable under the law. Arĩa othe makoretwo makĩhucĩka especially ona arĩa marahucĩkire mwena ũyũ wa Ojwang, iyo rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ maramenyeka na cira no ũrathiĩ na mbere na kũrorwo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩoneka ũrĩa wothe kũrĩoneka moerwo makinya nĩgetha ĩtuĩke funzo kũrĩo na kũrĩa arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Mũcirithania mũnene wa tene bũrũri-inĩ David Kenani Maraga araroka kũneana mateta make kũrĩ borithi agĩkũmithia njũragano ĩrĩa ĩrĩga gũtũngio Albert Ojwang. Maraga erĩgĩrĩirwo gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbũtũ ya borithi kĩa Vigilance House kuonania kwaga kũiganĩra gwake na ũrĩa ũtuĩria ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ njũragano cia ũnyamũ iria ikoretwo igĩtũngio arĩa marutaga thirikari mahĩtia maya marahanĩka rĩrĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central hamwe na ekwĩrwo atatũ arĩa marĩ thero ũtukũ ũrĩa Ojwang oragirwo merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ gũkũ Nairobi ũmũthĩ. Mũrutani ũcio na mwandĩki
mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ akwĩre kumana na ndihangio cia kũhũrwo mwĩrĩ kũringana na riboti ya ũtuĩria ũrĩa wekirwo mwĩrĩ-inĩ wake nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ yakuo wa thirikari. Jathani Kamau nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Maraga aratanywo gwĩkinyia we kĩũmbe wabici-inĩ nene cia borithi nyũmba-inĩ ya Vigilance gũtetia gĩkuũ kĩa Ojwang moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central gũkũ Nairobi thutha wa kũrutwo kwao kaũntĩ-inĩ ya Homa Bay thabarĩ ya makĩria ma kilomita 350. Mũcirithania ũyũ mũnene mũhuruku wĩra ningĩ nĩ atanyĩtwo gũkũmithia kuongereka kwa ciĩko cia borithi kũraga mũingĩ bũrũri-inĩ. Nake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ akomithĩtie ũthũkangia wa indo cia mũingĩ kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũkũmithia gĩkuũ kĩa Ojwang akĩruta mũkana kumana gũthũkangia indo cia thirikari hamwe na cia mũingĩ. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa wakivunja hizo dustbins, wakivunja kabro. Kuna barabara nimeweka brand new Victorian lights wanabeba. Please, they must be arrested na wafungwe na uwe funzo kwa watu wengine. Public property belongs to the people of Kenya. Na wahujia kanitha cia Evangelical bũrũri-inĩ nĩ maũrĩtie maabitha borithi gũtiga kũhũthĩra hinya mũingĩ kũrĩ ya Kenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ũyũ nĩ Apostle James Mbogua, mwandĩki wa hujia kanitha icio. Kwa sababu kuna hofu nyingi na Wakenya wengi wamegadhabika, wengine wamekuwa na kushangaa katika haya mambo ambayo yanazidi kuendelea na yale ambayo kwa kweli yanaonekana yametendwa na polisi, na pia kuwahakikishia kwamba wale ambao wametenda mambo ambayo ni maovu watapata kushtakiwa kadri ya sheria. Huku maya makianĩka OCS wa ceceni ya borithi ya Central Menetalam na ekwĩrwo angĩ manyitĩtwo magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Ojwang. Maya mokĩte rĩrĩ mũtumia na ithe wa Ojwang nĩo Nevanino Nyango na Mesha Kopio mathiĩte na mbere kũũria kĩhoto gĩkinyanĩrio. Let's speak about this so that it doesn't have to happen to anybody else because it's sad. I just hope that everybody will come out and help us fight for justice. Nimeona wengine wadogo, maafisa wa polisi wadogo wakiwekwa ndani, hata OCS akiwekwa ndani ni vizuri, lakini haijaridhisha. Hizo naona ni kama sarakasi. Sisi ni watu wazima na tunajua ukweli uko wapi na unalenga wapi. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gatho Jathani Kamau. Tuthie ũteti-inĩ rĩu na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ athiĩte na mbere gũikanĩria mĩario kĩng'ang'a-inĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire icera Kindiki hamwe na atongoria thiriti ya thirikari merĩga gũtabania kũrĩa mwena wa ikamba-inĩ makiuga Kalonzo oime mũng'ethanĩro-inĩ na gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mwaho wa thirikari, no nakĩo kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua na atongoria arĩa mamumaga thutha momĩte kuga nĩ magakorwo makĩrũgamia mũhũranĩri ũmwe makiuga matirĩ hĩndĩ mekumanwo na Kalonzo Musyoka. Joseph Wachira nĩ aratũmenyithia ũrĩa Kalonzo aratharanwo na kura ciake makĩria ma milioni 2 nĩ arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ hamwe na thirikari-inĩ. Mimi nashangaa Raila anafanya kama anajali mambo ya watoto. Why should he be in bed with these people? I really get surprised. Thutha wa ngwatanĩro gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na ũrĩa wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kuoneka kũmataona makĩria, rĩu onaguo mwaho wa thirikari ya Kenya Kwanza na makĩria mũno mũnini wa president Kithure Kindiki ũroneka onaguo wĩ munĩko-inĩ wa kuha makĩria ma kura milioni 2 iria Kalonzo aterebaga kuma ikamba-inĩ. Mimi na ule jamaa wa shares wa Kisirani, mimi na yeye, ni nani anakaa rafiki ya Kalonzo kuliko mwingine? So nitafute Kalonzo tuongee kama mandugu. Because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Na kusema tena Ojwang ameuawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Sino half term wa one term. Maya magĩũka rĩrĩ nake President William Ruto athiĩte na mbere na kũnyanya mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na kĩoneki kiumĩranu kĩa bũrũri.
We cannot hand over to people hawana mpango, ati mpango yao Ruto must go. Sasa There is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi. Mothe kenda gukoroho kwa urumwe kana kwaga kwaguo hari mung'ethaniro niguo gukorwo ri hinya kana kiambiriria kia mugayukano waguo. Kwa ihinda rimwe seneta wa Kiambu Karungo Wathang'wa akiuga Gachagua niwe wiganite kurirukia bendera ya president ya mung'ethaniro amu niwe uhotete kung'eng'ana na hanene na wathani wa ihinda riri. Ona gutuika nake Gachagua augite ngwataniro yake na Kalonzo ndiguthiraga yatira. We and you shall win this election round 1. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi, ni wakili, ako na experience ya kutosha. Anajua mimi huyu Ruto ndio ninamuelewa zaidi. Fahari ya kuzamisha mimi niko na funguo. Andu-ini ceceni hakuhi nawe Inooro FM, njitagwo Joseph Wachira. Turi uteti-ini nake munini wa president wa keri Rigathi wa Gachagua riu ni acokeirie mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto kumana na miario araririe muthenya wa ira ari kuria mwena wa Kakamega ithwiro ria bururi akiuga ndakaneana mathaga ma wathani kuria atongoria a mung'ethaniro. Gachagua rauga Ruto ni aritwo ni wathani makiria ona miaka 3 itanathire kuma hindi iria aingirire gutuika president wa gatano wa bururi wa Kenya. Aritio horo uyu hari itura-ini ria Mukinduri kuria mwena wa Kirinyaga ya gatagati toria turamenyithio ni mwandiki tu mwena ucio niwe Johnson Muriithi. hujui vile watoto watasoma, kuna mpango ya ajira ya vijana. Ni mutongori wa bururi William Ruto muthenya wa ira ithwiro ria bururi akiuga ndagakorwo agitigira thirikari mung'ethaniro rira mung'etherera kwa ivinda riri tondu utiri na muvango wa guteithia muingi bururi-ini. You have no plan to do anything. Ni mtakubali hii story hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares ya nani? Sijui chuki, sijui kisirani. Ni undu racungiriirio ria wari munini wa mutongori wa bururi Rigathi Gachagua gukorwo akimwambarurukira mathaini ma thinacara thiini wa itura ria Mukinduri gicigo-ini kia ombunge gia Kirinyaga ya gatagati guku akiuga ucio ni mugaro wa katiba ya bururi. Nimesikia Kasongo amesema akiwa huko Western Kenya ati ya kwamba akishindwa hata handover kwa watu ambaye hawana plan. Wacha nikuambie Kasongo, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata, si ndio? Pahali umeangukia Kasongo, there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi. Kasongo aende asiende? Nake mutongori wa kiama gia PLP niwe Martha Wangari wa Karua ni arugire ni megukorwo makinyitana nigetha magakorwo mari utongori-ini mwaka-ini wa 2027. Wira uria wi mbere yitu ni wira utabana wira tondu Kasongo atangibitwa ni andu mothe twitane gitati enjitirire mucumana no aregere bandu bariku kwoguo ni inywe turamutuma gitati tukinyitana turi atongoria munyitane guku ground tubote kuruta u Kasongo. Aria makoretwo makinyita mbaru William Ruto kaunti ya Kirinyaga magitongorwo ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mwambi wa iguru o vamwe na mbunge anene marakorirwo makirumio kiuteti guku MCA wa Mutithi ni Wenjinaro na Munjamumo akiuma mwena wa William Ruto na kuingira mwena wa Rigathi Gachagua guku nake seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango o vamwe na mbunge mutumia ni wa Kirinjeri Maina magikumithia njoragano irikoretwo ikionekana bururi-ini. Na gavana wanyu niyo macharaga na Kasongo muchero na mukondore ogototaithia wasaliti waende wasiende wakapu anasema wasaliti waende Sikiza nini akire hau turegithe tio hamuri DIG Lang'at no nginya ngeri saini gutingi boteka thiini wa igoti riangu kugutirio nyenje ngiona ingikorwo ena ngiona kiboto kwoguo no nginya resign. Maramutwara Central Police Station, maracoka maramuruta maramutwara Karura Torture Chambers. Nimukenete kuona Riginji guku ngiriboti Inooro FM kuma thiini wa itura ria Mukinduri gicigo-ini kia ombunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Inooro rucini.
Muhia wa Maina. Ahũthĩria barabara ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ ya kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru gũthiĩ mũciĩ wa Eldoret nĩ morĩtio rĩngĩ magĩe na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gwĩthema ũgwati wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kaingĩ nĩ rĩtana riumanĩte na gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe ũragũthirwo nĩ ngari ĩrarĩ ihenya-inĩ itũũra-inĩ rĩa Sechang'wan mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa ira. Kũrũmĩrĩra mũtino ũcio, aikari itũũra rĩu maracũngĩrĩirwo kũhinga barabara kwa ihinda na gũthararia mĩhang'o ya ũkuui. Ĩndĩ borithi nĩ maracokire kũhoreria aikari na maroya mwĩrĩ na kũũthamĩria mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Moro. Oro rĩrĩ ũtuĩria ũrathiĩ na mbere. Kwa majina mimi naitwa Rema. Tumepoteza mtu ambaye amegongwa na gari saa hizi jioni, yenye imesababisha watu wamefunga barabara kwa uchungu ambao wako nayo, na ile imekuwa maafa mengi kwamba hapa watu huwa wanagongwa kila siku. Tunasema kwamba magari zinateremka mbio ambayo inasababisha vifo vya watu. Juzi kuna wenye waliweza kugongwa. Tunasema kwamba saa hizi watu na uchungu watu imesababisha mpaka watu wamefunga barabara na saizi wanafunga barabara wanangojea gari ya polisi. Ja bũrũri rĩu na namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa ndege ya India nĩ yongererekete na gũkinya andũ 270. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ marĩgĩtarĩ a bũrũri ũcio wa kĩhĩndĩ makiuga andũ acio kana mĩhang'o ya gũkũrana mĩĩrĩ arĩa makuire no ĩrathiĩ na mbere. Ndege ĩyo yathiaga mũciĩ-inĩ mũnene wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha na yagũire ndagĩka nini thutha wa kũmbũka kũrĩ mũthenya wa kana kiumia gĩthiru ĩkuĩte athii 242. Ndũmĩrĩri ya marĩgĩtarĩ ĩroiga acio angĩ makuire nĩ andũ arĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa yagwĩrĩirwo nĩ ndege ĩyo. Athii othe 242 nĩ makuire otiga muoyo kana otiga mũthii ũmwe ũrĩa wahonokire mũtino ũcio arĩ na nguraro nini. Na bũrũri-inĩ wa Ngeretha hamwe na kũu bũrũri-inĩ wa India mĩhang'o kana macakayano marathiĩ na mbere. Bamĩrĩ cia arĩa makuire igĩthiĩ na mbere gwakia mĩcumaa ũbarothi-inĩ wa mabũrũri macio merĩ kũririkana endwa ao. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciarĩkie kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe, njĩtagwo Mũhia wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Okay, people. Today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Copbank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the tour gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ndukanatengerere ngari ya maguta igwite. Macio ti maguta mafuri, ni mutino ungikuraga. Ndugatahe maguta, ndugekire maguta ifoyo-ini cia plastic na ndukamahuthire gwakia mwaki. Ndereba wa ngari ya maguta, tigirira ati ngari yaku ni ihetwo marua maria mothe magirire. Paki ngari yaku haria hagirire na urumirire watho wa bara. Petro nĩ gwataga na ihenya muno. Mĩhũthĩre na umenyereri munene. Thomithia ucio ũngĩ na hũra riboti ũngĩona handũ iratata kana iraitĩka kana handũ irahuthirwo ũru. Ka safe mtaani. Reke tugirĩrĩrie mĩtino ĩtanahanĩka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709336000. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Ari thaa imwe hitukitie wega ndagika 22 wona twacokereria nituguthie kuria Thika Road, Kiambu Road, CBD oruduma na Mombasa rutumenyera guikarite indi bereda ya mundu gwitwo Mosens Gige ni mukinyu Netuva wa mathako safi karibu to hanyuka iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu twambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mbeũ njĩthĩ maratindire makĩrumania thĩinĩ wa iharo cia cukuru wa mũthingi wa Kĩmbĩmbĩ Mwea na kĩrĩa gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũkũi mwena wa Ndia na Johnson Mũrĩithi ararĩ iharo-inĩ ici na arahũndũka na riboti ĩno. Mũthenya wa ira nĩ kũratindire na mũrumanio mũnene thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩmbĩmbĩ rĩrĩa mbeũ njĩthĩ irakorirwo ikĩonana thĩinĩ wa final cia rigi ĩrĩa yũĩkaine ta Kirinyaga South Super League na kũrĩa gĩkombe kĩrakorirwo gĩkĩoywo nĩ timu ya mafans kuma mwena wa Kĩmbĩmbĩ thutha wa kũrumia timu ya Youngster kuma mwena wa Rendusoro na mbao 2-1. Timu ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtuĩka namba 3 nĩ timu ya Mercury kuma mwena wa Kĩrugari thutha wa kũmandũra timu ya Kĩmbĩmbĩ na mbao 1-0. Irabu ici irakorirwo igĩtugwo na mbeca ikoragwo ikĩũnganio kũrĩa arĩa makoragwo makĩrĩvio makaingĩra thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ. Tukiuma kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea tuthiĩ mwĩkũrũ mũmbĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia kĩvaro-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi kũrĩa ligi ya Pakarete Super League irakorirwo igĩthiĩ na mbere. Timu ya Chelsea na timu ya Rangers irakorirwo igĩthiĩ mbao 2-2. Timu ya Talent na irakorirwo ikĩmandũra timu ya Kĩanjege na mbao 3-2. Timu ya Kĩangwasi Township nayo irakorwo ikĩingatithia timu ya wazee wa kazi na mbao 2-1. Timu ya State Paris FC na irakorwo ikĩona na timu ya Mukango United kũrĩa timu ya Mukango United ĩnakorwo ĩkĩona njĩra thutha wa kũmandũrwo mbao 2-0. Timu irakorwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya Kĩangwasi Star na timu ya Gĩthũa-inĩ United kũrĩa timu ya Kĩangwasi Star irakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Gĩthũa-inĩ United na mbao 2-1. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na rĩu athaki a kĩrabu kĩa Nzoia FC mena itũmi ciothe cia gũkũngũĩra thutha wa ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ kũiyũkio nĩ ũrũgamĩrĩri wa West Kenya ũrĩa rĩu ũrarũgamĩrĩra kĩganda gĩkĩ gĩa cukari kĩa Nzoia. Ũũ nĩ thutha wa mũcemanio mũnene ũrĩa ũrahanĩkire wikendi hĩtũku kũrĩa mĩena yerĩ ĩraiguanĩire gũtwarithia kĩrabu gĩkĩ na mbere. Imekuwa ngumu sana kwetu because of sponsorship ilikuwa withdrawn na Nzoia Sugar. Imekuwa na challenges mob sana, ukiona kama kulipa rent, food, traveling imekuwa ngumu sana kwetu. So hapa leo ni launching of fadhili mpya ambaye ni Rai. Sisi kama wachezaji tuko na expectation akitake over, vile ametake over hivi najua utapush turudi hadi Kenya Premier League. Vile amekuja hivi imeboost morali yetu kama wachezaji. Na muthia kĩrabu gĩa Kenya Police FC nĩo njorua ari nene gũkũ bũrũri-inĩ KPL thutha wa kũhahama kĩrabu gĩa Shabana FC na mbao 1-0 mũthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium Machakos. Police maroire gĩkombe o rĩrĩ ligi ĩtigarĩtie ngucanio ĩmwe tu ikinye mũthia. Ũũ arĩ thutha wao kũhingũra mwanya wa pointi 6 gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno kũrĩa rĩu mena pointi 64. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere Kenya Police mararirũkia ũhotani wa ligi ya KPL kuma mambatĩrio ngathĩ mwaka wa 2021. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inooro FM. Yes, nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie wega ndagĩka 26 na mathaa gũkũ kwa Inooro FM tukaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mushi watu ginotana wabateire maini oikuruka mekuruini
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Twabe tuhiuke kuria barabara-inĩ citũ ndiramenyithio ũmũthĩ andũ a Thika Road nĩ maũkundire nĩ tondũ nĩ hauma na mũtino harĩa kana hena mũtino harĩa Thika Road, ũguo jamu icokete na thutha ũguo ĩkambĩrĩria kuria gũgwĩtwo KU. Ũguo angĩkorwo ĩ barabara-inĩ ĩyo mũthikĩrĩria ũmũthĩ jamu nĩ ĩrehire harĩa Roasters hena mũtino wa barabara. Gari ya traffic harĩa hetagwo Roasters hena mũtino wa barabara, ũguo jamu icokete thutha nginya kuria twĩtaga mwena wa KU. Na wale marĩ Thika Road kana harĩa Kiambu Road mũthikĩrĩria jamu nayo ĩkambĩrĩria harĩa twĩtaga Wamboi Road mokĩte ũguo taũni kũingĩra kuria gũgwĩtwo Kahama kana kuria Global Roundabout. Ngari ciĩkuo nyingĩ no irathiĩ kuma harĩa Pangani gũka ũguo all the way nginya taũni Kipande Road, Professor Wangari Maathai Road. Ngari ciĩkuo no wega nĩ atĩ nĩ irathiĩ. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Mĩneno ya kuma River Road kũrĩa gũgwĩtwo Gaciĩ wambate ũguo na Kitsuru gũka kũnyita Waiyaki, ngari nĩ irathiĩ o kahora kahora, hatirĩ handũ ikwamĩte Kenyatta Avenue. Ngari nĩ nyingĩ no irahota gũkorwo igĩthiĩ wega. Thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 29. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. No andũ a Thika Road kuma harĩa Roasters hena mũtino wa barabara jamu ĩgacoka ũguo nginya KU. Kiambu Road harĩa hegwĩtwo Wamboi Road gũkũ kũngĩ taũni ngari no iragĩthiĩ kahora kahora kuma Pangani, Murang'a Road kũingĩra Global Roundabout, Kenyatta Avenue nĩ irathiĩ gũthiĩ. Gari ya traffic wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oyo uka eni oyo ikarira niguo wathiomo ngwacĩ no ndanegerwo nĩ nyina werũ ĩno gũgĩtuigana nawe nderwo harĩa tũgũcemania rĩ eni ũĩka atĩrĩrĩ oya irũtũ taha maĩ karũĩ kau rĩu rĩ maĩ ũnyite niĩ nani ndinangie ngwacĩ tondũ tũtirĩ na gĩkombe rĩu rĩ niĩ ndĩrĩkũrũmagia ngwacĩ nani ndarũma yakwa rĩ we ũkangundia maĩ ukagundia maĩ na we ũkanomia ngwacĩ na ni gakurumia ngwacĩ no anyita nĩguo wagundia maĩ gakurumia ngwacĩ katarĩ ũgĩtagwo ngwatanĩro nĩyo ĩtagwo ngwatanĩro haya ngwatanĩro rĩ nĩ hũthĩre kĩrĩa wĩ nakĩo na niĩ hũthĩre kĩrĩa wĩ nakĩo na niĩ hũthĩre kĩrĩa ndĩ nakĩo na nĩkĩo Ngai arehaga andũ hamwe o mũndũ na kĩheo mwanya mwanya iheo ici ciothe ituĩke cia gũtũteithia. Ngwatanĩro rĩ nĩyo yagĩte bamĩrĩ-inĩ, makanitha-inĩ, itũũra-inĩ, mũndũ arenda kũhuria na hake na akagĩa na thimo ya Gĩkũyũ atĩ mũkanye rĩ gũtirĩ kanyagĩra rĩngĩ gũtirĩ kanyagĩra rĩngĩ Wandaro tarũma rĩu ona ũrĩa nguona rĩ ndĩrakorire mũndũ kanitha-ĩ nĩwe ũrenda gũthoma ithoma na nĩwe ũratongoria gĩthomo nĩwe ũrakũya rwĩmbo na acurĩtie ndarama kĩa ndei no ũrĩa gũtongoria nena kamero na hĩndĩ
Leo kanda todo kuyuya nduri. Nikingigiria mundu areke mundu ungi eke ogwa areka. Tondu mundu ndiratongoria githomo. Niki angimainithie. Ti haria ndake okia hure ndarama. Ti haria ndakuheire uhoro waho. Eni kwaga umandu. We tuli umandu. Nduri mundu ungihoka no eke undu awike wega. Wewe ndaga maundu mothe we gikuyu kiaga ri. Andu aingi ni njahi kiumbirire. Kiumbirire. Niwe mujua yote. Niwe mujua yote. Ono ngeria rugano. Ego gutongoria rugano ru tarariho. Ni agutinagia arutie. Taru nona ora tuikaragira kaiga gaka tukanegena nawe. Riu korwo niwe ucio ri njahi kiumbirire ri. Tutiri undu tungicokanagiria. Yukai. Tutinge rizoni. Ai njakire rugano. Ene rwake ni arumenyire. Na rutwarithia. Okuria rukamumiriria. Tari point. Maundu maria araria matire na kindu twetaga substance. Ya menyagirira. Eni njahi kiumbirire uyu. Ugitumura kanwa kauga kukamenya kanwa gaku kamenya ni ati urauga. Na nigetha uturie bururi na thayu. Neguo. No turie mucii na thayu. Wirega kunjira atiriri. Ngai atuheire matumeri. Na kanwa kamwe. Wiguage maundu maria maingi na tukaria maria manini. Thengio andaro. Gatuonane. Haya. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka na mũthikĩrĩria nĩ nyendaga gũkorwo atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũthoma ũndũ mwerũ oro mũthenya. Mũthenya ũmũthĩ njerete mwekũme nginya The Karen Hospital kũrĩa njemanĩtie na the chief cardiologist ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo, na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tũretio nĩ mũthikĩrĩria ũmwe akauga ũhoro wĩgiĩ low heart rate. Dr. Dan Gĩkonyo, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno Wambui. Karibu sana gũkũ kwa Inooro FM. Nĩ ndakena nĩ gũkinya gũkũ na andũ a thibitarĩ ya Karen nĩ mamugeithie mũno. Manjĩra ndakinya gũkũ ndĩmugeithie na andũ othe mathikĩrĩirie ndĩmageithie na ngeithi cia kuma thibitarĩ itũ ya Karen Hospital. Asanti. Haya, no igua nĩ tũrio nĩ mũthikĩrĩria ũmwe ũhoro wĩgiĩ low heart heartbeat kana heart rate kana ngoro kuhura kahora andu akura maita 70 ukona hihara maita 35 kana 30 na gitumi niki na ucio uhoro wa kuhura ngoro ikahura mahinda manini na thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe rĩ ndukoragwo wi undu mwega muno makiria Wambui angikorwo uguo irahura kahora harĩ kaundu mundu araigua muno kugua ta githiũrũrũkĩrwo ona rĩngĩ kũrĩ mũndũ athiũrũrũkagĩrwo kinya karingi kakagwa kana nĩ arahũma athiĩ handũ hanini ũguo ti wega na nĩ kuga harĩ handũ ngoro kaũndũ karĩa gatũmaga ĩhũre maita 70 rĩ gakorwo gatiraruta wĩra ona ngari nĩ ĩrĩ kaũndũ getagwo time belt timer belt karĩa gatũmaga ngari ĩthiĩ wega mũcibi ũcio wa time belt no ũthũke thĩinĩ wa ngoro yaku ĩrige kũhũra maita 70 ambie kũhũra maita 30 kana 35 na nĩ ũrĩigua rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩhũma na ũkanoga na ũgaitwo ũgĩthiũrũrũkĩrwo na rĩngĩ ona no ũgwe ũringĩke. Ũguo nĩ kuga nĩ ũgwati nginya hita rĩngĩ mũndũ ta ũyũ agĩkorwo mũingĩ-inĩ na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie matiũĩ kũrĩa arorete. Ũcio nĩ ũgwati na ningĩ rĩo ti ũgwati mũnene wa mũndũ we mwene, mũikarĩre wake nĩ ũgũcenjia tondũ maũndũ marĩa arutaga nĩ akũremwo nĩ kũruta. Akore handũ athiĩ handũ au njĩra-inĩ handũ karĩ karĩma ndahota nĩ akũhũma kinya akarũgama. Aiko harĩ kamĩrigo arakua ndangĩhota gũkua. Aiko harĩ kawĩra ka moko araruta ndangĩhota. No ũhoro ũcio wendaga rĩu atwarĩrwo ndagĩtarĩ agathima ũrĩa ngoro ĩrahũra. Harĩ ka test wĩkaga getagwo ECG na gĩthũngũ getagwo electrocardiogram gagũcora ũrĩa ngoro ĩrahũra agakonania biũ nĩ maita maigana ĩrahũra thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe. Na rĩngĩ mũno nĩ tũheaga mũndũ kamacini kangĩ gagũthiĩ nako mũciĩ karekonda gagũthiĩ gũthima no to ndagĩka ĩyo arahũra aikara nako mũthenya ũcio wothe na ũtukũ na mũthenya ũyũ ũngĩ tukona ũrĩa ĩrahũra mathaa marĩa arĩ mũciĩ rĩrĩa akomete rĩrĩa araruta wĩra rĩrĩa arahanyũka na maũndũ macio mothe acokia tũgathima tũgathoma na kompyuta tukona nĩ maita maigana ngoro ĩrakorwo ĩkĩhora kahora. Tũngĩra nĩ ĩrahũra kahora maita maingĩ na nĩ araigua ũru nĩ ĩthondekekaga tondũ kũrĩ ũndũ twĩkaga ngoro ĩkahũra na ihenya na gĩthũngũ twĩtaga pacemaker. Kau nĩ kamacini kanini kaigana thaa tũgekagĩra hau gĩthũri-inĩ na hau thĩinĩ tũkahitha thĩinĩ wa ngothi na hau thĩ ya ngothi gakorwo kana karũrigi gathiĩte kinya ngoro-inĩ gagatwara thitima thĩinĩ wa ngoro. Kamacini kau getagwo pacemaker na nĩ karĩ ihiga rĩrutaga thitima o second ta maita 70 ndagĩka ĩmwe
akahahura ngoro ikahura maita maingĩ ko ekorwo nĩ kuhura kahora rĩu kahora na ihenya ĩgakinya maita marĩa yendeirwo na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno twĩkagĩra tondũ macini ko twĩkagĩra gwĩtagwo pacemaker tũgekagĩra o tũkĩaragia nawe mũndũ agonagio gũka thibitarĩ tũkagandia hau gĩthũri-inĩ hau thĩinĩ wa ngothi hau igũrũ rĩa nyondo tũkagandia tũgakaya handũ hanini tũgathondeka ta kamũhuko tũgaikia kanyamũ kau ka pacemaker hau tũgatuma karũrigi kau gacoka tũgekĩra mũkiha-inĩ gakarekerio njĩra mwena wa ngoro nĩko kareragĩria ngoro na nĩ karĩ ihiga rĩrutaga thitima ya gũtũma ngoro ĩhahũke o second ĩkahũra maita maingĩ nĩguo kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũkauga nĩ mũkũruta pacemaker kana mũndũ atũra nayo tondũ yekĩrwo tondũ ngoro ndĩraruta wĩra wega rĩ gũtirĩ hingo ngoro ĩgũcoka na thutha ambĩrĩrie kwagĩra na ĩrarĩ njũru no hihi no kũhane o toguo no ti maita maingĩ kũhana ũguo nĩkenda gũikara gĩthimagwo o mwaka maita merĩ tũkarorera karahũra nĩ tũrĩ kanyamũ karimoti tagara television karimoti gagwakia television rĩ hau twekera kamacini kau rĩ tukaigĩra karimoti kau nayo tũhe signal kumana kũu thĩinĩ ũrĩa kamacini hau kahana ihiga rĩu rĩrĩkĩte rĩgakinya kahinda kaigana atĩa rĩgathira rĩ karahũra maita maigana na no tũgatiuni na karimoti kau koguo twendaga mũndũ ũcio agoka maita merĩ mwaka kamacini gathimwo ihiga harĩa rĩkinyĩte gakuhĩrĩria gũthira rĩ tũgacĩnjia tũgekĩra ihiga rĩngĩ okay ngatho cia mwanya na nĩ ngatho Dr. Agĩkonyo na nĩtũkenaga na tiguga atĩ tũgũtigĩra hau no tũrĩthiĩ na mbere na gũgũtanyaga ũndũ ũmwe na gũceragĩra gũkũ Karen Hospital nĩgetha ũgatũthomithia mangĩ na maingĩ na ndakena mũno nĩ kwaria na inyuĩ na ngwĩciria mwateithĩka na ũhoro ũcio twaria naguo asante ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo nginya ũcio wa ngoro no na rĩu nĩ wamenya maũndũ marĩa mangĩkwo niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi Ugima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na wĩkare wega nĩ ngatho reke tũthiĩ kũrĩa kwa We Go Akenya nĩ makoretwo magĩetha ngari iria ikumakua na maciehoke ndereba mathomithĩtio na ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ũndũ ũrĩa wĩ bata mũthikĩre nĩ kũmenya ici ciĩgiĩ We Go rĩmwe maũndũ nĩ makoragwo marĩ maingĩ gũkũ barabara-inĩ kana nĩ bodaboda kana nĩ taxi no nginya ĩkorwo ĩrĩ ya kwĩhokeka na ĩrakũrũmbũiya rĩu ndĩrakũria kana nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ We Go ĩno ti app ya kawaida We Go nĩ app njerũ makĩria ya gũkũ Kenya ĩrĩa ĩracenjia mũtaratara wa kuruta wĩra kaimana mararũmbũiya maũndũ marĩa me bata ũrakua mwana wa thukuru wathiĩ mũcemanio Nairobi town hihi ona kana hihi ũthiĩte date We Go ĩna matereba makinyanĩru ikĩro nĩ mararũmĩrĩra thabarĩ yaku na nĩ marakũhe ũteithio ũrĩa ũrabatara kwa mathaa 24 rĩu gũtirĩ gũthiĩ thabarĩ yaku ũgĩtigagĩra na ũndũ mwega makĩria nĩ mũtwarithia wa bodaboda kana we customer nĩ ũraheo cashback wathiĩ thabarĩ na We Go atumia na airĩtu nĩ njũĩ ũgitĩri waku nĩguo wa bata mũno na nĩ tũbangĩte wega na njĩra njega matereba a We Go nĩ mahĩtũkĩtio magabundithio tereba mwega na nĩ moĩkaine ũgakuo wega ũtegũikara ũkĩhaũkaga we mũrutwo na kana we ũrutaga wĩra thaa 2 nginya thaa 11 hatirĩ bata wa kũgiĩka ũgĩetha bodaboda We Go nĩ digital ũgetia bodaboda na ihenya ũtegũteanga mahinda download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme SMS We Go kũrĩ 20425 chukua ride yenye inakujali a ride you can trust tugaga We Go let's go nacio cia mbeca nĩ njega mũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ waigua maguta nĩ mongererwo ihinda rĩrĩ nĩ waigua maũndũ nĩ maritũha rĩu mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie nĩguo gũgũthakĩra kana gũgũthakarĩria mũtũrĩre waku na njĩra njega wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara kũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 betting no ĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki na tũkũririkania atĩ ndũrabatara na gũkorwo wĩna airtime ũhihinyĩte *272*1# ĩno ĩkoragwo ĩrĩ free of charge kana nĩ zero rated ũguo nĩguo tũngĩenda ũikare ũkĩmenyaga nĩgetha hote gũkorwo gĩthakarĩrio mũtũrĩre na wĩikare wega thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 19 na mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ toguo tũrakwĩra mathaa kwa Inooro FM tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inooro FM
hena rwimbo rwi haha rugutwambiriria ithaa riria thaa imwe nginya thaa igiri tucoke tunyitanira na ndikitwa mohoro indi mbere ndaya muthikiriria no gukunyita ugeni na tukwire we urahuthira barabara ya Thika Road umuthi kwina ngari nyingi muno haria hegwitwo Roasters ni hamwe na mutino wa barabara wa kuruhania ngari igutwaraga ciana thukuru uguo andu aria marahuthira barabara ya maabitha borithi kuma kuria Thika Road haria Kasarani ni mateithiriria horo wigie kweheria mutino ucio na gutukirorerwo kana hari na andu magurara uru. Johetie ihikoine shakiada na rongo makeroma maketa diko na wenga kamwe hoko ngakuwa negadiru nyina more na gore no gekona orubere yakohoyo kaida chaura kirere nerera nogia chaura merigo shade timuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi nogekona orubere yakohoyo kaida muhererie makagiri dia tuone kikaya kutiri ukitigua tirekedo niederona lodu maderi kaiwoderi da kuhoya chakanirio deri saura ishokirere nerera nogia kuohetana wanangwa nimirudhi weruine diredona kehuruko ya kumbukira tumeria mirudhi tunua narikoroekene otodone kuo idhimasha moyo wakwashumanga Rubén
kuhoya kahitha etagwo Shiko Alice rwimbo rwitagwo Jaura na riu ni thaa 2 itigetie ndagika igukinyo ndagika 13 umuthi ari muthenya wa Jumatatu otoguo ndakwira umuthi ni muthenya mwega na tukoragwo twinandikitwa mohoro tukirora uria guikaire tukirora uria bururi guikaire na turarora uria wikaire ni tondu wa maundu maingi maria matukorete bururi-ini witu wa Kenya na uririkane riu ni mwaka umwe kuma riria twirigite gukorwo twina mirurungano ya Gen Z ni mwaka umwe kuma riria twirigite gukorwo na mirurungano ya Gen Z makimenereria finance bill ya mwaka wa kigina 2024-2025 na riu turi thiini wa mwaka ungi wa 2025-2026 ni kuna maundu maingi muno Albert ni turonire Albert Ojwang akiuragwo na njira iri na kiriga akiuragirwo ceceni-ini ya borithi na ndironire kugituika ati kuri na ekwirwo atatu maikitio ngono aria merikanaga kana aria merikanaga ati mari thiini wa cero iria Albert Ojwang aikarite na ndiracoka ndiranyitithania merio na merio ngiraritio ni muthuri ugwitwo George Natembea etagwo governor wa kura Trans Nzoia kauga ati hari hindi mwe ahonokirie mubunge umwe waikitio cero-ini ya borithi na agitumirwo andu aria metagwo ni makuhe kana agitumirwo criminal iria njuru muno nigetha ithie muhure na akimuteithia muno andu batatu no ndeto iria iraheanwo ni borithi marauga Ojwang aigiritwo ceceni kana aigitwo cero ari wika na turingi ningira ubukane ati mari atana kwari na atatu nake riu ukarigwo ugwitikia ki ndeto iria ciraheanwo ni atwarirwo thibitari mikanda kana video ciarekererio gukonekana nima ni atwarirwo no ni igirwo muno ukona kwina maundu maingi muno no otura turaugire hau kiumia kiu kirathirire mafitha a borithi wira wao munene muno ukoragwo uri wa kugitira andu na indo ciao muoyo na indo cia andu uguo gutigituika mundu atoro ceceni ya borithi acoka akuona njira rina kiriga na mafitha a borithi mauga ni kwiuraga euraga ni maundu maingi muno twagirine gukorwo tukiuria kakurathi atia na tukorwo twi handu hega ihinda-ini riri muthikiriria thayo ni kindu gia bata muno ona to uguo tu wiathi ni kindu gia bata muno na nikio tugukorwo tugikiaria rucini rumuthi na ndikitwa mohoro karibu sana Benjamin Wangari gwakirwo atia kwanyu ni kwega ndio nani tawe na maendeleo maendeleo mego kumaingi biu no haha amutemere ni kuiganira wega itatoshea tu na ndi na uru no kuririra bururi wakwa to ndiwendete ndio na ningwiraga maita maria maingi ati tutire na kabururi kangi acha tutanyite tugakorwo nako handu ati gaka twanange acha nigetha tukeruhie kana tuyonure ta nyoka no nginya tugitire bururi uyu uguo ningucakaira muno na ngauririra na ngaigua ruo ni kuona ati andu aria marageria kwananga na kugera ngero ni andu anene aria marikitie kutura na uturo wa muhuro wa riwari wathondeketwo ni nyene atiriri we ukore totiwe wa mbere uture utige uthie to no guku ni guthiagwo guku ni ugeni uture na ri hinda ria kuria kinya otoguo wokire ri uthie ukure utigia angi magitura uguo nduri na gitumio na kinini gia kwananga tiga kwagiria makiria na gwika wega indui gwika uru ni kuri energy nene muno ehuthagirwo na ginya mundu ni ageragia kuhuthira ugi atari nigetheke uru no ugika wega ri ukoragwo ari ogwika wega na ni kuhuthu na kwina gikeno na kwina kuigua wega kwina mawigui mega ndikana ni uri wacemania we na mwalimu wana guthomithia wone uri akoragwo akenete biu akakugeithia kura atiriri Jeff niwe ni nguigua gikeno kiuri nduri undu ngika nakio tiga o gukikenerera na ni mawigui mamwe maria mega muno ndaheana ngerekano uguo niguo kwagiriire amu ni ngwiraga riria
andu apote mathire mutituri makirwari matiarwaga makeguna acha to ni monaga no makwi ndungithie haro-ini Jeff ati wonage ati we no yo rirwa acha ni ukumote magego na no nginya wiharirie mathire mutitu makimenyaga atiriri no thie bara no njoke na no ngue na maugaga kwaja hau hagukwe niho maroraga muno makona wona ndakua ri kwaya gukorwo jiarwa ire igoka thutha witu ri itikaria thina na itigatuika ngombo kuri mundu ungi kai tutangika wega na undu uyu wa kwina maundu maingi muno ndirona magithi na mbere na makamakia mundu uyu kaniro ni muthuri ucio ugwitwo ithe wa Ojwang akiari arauga ati ni ndokite guku Nairobi dina title deed gushokana death certificate na ciugo icio ni ciugo irarara kamundu muno twari haha Jumatatu o riria ndeto icio ciakoretwo cinjiguma na ciugo cia muthuri ucio ni ciahinyiriirie muno nie na ngirigwo niki kingi tuiguaga ta aria mari wathani-ini na aria mahetwo mawigiriki matiganite tondu muthuri ucio aragi uhoro wa uria erutire kurera mwana wake agatuika kindu na ngwiraga kuri andu manyitaga uru riria muciarira uga atiriri ndirarera mwana uyu akandeithia ukuru-ini ti uteithio to uria tuonaga wa kimbeca ni atiriri mwiriri uthiaga uhinyiririkite riria urari wa miaka 20 Jeff ri tiguo hana riu ndungiguthuka aria waguthukaga nikio igua gikuo kiuga ihenya ria thuri gwika atia ni kwengea riu ciatengerete agathira riu nake muthuri augaga atiriri mwanake wakwa ndamurera ndamuthomithia ari mutugo wa kiriu nigetha riria ngaga hinyari nie na mutumia wakwa ri tukona mundu wa guturora mundu tungituma tengere haria tutangihota gutengera mundu tungimwira atiri ni harairi Ojwang ni harairi gukire ni hekwendwo hairigwo ona we atangiriga we mweneri ni ekuhota gwita andu mairige amahe kanyamu uguo muthuri ucio ciugo icio ciake ni ciandurire muno na aragia koiga mwana wa mumwe no mundu akiaria uhoro ucio wa mwana wa mumwe na ruo ri Jeff ri ruo rumaga riri nguteithie rumaga ati niendaga mwana ungi no Ngai ndamuheire mwana ungi riu agakiuria atiriri gaka ndaheirwo ni mwathani ri kamwe no ko mwana wega mungerere ngero mwaya kuona mwarega kuona wega niki ati nindiroria atiriri mwamunyitira ki muhe na thigari by the way ri na tugaga tukauga ni maabitha nini aria mathukagia kiria na nikio magirirwo kwero ikinya mate kuiguira tha athigari iria ithukagiria thigari iria ingiri itiagirirwo kukurwo ikiguirwo tha tondu no kuigwa ri muthuri ucio aroria mwana mwamunyitira ki ndangiona wa kumucokeria wega arerwa horere we tigainege na muthe no ri uramucokeria ni ta mwana wake ni kwihe kwendwo harorwo muno horo wa maabitha itu borithi tondu matitiga gutuika ciana citu matitiga gutuika aria maitu matitiga gutuika aciari ni undu wa wira acha no nginyagia mamenye ati ona ono andu na waria mema woviciri mamenye atiriri woviciciri ciana korwo na andu na hau mbere andu angi na woviciciri itikathira na we gukorwo wi hau ire koragwo na andu angi amni wovici citu ni wovici cia muingi twithugeire ithui nigetha itutungate riria tugataukirwo ni hau ri bururi ni ugaikara wega ta mabũrũri maria ndiriragiria gukorwo ati uria maikaraga ndiriragiria ngakorwo ati ndiraia wakuo no korwo no tuhote guikara ta mabũrũri maria ma Scandinavian kuria uiguaga atiriri ungumania ri ni gikiro gia thi biu ona mundu riraigwa kwena ungumania oragia ni hahathi ni hahahengica to nginya no nginya mundu ucio akorwo ari murwaru no guko gwitu tungigwa mungumania tuga he ona ake ni oya ciake haya karibu sana heru boro ha rwetagwo ni kuri Ngai wonaga
mukihotomia ihoto ciake ciro tuagwo ria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara oro amano wage thinu tondu hinya wa thĩ nĩ mbia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njega ciro tuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nieterere mũcara Ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ waita thakame tarĩhĩtia eterera ituĩro rĩa Ngai nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nieterere mũcara kwĩhamũrĩra Ngai ndĩthĩ na kũiganĩra na kĩrĩa he ũcio nĩguo tongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndĩthĩ nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nieterere mũcara nĩmwahinyĩrĩirie mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake ciro tuagwo ria mukwenda etagwo Waweru Henry rwimbo rwitagwo nĩ kũrĩ Ngai wonaga na rwatũkinyĩria wega rĩu thaa 2 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina menyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 na maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa magerirwo ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru ya Gen Z no irathiĩ na mbere gwĩtia kĩhoto kia endwa o mĩrũrũngano ĩyo ya gũtetia ndereti ya kĩgĩna yacũngĩrĩire ikuũ cia Kenya matanyihĩire 60 arĩa mahũrirwo rithathi nĩ honge cia ũgitĩri, angĩ magĩtigwo marĩ na nguraro cia matũngirie wonje na nginyagia rĩu angĩ arĩa manyitirwo mĩgwate matigana gũcokerera bamĩrĩ ciao, na arĩa morirwo nĩ ciana ciao mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũgama na njĩra ya gũtigĩrĩra maabitha arĩa mekire ciĩko icio cia ũnyamũ nĩ maherithio kũringana na watho. Sam Njuguna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ wa mwanya na riboti ĩno ya kĩeha.
Mwaka umwe thutha wa mirurungano ya mbeũ njithi a rika rĩa Gen Z, mbica cia kĩririkano kĩa endwa ao arĩ nocio itũire iringaga meciria-inĩ ma bamĩrĩ ici, maithori makĩnyũrũrũka thĩa-inĩ ciao, ũruru wa mahũa ma tũburi twa ciana ciao arĩ noyo mbica ĩrĩa matũire meroragĩra, ĩkĩguũria ironda cia mĩrũrũngano ĩyo. Nyina wa Alex Masai, mwanake wa mbere gũkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũriũ itirĩ ciona wa kũmũcokeria. Ile pain nasikia ndio any other person, any other parent anafanya nini? Anasikia. Hawa watoto wameuliwa, si ndio? Walikuwa wanatafuta haki yao. Mbona serikali fiche ule mhalifu? Maithori ma rwendo rwa mũciari arĩ nomo matũire manyũrũrũkaga kũrĩ Mary Siteti, nyina wa Wilson, ũrĩa warĩ na mwĩhoko nake nĩ akaringia bamĩrĩ yao mũkuru-inĩ wa thĩna, ĩndĩ amerekeirie mũkuru-inĩ ũrĩ nduma nene ma thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao wa gũtũra makinyagĩra kĩhoto gĩake. Ni uchungu, maana nimepoteza mtoto ambaye nilikuwa nimetegemea kwa watoto wangu, akiwa kijana wangu wa kwanza. Nimepeleka yeye shule katika hali ya kutafuta nikizinyima, sina mbele wala nyuma. Haki inalia serikali yetu, naiomba, hata siombi, inatakana haki itendeke, maana serikali wanachukua sheria mikononi mwao kwa watoto ambao hawana silaha na ni watoto wadogo na wanaumiza watoto wadogo. Sasa ni uchungu. Kĩgirĩko arĩ ta gĩkĩ kũrĩ bamĩrĩ ya Evans Kĩratũ, ũrĩa warathũkĩirwo nĩ mũkebe wa kũruta ndogo ya gũita maithori hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Sasa naomba tu hata serikali tuambie kusema ukweli, tuliwachagua ndio mtulie watoto, na nilikuwa na expect na matumaini mengi kutoka kwake. Bamĩrĩ ya David Chege, ũrĩa warathirwo nja wa cikaro cia mbunge, onayo ĩgĩthiĩ na mbere na gũikara na matanya ma kĩhoto kĩa Mwangi gũkanonekana. Alikuwa nampeleka hospitali tangu akupe, nikaona sasa mimi nitakufa. Kijana ni banampenda. Aliyeua ataenda nyumbani na atahag mtoto wake na atalala akijua kesho anaenda kazini kumtumikia mtoto wake. What will David Chege's mother do? Familia yake watafanya nini? So we are telling the government, we must get justice for our fallen heroes. Ngoro hehenjeku cia bamĩrĩ ici, ciũria itarĩ ciona wa kũmacokeria, harĩ nocio irĩ meciria-inĩ mao rĩrĩ bũrũri ũrerekera kũhingia mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njithi a rũciaro rwa Gen Z. Why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu? This is a massacre for our children. Demonstration ya watoto wetu, it was peaceful. To our children, if there is any misstep, we apologize. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nakuo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, mũndũrũme wa mĩaka 37 nĩ atuĩrwo kĩonje nĩ rithathi ahũrirwo nĩ maabitha a borithi makĩng'ethanĩra na rũrũngani thitĩnji-inĩ ya matatũ kũu mwena wa Rware kũrĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru, hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari yacacĩte makĩria. Danieli Ndirango oigĩte rĩu atũraga rĩ mũhoi thutha wa kũrengwo kũgũrũ gwake kwa ũmotho akienda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Aranĩirie na Theuri wa Mbogo. Thaa 9 mũthenya wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nĩ mathaa megũtũra meyandĩkĩte ngoro-inĩ meciria-inĩ ma Daniel Ndirango, ũrĩa nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na ithe wa ciana ithatũ, na ũrĩa ũkoretwo atarĩ kũgũrũ kwa ũmotho hakuhĩ mwaka ũmwe rĩu kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya andũ ethĩ mũthĩ ũcio. Nĩ twenetwo mũno nĩ andũ aingĩ mũno, nginya andũ aitũ mamenire tu thutha wa thĩ. Nĩ gũkorwo ndĩrenda mũndũ ndeithie na kĩna, ndirĩ na kĩna, wera mũndũ nyũmba nĩ ũkũcingĩrwo, akũria ũraingĩrwo nyũmba na kĩ, aragũkua ta mũndũ wĩyethagĩra. Ndirango, ũrĩa wakuaga mĩrigo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ atarĩirie ũrĩa gwathire mũthĩ wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Nguĩte mũrigo wakwa rĩ, ndambire kũigua ndaganda kũgũa, ngĩrigwo ai nĩkĩ kũgeria gũstep ũguo rĩ, kũgũrũ gũkĩra gwĩka atĩa kũmove. Ngĩkirire rĩngĩ ngĩigua ai kaũndũ karĩa ndarĩ njũkĩ ya ndatha, ningĩ ndakaigua rĩngĩ, kumbe nĩ rithathi ya kaigana
ya kere riu ni no kugwa ndagwire kugwa kuu nikuo kwari kiambiriria ya gucenjia kwa muturire wake kuona thikũ 8 thutha ucio marigitari mamumenyithirie matingĩahotire kuhonokia kuguru kuu uria gwakoretwo kwambiriria kubutha. Riu ni muturire wakwa no ucenjetie muno no gathuka wathukire biũ ucenjetie na njĩra ya muthembo. Riu ni moko maya makwa nimo ndauta wera thaici riu ni guthithiaga namo. Ndirango uria ugite ndanyitire itemi o riothe mirurungano-ini iyo na bata wa kumathira family yake niguo amutindikiririe kugeria gutwikania gatagati ka arurungani. Riu akiuga muturire wake urituhite maita 10 uria kwari hau kabere. Ni ndiere maandamano-ini ndari wira-ini no ni kire giatumire ndihuririe ri ni thina wa nda wanyita tondu ni urandwa gwaku uria utigire gutire kinda gutire kimaguta gutire makara gutire kinona ukarora kona aca riu na ndaikara hari na ni kindu thaa 8 ri gucoka ndi hoini kuriri okay njuge ni thina watumire nyingire thina-ini uyu tondu na ndi nyumba thamiri ni yambite kanjira usiende na agiethagirwo kuguru ni rika ria mbeũ njithi ria ikoretwo ikimung'etia kuma kaunti-ini ino ari na ihoya kuri thirikari. Ida ria ndi muoyo ni no nyende kuona thirikari iria iyo ikei mwana ici nini gitio gitumi ni giki riu ni ruo rucio ruito andu amena ugi na ndungiota kumahenia ukumuhenia aigire macini-ini iyo yake ya thimu kana laptop ni atia utakiri thina wa maundu. Hadi ni Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bago. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njire gwithirana wega ni tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa 3 cia rucini. Oyo ni mucii wa utugi notana Inooro FM ihinda ritari kora tuthie kuria biacara-ini na Jathani Kamau nake Werwa Mwangi ni gutumenyithia uria mathogora matari thiini wa ndunyu ngurani wona cihanda thaa 3 tukigomana ringi thina mbere guthikiriria mucii wa utugi notana njitagwo Muhia wa Maina. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inooro FM na riu reke ngumenyithie maria mari metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ruhonge rwa kuramata uhuthiri wa hinya uria uhuthikaga hamwe na maguta ma petrol EPRA rwambikite kambeni ya kuria mashukuru kuhimbiria mitungi ya gas ya liquid petroleum gas ni LPG. Mugamari munene wa EPRA Daniel Kipto augite kinya riri rimanite na umenyereri wa mitungi yo hamwe na gwetha kihania kuma uhuthiri-ini wa ngu mashukuru-ini. Advocating for the uptake of LPG in our schools is a major step towards achieving the government's LPG growth strategy, reducing deforestation, increasing efficiency, and improving health. As we transition, safety standards have become key priority to guarantee safety, quality, and value for money. As the sector-specific regulator, we do play a critical role to ensure that all LPG systems, including those at the institutions of learning, meet the highest safety standards. Kipto nacokete agateterithia wirutiri wao hari guthomithia aruti wira ao akiuria ntitani yake kuhemberia njira cia kugathika wega mitungi ya LPG. We want you to become our ambassadors so that then we can work as partners. You can be able to explain to your colleagues benefits of this. We also be able to explain to them what is coming so then we can be able to improve this program. So I really want to urge you today to be able to bring out these issues. Let's have a candid conversation. What are your fears? What are your concerns? How are we able to address them? How are we able to jointly be able to spread the gospel, as it were, to other institutions, not only our schools, our universities, our TVETs, so that then we can be able to get them to be sensitized on LPG and LPG use. Gorono ya Wonjoria. Makiria ma mbeũ njithi 300 ni mareketie mathomo ma uhuthiri wa nenda rungu rwa kambuni ya Safaricom kwitukira Safaricom huko unyitanĩri na The Power Land Project Africa. Thĩinĩ wa kothi ya ciumia 13 ya guthondeka software cirarehete hamwe mbeũ njithi kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ makĩrongoreria guthondeka mbeũ njithi mena umenyo munene wa utonga wa nenda-inĩ. Mũrũgamĩrĩri munene wa Power Land Project niwe Mobi Ndung'u nĩagathĩrĩirie
ciĩgiĩ kũrĩkia mathomo kwa mbeũ njĩthĩ acio ta ũndũ ũkũhũra njeki kambeni ya uge wa maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa nenda-inĩ bũrũri-inĩ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa wonjoria kambuni-inĩ ya Safaricom Fauzia Ali Kimathi nĩagathĩrĩirie mũbango ũcio kuona nĩ ũthaĩte mbeũ njĩthĩ na ũmenyo na uge ũkũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa nenda-inĩ. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria na rĩu tũingĩre thoko-inĩ citũ tũrore ũrĩa wonjoria ũregariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, wonjoria magĩtarĩria ũrĩa marendia nyanya ciao mahinda-inĩ maya. Amũrĩtwo David Muthie angorwo gũkũ thoko-inĩ ya Kagio. Nyanya ĩthĩ tondũ rĩu ici nyanya iruma 2,000 kana 2,800 kana 2,000 ũgũrĩte gũbama 2,800 kana 2,000 ũgũrĩte gũbama marĩa moka gũtũgũrĩra rĩu moka rũciũ tũmĩaka tũkamende kuma 2,000 na kanyamũ kanini mũndũ akathũkũma kĩrĩa kuona ici no ciakorete ikima 4,000 no ciarĩ na nini no rita rĩrĩ nyanya nĩ nyingĩ mũno. Rwamarĩtwo nĩ Karo Wambui nyendagĩria nyanya thoko ya Kagio na ũmũthĩ twamagũrĩra na 2,000 tũkendia na mabei ma 23, 22 na 25 bei ya mũico. Kũrĩ mauma mwena wa Nairobi makuma mwena wa Nyeri oguo nimo twetereire nyanya ite na goro nyanya nĩ ngũpio nyanya arĩmi magũkũ Kirinyaga nĩ arĩmu. Tũrĩkĩrĩrie kũrĩa ibanda-inĩ cia mwena wa BAT na Phase 13 Makongeni Thika kũrĩa kamande kiro ĩmwe karendio ciringi 360, ndengũ kiro ĩmwe cikendio ciringi 120, ndengũ mũthemba wa Western cikauma ciringi 160, mboco mũthemba wa Yellow Beans cikendio ciringi 190 harĩ kiro ĩmwe, minji kiro ĩmwe cikendio ciringi 90 na njũgũ karanga kiro ĩmwe cikendio ciringi 320. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Hybrid Seeds and Seedling Center nĩ ataramu mohĩgĩrĩire harĩ ũciarithania wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia waru ta Shagi, Wanjikũ, Unica, Sherehekea, Tigoni na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ akũria a mĩũngũrwa ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor na Broccoli. Ũngĩenda kwaranĩria na ũhũra thimũ namba 0769 529 449 waranĩrie na Njeri kana ũmacerere kũrĩa mwena wa Nyondia Naivasha mũgũnda-inĩ wao. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Nĩ thaa 2 cihandĩte wega kana thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 namo mathaa gũkũ kwa Inoro FM. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnyitanĩra nawe no reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Equity Bank. Equity Bank nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo kana ũikarĩte wega na to gũikara wega nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra waku ũtegũcoka na thutha. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ kũmenya atĩ kũrĩa kwa Equity o mũthenya tũkĩraga rũcinĩ tũgĩthiĩ kũrorera famĩlĩ citũ kĩndũ mangĩrĩa mawĩra maitũ biacara citũ mĩgũnda itũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩria
iroto citũ na maũndũ marĩa mangĩtũteithia. No tũgĩthiaga na mbere maũndũ maitũ maya mũthikĩrĩria, nĩ tũcemanagia na maũndũ marĩa tũtekwĩrĩgĩrĩire, kĩndũ ta mũtino wa mwaki, kĩguũ, toguo tu ndwari, ningĩ na igakorwo ikĩhutia na njĩra nene mũno mawĩra marĩa tũrutaga. Mĩaki oro ũndũ ũmwe na kĩguũ nĩ ikoragwo ikĩhutia ngari citũ, biacara citũ, mĩgũnda itũ, na ũgathiĩ hathara nene mũno. Rĩu ndũkamake mũthikĩrĩria, nĩ tondũ Equity nĩ makũrũmbũĩtie. Amũkĩra motor vehicle insurance ya ngari yaku, agriculture insurance mũgũnda waku na biacara yaku, ona personal accident cover kũrĩ we oro ũndũ ũmwe na aruti aku a wĩra. Nĩ tũkoragwo na biacara cover nĩ tondũ wa biacara yaku kũgũmĩrwo nĩ mwaki na mĩtino ĩngĩ, ona kũrĩa gwaku mũciĩ kana biacara-inĩ wĩ mũrũmbũiye wega. Ta gũthũka bengi ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ya Equity, ũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Ona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩona Equity Insurance Premium Financing. Reke tũcoke rĩu na Benjamin Wangari na tũgĩkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ maikara. Aya, Benjamin Wangari uyu ni hatiri undu ungi riu haha turenda guikara tukiroraga uria kuri na ngukwiraga kana nguroraga ndiraroraga uhoro wa muthuri ucio ni araria miario ikararaka muno, araria miario ukaigwa wararakirwo na kihoto otoguo wauga maabitha amwe ti othe amwe gakundi kanini gatari kanene ona nini muno maabitha acio oru ndĩroraga ngona namba ya maabitha borithi rĩ nĩ kĩndũ 100,000 rĩa kĩndũ arĩa me bũrũri wa Kenya. Acio rĩ rĩngĩ andũ arĩa mena thĩna hau rĩ nĩ andũ ta ona tuge 20,000 ona makorwo matikinyĩte nĩ 5,000 kana makorwo nĩ 1,000 aria nĩ twarie na horo wa 1,000 nĩ ũndũ ũrĩa manyaganĩte 1,000 haha umwe haha na harĩ kuma 120 ũguo 140 andũ 1,000 rĩ acio nĩ anini mũno ona no ũmoyo mahingĩrwo handũ mahũrwo tondũ matiragĩthiĩ wega nĩ marathũkia justice system na ni ruo runene na maabitha acio ri ni magirwo kuririkana ati tukoragwo tukimariha na mbia citu thithino itu igoti riria turihaga ni ithuĩ tumandĩkĩte wĩra na mandĩkagwo kuma matũra-inĩ maitũ ũguo tũrĩa ngugĩte nĩ mũrũ wa maitũ nĩ mwana wakwa nĩ ithe wa mũndũ nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ nĩ mũciari uguo nĩ abitha wagĩrĩirwo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene na kwanja ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgitĩri o wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ rĩrĩa maabitha acio mathukĩirwo rĩ kũu nĩ gũthukĩrwo ũigĩrĩrĩki mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wa bũrũri uguo rĩrĩa abitha araruta wĩra nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtaũkwo nĩ maũndũ macio na nĩ ndĩ arata aingĩ mũno maabitha ũmwe arĩ wa Mbũgũ uria wĩ kũrĩa mwena wa Webuye na nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria na abitha ũrĩa nĩwona ta abitha ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka thutha wa kũrora ihinda wĩtagwo Anthony Kibuchi wa Kĩrĩnyaga niwe kwĩna maabitha aingĩ matungatĩte makaritaya na nginya ndũngĩririkana arĩ wobitha nĩ ũrĩa atungatire erutĩire hĩndĩ ĩrĩa Anthony Kibuchi mũtigaire arĩ PPO gũkũ Nairobi rĩ nĩwe twamũrokagĩra mbere ya thinacara na Lincoln Njogu ahanaga ta mwandĩki wa mohoro agatwĩra itũra rĩna Nairobi ũrĩa hana nĩ kũnyitirwo mũitũ mũna mũndũ mũna nĩ gũtuirwo tũkaheana ũhoro ũcio nginya andũ athia koiga mimi nĩ Anthony Kibuchi andũ magakena mũno makaugĩrĩria nĩ ta mũmemerekia kakũhana ũrĩa ngĩwetagwo Ben Kibue Kabaula kia korwa gavana akaragwa burata wa maabitha borithi ari burata wa kire aragia githungu kikura American gicoka gikariganira agakaria gikuyu gikianjiri ari wanjiri so yes wĩigĩrĩrĩki mũnene rĩ we maabitha rĩ twagĩrĩirwo gũteithania nao rĩ nĩ maabitha arĩa ega tondũ nĩ aingĩ ũmwe wao atuĩka nĩ agĩa na igecarĩ anorwo
wega nä kå norwo nä gathä tondå nä gå thorwo å rathorwo å kä nora å ngä rora tuba na å rore kä rä a kä ranorwo rä he rå itä ki rwä ho rå koragwo rwä ho nä kuga å cio aragerera ruo rå hiå rå ragerera ruo å yå nake abitha rä å yå å rahä tia rä kwarå mä rä rwo mä taratara yothe ä rä a yagä rä ire rä nä agä rä ire kå norwo aigue ruo tarä for instance rä må ciri rä mwaria wa borithi rä nä ahä tä irie kanja muno wanyita må ciri nä ahä tä irie kanja tondå rä rä amå heire ndeto iria itagä rä ire må thuri å cio arå gamä te mbere ya mbunge ya theneti akĩaria ena ngũrũ tondũ ena riboti citagwo jua mũthũngũ akiuga blow by blow ũrĩa gwathire account ũrĩa kwahanĩkire githĩ tiguo kũrĩ ũguo tiguo kũrĩ nĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkinyũkĩrio ikinya nĩgetha kũrigĩrĩria ũngĩ ndakanarũmĩrĩre ũhoro ũcio nĩ wanyita tondũ rĩrĩa ũkũheana ũhoro ũracoka ũrenda kũhithanio na we ukarumirira uhoro ucio nda kuhithanio ugacoka ukaumbũranio ni uhoro wigie muthurimi wa miriri ithe ndå kä u nä gä conoko kä nene må no na ti gä conoko kå rä Daudi Kanja arä woike nä gä conoko kå rä rå honge rwa borithi na nä ndaiguä ra Kanja na Amintha ndamaiguä ra nä kä tondå harä a marä rä no makundirio ũhoro ni andu aria mamehokete ndangihota gukorwo akimenya maundu mothe maria mahanakire kuria mawengo to ndari kuo uguo no erirwo uguo obitha agiega kumuhe uhoro wa mari Kanja ni uri korwo agiconoka ni ukuririkana ni ahinyiririo muno akigeria kwirwo ndaririkana gatahiria Tom Oragio no ka Tom Macharia wakiri Oragio atiriri the stray ballot you uria waragia lage thungu kitungu boga boneta gwatia uriko wa kuria igoti-ini ria thungu etagwo riri Smoking Wanjala we are telling you you have 6 ballots you have 6 boxes so after you voted eo emwe the street ballot shige yakoga you know the akachokera akigeria gutariria nake akimenyaga ndaramenya uwaro igatiguo ma riu nake Kanja ri ni arwatiriri uratwirire abitha mundu gwitwo Ojwang ri ati ni areguthithirie ruthingo na riu ukiri na uma ni uyu horo wa uma ithe tiguo ndukihoe urekeri kuri bururi tondu wa kiria akoiga kuringana no horo ria ndaheirwo aca we hoya urekeri ari naruo akihoya urekeri tondu riria wahoya urekori ni woya murigo ucio wa weigirira ciande wa maheni macio no kirwa muthuri ucio tungatite makiria ya miaka 30 na kinduri ruhonge rwa borithi ni kumuconorithia muno obitha ucio riria turigite hana wairwa Nyambura ruga atiriri ni giconoko kinene kuri abitha utungatite na njira njega erutĩire eheanite uguo kindu kiria twagereirwo kurora na nĩ ngenetio nĩ a Kenya na mundu ureciria a Kenya nĩ mekugaruruka amenye rĩu ithuĩ aciari ithuĩ twĩna andũ aya metagwo Gen Z rĩu ithuĩ uria mbeũ njĩthĩ maugaga arika rĩrĩa rĩa njokire maugaga nĩ shadow aria macokire thutha wakwa mbeũ njĩthĩ maugaga nĩ shadow rĩu ithuĩ tũrĩ shadow aya angĩ maroka rĩ kũiyũkia ũigĩrĩrĩki rĩ nĩ andũ tũthomithĩtie aingĩ ao mena gĩthomo gĩa gũtaũkwo gĩa kũmenya haha he maheni haha he mahitia haha hagĩrĩire gũthiũna haha hagĩrĩire gũthiũna ta rĩu nĩ Gen Z gũtirĩ standing orders cia borithi ciothe menacio menacio ciothe ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra nĩ moyo ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo wĩra ũguo ndũngĩmũhenia ũguo a Kenya nĩ magenetie mũno nĩ kũnyitanĩra na baba wa Ojwang mũciari wa Ojwang gũcakaya tondu kiu nikio tugaga atiriri mundu wothe wina mwanari ena ruo ni haria horagwo atiriri kiarari nurwage na thita
ukomaga karake na kahuragwo niki ni karuhuho ukinyoka ugaga atiriri ona kaba kurio ni ndai kira kara na ya kuria ri ukaigua murire wayo na oti mwega riu wari mwana ucio ni atumite yanyitithanirie a Kenya ndiraiguite ginya mundu ungitwo Gladys Wanga akiuga ona thirikari ino ya broad base no tumiume kungikinya tutiramenya ni atia wega na muoyo ni uroyo oroguo tuhu mundu ungijiguireire ngaigua ni arutuhirwo ri ni muthamaki wa bururi William Samoei Arap Ruto wa mwega ta wa muru riria nake akoretwo akinyiriirio ahoe urekeri kuri mbeu njithiri na akihoya tondu kuhoya urekeri ti ati ni kaundu kanini acha akaengeretha kuma riria moragirie andu aitu guku guothe twaturaga tumeraga mahoya urekeri no menya shujaa gitu wakahengeri haria riu arathi mwiri uhinyiririkite ni undu wa miaka na ndari ahoya urekeri ona gutuika we ni amarekeire akiuga kiria twarwagira ni kiega tondu ndirona Jeff aikaire machini ni itangihota kumenya uria rutaga wira na ni raruta wira uria muthungu arutaga wira thirikari ya Ngeretha ndiri ya tuhoya urekeri uguo riria arahoire urekeri ri o riria arathi turathi kumwira anga urekeri ucio we no tingiaru anga we na kiri kiundu kingi kirahanika wa Ojwang riu andu acio mabitha borithi ri ni magirirwo manyitanire ruhonge-ini ruu rwao marutherie mbegu iria njuru ri ndikaiguirwo tha na andu aria maheagwo uhoro wa kuria andu ciuria ri nigetha uheane wira waku ri nigetha wira ucio waku uhuthirwo gukurugamiria thitango ri maririkane atiriri mabitha cia borithi ati gutituraga tene riria mundu akinyagiririo akanyarirwo nigetha aheane wira hindi iyo ni yathirire umuthi uyu ri wira nigetha witikirike igoti-ini ri no urutirwo wi mbere ya mucirithania magistrate tondu gutire wira tene kabere kau hindi ya kuigio terwo wonekaga weragwo wandike ukiriraga na ciara itirahota kunyitanirwo ni uronyariritwo ukandika na wira ucio wandika ugathi gukuoha we mwene riu thutha wa kumenywo guo ri na tugithukira gatiba ya 2010 ri umuthi uyu wira wa muthemba ucio ndungitikirika ona wira wokiri JM akiuga atirire akihojio haria Citizen TV nigetha ndukanyarirwo ri akono wanyito na wekora moko-ini ma nyamu icio ri makwirage wikire wandike ri andika uria marenda andika tondu wathi goti-ini ri ni ukauga ni kuhinyirio wahinyiririo no wiro cio ndugekatia na weyo hora moko-ini hihi ungiakua kana ogerwo ngero kana tuwo kionje Thank you. Katuthie kuria kwa Rembesha muthikiriria muthako wa Rembesha maisha ni ucokereirie niguo guthakariria muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca farifari tafaraini citu ciothe urafatara kuhura *272*1# urumirire mitaratara Rembesha maisha ni hitukie nigathurimwo ni BCLB license number 199 muthako utumwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no egukuire meciria thaka na wigiririki na ndurafatara gukorwo ati wina mbeca hihinya *272*1# na ni free of charge runingi tuma hau twathie kwa WeGo a Kenya ni tukoretwo tukiariria matereba hau kabere na tukamera kwina application etagwo WeGo muthenya wa muthe turenda gukorwo tukiariria andu aria makuagwo riu ni ngari ici nio twitaga customers riu ungienda gukuo ni taxi area njega ungienda gukuo ni boda area njega reke twarie cia WeGo maundu matigakurituhere muthikiriria no nginya ukorwo urakuo ni mundu urehoka mundu urakoroboi na nikio ndakuria ciegie WeGo ino ti app ya kawaida WeGo ni app njeru makiria guku Kenya iriracenjia mutaratara wa kuruta wira kaimana mararumbuja maundu maria mafata urakuwa mwana wa thukuru wathie mucemanio Nairobi town ona kana wina date WeGo ina matereba makinyanirie ikiro ni mararumirira thafari yaku na marakuhe teithio uri urafatara kwa mathaa 24 riu gutire guthie thafari yaku ugitigagira nondu mwega ni ati makiria ni muratwarithia kana wewe mutwarithia wa boda boda kana wewe customer ni uraheo cashback wathie na thafari na WeGo atumia na iretu ni tu kana ugitiri niguo mwendete na njira nene muno areke tukurubuye na ugitiri wa WeGo matereba ao ni mafundi
mathomithitio wega na makarutwo wega utereba mwega na moekaine wega uguo ukaikuo utegwitigira we murutwo na kana we urutaga wira thaa 2 nginya thaa 11 cia hwaini hatiri bata wa kugieka ugetha boda boda we go ni digital ugetia boda boda na ihenya utegutinda ugiteanga mahinda download we go kuma kwa Play Store kana App Store kana utume SMS kigo we go kuri 20425 chukua ride yenye inakujali hatiri udongi muthikiriria ni thaa 2 hitukitie ndagika 31 mathaa kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro Rĩrĩa kuingira kuria kwa Equity nigetha tuhote gukorwo tukirora maundu uria maikaire na guku kwa Equity ni twakwira ati Equity ni irakorwo ikiona maundu uria maikaire ndugakorwo ati ni wagire mbeca cia kugata insurance premiums ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Equity Insurance Premium Financing ni urahota gukorwo giteithika wina Equity Insurance Premium Financing ni uramukira 100% motor vehicle insurance, agriculture insurance, biashara insurance, personal accident cover kana ni miaki kana mitino wengi na premium ino ukumiriha kahora kahora. Lipa the premium pole pole wakaide ka mieri 10. Ndurabatara security muthikiriria te logbook kana title D kana hihi maundu mangĩ wina Equity wimurobuye na njĩra njega. Ũhoro makĩria gũthuka fegire gukuhiriirie ya Equity Bank. Equity Bank itigagirira ati we mundu ikaire wega tucerere Equity branch oro yothe no hote gukorwo ukiamukira Equity kana insurance premium financing ya insurance yaku muthenya wa umuthi. Ningita uguo tumuthikiriria ni uri wakorwo kana ni uri wekora hatikaine wina ngari no nduri na insurance ni yathiri na nduramenya nduri na mbeca ati wina cio muhuko muthikiriria ndungitwarithia ngari na tondu wacemana na maabitha borithi ni uguikio ngono no hingurirwo thitango ona ningi no hote gukorwo ukiiga miturire andu aria angi marahuthira barabara hatikaine. Motor vehicle insurance ino ikugitagira maundu-ini megie mitino ya barabara miaki kuyo maundu mangĩ ta macio ona ikoragwo ikigitira andu aria metagwo third party. Riu ta muthikiriria kure kwa Equity Insurance Premium Financing ni marakuhe insurance ya ngari, ya mugunda, ya biashara ya kuwewe ta mundu kiumbe no kaheo ihinda ria kuriha kahora kahora. Horo makiria guthuka bengi-ini ya Equity ria gukuhiriirie no teithike na njira njega. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro atongoria nĩ mituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ
na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga chong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũire. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israel tũcarie mũirĩtu wĩtagwo Wanja wa Mwaũra akoretwo kũndũ gwĩtagwo Tel Aviv na kũu nĩ maraikara ũguo magĩtharĩkagĩrwo. Wanja kwerwo atĩa? Utirĩ na ũru Jeff, mwana atĩa? Gũkũ nĩ kwega. Hihi ta twĩre ũrĩa gũikarĩte kũrĩa bũrũri wa Israel. Bũrũri thaa ici nĩ mũhoreru rũcinĩ. Yes. No pole nĩ hĩndĩ ndokĩra tondũ marakĩata Iran marata ũtukũ. Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Tel Aviv. Na sana kũu nĩkuo maratarget tondũ nĩkuo kwĩ base ya IDF na other offices iria cikĩrĩ cia bata bũrũri-inĩ. So currently airspace nĩ hinge gũtirĩ ndege ĩngĩingĩra kana yume. Onao nĩ mathamĩtie ndege ciao magatwara mabũrũri mangĩ nĩguo citigagĩtharĩkĩrwo. Rĩu ũrĩa gũikaga rĩ rĩrĩa Iran maikia missiles rĩ o mũndũ nĩ receive kĩndũ twĩtaga red alert thimũ-inĩ. Iyo red alert ĩkwĩraga wĩna 1.5 minutes ndagĩka ĩmwe na nuthu kwehera harĩa ũrĩ ũthiĩ bomb shelter. Wega nĩ atĩ gũkũ bomb shelter nĩ cikoragwo ci hakuhĩ. Rĩu niĩ harĩa ndĩ twĩna bomb shelter igĩrĩ, ĩmwe hakuhĩ nani nĩ 95 meters away na ĩrĩa ĩngĩ hakuhĩ nani barabara-inĩ kĩndũ 145 meters. No wagĩrĩirwo nĩ gũkinya mbere ya ndagĩka ĩmwe na nuthu tondũ ĩkoragwo estimated time ya either ma intercept missile kana ya marĩmwo nĩ kũmĩ intercept ĩgwe. Na matikoragwo rĩngĩ na control ya harĩa ĩkũgwa. No na mangĩ intercept rĩgwe kĩndũ gĩtagwo debris nĩ kĩgũaga na kĩgũaga na mũrurumo mũnene mũno na nĩ gĩkagia. Rĩu nĩguo korwo wĩ safe no mũhaka ũingĩre bomb shelter. Yes. The whole process ya ku-intercept na kũheo message ĩngĩ ya kuma nĩ kĩndũ 5 minutes. No rĩu nĩ kũũru tondũ maraikia nyingĩ ta rĩu maraikĩtie kĩndũ ta 100. Missile 100? Nĩkĩo ũrona nĩ cirahagwa. Tondũ nona maragire kũgeria ku-intercept ciothe kehe kamwe karahĩtũka. Ĩwe ĩmwe ĩrahĩtũka nĩyo mũrona ĩkĩ-make impact ĩyo nene. Ira na iyo ũtukũ twengerete bomb shelter ta maita mana. Wagĩrĩire kũigĩrĩra mũka receive red alert. Rĩu nĩ kwenyera. Rĩu unfortunately mũndũ ta niĩ wokĩte treatment no na ndirĩ na megũtha mau manene. Ndũrahota kũhiũka narua we ũgũthiĩ atĩa rĩu we nawe ũkĩrĩ o mũrwaru? Rĩu nĩ kũhũthĩra wheelchair. Actually gũkũ rĩu thaa ici andũ matirakoma na nguo cia toro. Aca. Nĩ ũkorwo wĩkĩrĩte nguo ciaku na iratũ ũĩ harĩa ci hakuhĩ na ti iratũ cia kuoha nĩ kĩratũ gĩa kũharũkia. Ũthiĩte ta ndege. Ũthiĩte gũthiĩ. Na ũgagĩkua the most essential tondũ ũgagĩkua kabagi gaku karĩa kena passport, thimũ ũguo. Tondũ ndũĩ ũkiuma bomb shelter kana nĩ ũgũkora nyũmba yanyu nĩyo ĩringirwo kana nĩ na nakũ.
so rĩu mũndũ arathiĩ bangĩte but otherwise tũrĩ na thayũ nĩ marageria ũrĩa mangĩhota kũ-intercept kamwe karagwa no rĩu no menya rĩu tũraikara na ĩtagwo time ya wĩhũge ana hahũ mũraikara na hahũ tũraikara na hahũ rĩu ũrakora rĩu Kenyans nĩ marageria gũcokanĩrĩra tũgaikara hamwe ũguo nĩguo tũgakĩhota nginya gũkĩrania but Kenyans gũkũ tũtiguĩte mũndũ mũtihie so far nĩ andũ 14 makuĩte including ciana 3 no gũtirĩ Mũkenya rĩu ona gũtingiuma ona mũndũ akĩenda kuma ndũngĩkiuma rĩu in case ũngĩenda kũgũra kĩndũ ũkũgũra na kũ rĩu kana nĩ ũikare tu nyũmba we ici-rĩ ithe ndiakũra matiratack mũthenya o mũthenya rĩrĩa cases rĩu mawĩra nĩ marahingũrwo mwaigua in case matack mũthenya-rĩ makahinga rĩu ona andũ kaingĩ nĩ mathire wĩra arĩa matahetwo kĩrĩa advisory ya kwaga gũthiĩ wĩra andũ nĩ mathire wĩra no ĩkinya kĩndũ 10 thaa 11 tondũ hau nĩho maranjĩria kwa-attack gũkahingwo so shopping malls na Kenya cirakorwo cihingũre during the day though no ti ciothe andũ magakĩgũra mũndũ agagĩcoka nyũmba ũguo wauga andũ arĩa moragĩtwo nĩ andũ 14 na gatagatĩ ga acio nĩ ciana 3 no a Kenya hatirĩ Mũkenya mũhutie gũtirĩ Mũkenya mũhutie rĩu we ũgĩikare wĩ safe twĩhana Benjamin nĩ wanja kũrĩa Tel Aviv kũrĩa Israel Wangari nĩ akũgeithia mũno Wageithĩka thank you na ũgĩtinde wega ũndũ ũmwe asante sana Wangari ũcio nĩ wanja arahũragĩra o kuma ira agĩkĩnjĩra ũrĩa kũhana rĩu kũrĩa-rĩ nĩ kũru rĩu-rĩ hena kanyamũ andũmĩra haha karetwo red alert nĩko gaka ĩgakwĩra continue to stay next to a protected space in your area you must remain indoors next to a protected space avoid staying or moving outdoors unless absolutely necessary nikio gwiraga atiriri gikuyu-ri gutire ciugo cia ikuo ciuragĩra thĩ aca bara ndĩrĩ mwago cio curu na ndĩrĩ mwago bara nĩ njuru na andũ acio a Isiraeli-rĩ gwĩciria mũndũ wothe mũndũ mũgima bũrũri-inĩ ũcio-rĩ atũrĩte o bara atĩ kĩng'ora nĩ kĩagamba nona ta gũkũ twaigua bomu haha handũ ha gũikara haha tuthiaga na hau ĩrĩ ũguo na tondũ mĩitũ ya matukũ maya ĩkoragwo na bomu igĩrĩ nĩ ĩgucagĩrĩria ĩgwagwĩta nĩgetha ĩmũtuthũre mũrĩ aingĩ tondũ hingo ciothe ekinaĩ acio-rĩ maroraga nĩ magnitude ya hathara ĩrĩa ĩngĩhanĩka nĩgetha magĩe na rĩrĩ na publicity tondũ publicity yoka-rĩ nĩguo yohagia andũ na wendi wao mũnene-rĩ nĩ kũguoyohia na gũthararia mwĩkĩre wa maũndũ ũguo rĩu kũrĩa mangĩigua kĩng'ora nĩ mamenyaga kĩng'ora kĩu ti kĩa ambulance mũndũ aikara thĩ na weterere communication wĩrwo ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo gwĩka red alert na kĩng'ora kĩngĩhingũra gĩgwĩtie rĩu stock irio tondũ nĩ mũgũikaranga kũu thĩinĩ so andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩ bara ndĩkoragwo ĩ njega tondũ ta rĩu ũguo bũrũri ũcio wa Isiraeli ũkoragwo thiũrũrũkĩirio nĩ mabũrũri marĩa monaga bũrũri ũcio rĩ thũ na mangĩenda kũweheria mabu-inĩ no tiga andũ matamenyaga atĩ gũkũ tũkĩte ũgeni ta ũrĩa ngwĩrĩte na rĩrĩa andũ magataũkĩrwo thĩinĩ wa thĩ tondũ bara nene kana ikuũ iria nyingĩ cionekaga na Jeff-rĩ nĩ mũrimũ na bara mũrimũ na bara na bara-rĩ nĩ andũ
weapon of mass destruction ndithondekagwo nigetha ati scientists matituraga kure laboratory magithondeka matharaita macio nigetha magemie nyumba acha mathondekaga nigetha morage na mathukangie o ta uria mangihota bomu icio cingihota ni ruo runene muno nie na hingo ciothe njiguaga uhoro wa ciana ni ndiragira ciana muno tondu ndimenyaga uria ndekorire ngenda ciana makiria no ni njiguagira ciana tondu njugaga atiriri matigite na mweke kana kanya ga gutura na gukenerera ubi wa Ngai niguo no nie nawe ri ni turitio miaka makiria 30 guku ni tuikarite ni tuiri uria kuhanikaga no kana gaka tarora kana wone tabisha kana tutu turekirwo ni Gen Z to AI no ni wathecwo kamwe oguceru ni gagatandatu ni tuingi muno bisha ya mwanari yonanagia riri no thaka wa umundu tondu mwana uyu ri ndari kindu atangituika kiri kiega mwana uyu ri ndareciria uru nikio onaga muciari wake agakena tondu onaga nyumba ngima onaga ogiteri kindu kiria giothe angiririria akionaga hari muciari wake nikio ari ruo runene riria ukuona ciana nicio cia hinyirika ta kuria Gaza nicio cia hinyirika makiria tondu itihota kura na itiri horo wa kumenya gutauko kwigitira na ihenya it is painful. Thai ithatũ itigitie ndagika 13 reke twambe tumenye maria tuharĩrĩirio ikihanda wega thaa ithatũ cia rucinĩ tukwambĩte guthio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israel tunyitana na mũndũ gwĩtwo Wanja wa Mwaũra. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa ithatũ rucinĩ family iria endwa ao moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũthiru no irakinyĩra kĩhoto gĩacio. Kalonzo kũng'eng'anĩrwo nĩ ateti a mũng'ethanĩro hamwe na amwaho wa thirikari na Gachagua kũnyũrũria mĩario ya Ruto ya kuga ndakaneana mathaga ma wathani kũrĩ mũng'ethanĩro. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa ithatũ rucinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Riu nĩ kahinda kega ga kũrĩkĩrĩria na tũkĩrĩkagĩrĩria no tũgũthiĩ kũrĩa kwa Equity Bank. Equity Bank nĩ makũhete mweke wa gũkorwo gĩikara wega twarie horo rĩu wĩgiĩ mũrĩmi nĩ tũkũĩ we nĩwe ũkoragwo tũnyitĩrĩire na njĩra njega ona gũtuĩka no tũkorwo tũgĩcemania na mogwati marĩa mangĩthũkangia mĩmera oro ũndũ ũmwe na morage nyamũ. Gitira magetha maku wĩna agricultural insurance nigetha hote gukorwo ukinyihanyihia hathara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩkũgũmĩra kũngiura mbura nene mũno kũngĩkorwo gwĩ kũmũ mũno na to ũguo tu maũndũ mangĩ ta macio. Hĩndĩ ĩrĩa warĩma mbembe ciaku, mboco, vegetables oro ũndũ ũmwe na waru na we ũrarĩma mahiũ na ngũkũ, Equity nĩ kũgitĩrĩte na njĩra njega. Ũndũ ũrĩa wĩ bata mũthikĩrĩria no gũthiĩ kũrĩa kwa Equity bengi yao ukorwo wĩna Equity Insurance Premium Financing ũramũkĩra 100% motor insurance, agriculture insurance, biashara insurance, personal accident cover kumanagia na mĩrimũ na maũndũ mangĩ. Tũmĩtaga lipa the premium pole pole wa kahinda ka mĩeri 10. Ndũrabatara security o yothe mũthikĩrĩria, tũcerere bengi o yothe ya Equity wamũkĩre Equity Insurance Premium Financing kuri urimi waku. Equity Bank Assurance nĩ hĩtũkie na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Insurance Regulatory Authority. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Reke ũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio nĩgetha ũteithĩke na njĩra njega na nĩ twacokereria. Rĩu president nĩguo ngugaga rũcinĩ wa ngarĩrĩ nĩ arerire mũng'ethanĩro atĩ wenda kaneana mathaga ma wathani
kuri andu matari na plan na Uhuru ni atwirite hindi imwe ati we ndakaneana kuri mundu amwite augaga muitu muici riu ri kai kana ni haria gikugire muhiti na mwana ni utamuri riu ri ni njikarangite guku maundu mothe ti ni njithiranitie wega ni njikarangite guku thino ya ngai utetiri ucio ni kigo kiria kihũthagĩrwo ni githungu rhetorical guikia kimugambo ro uguo gitari na anja no kina weight uguo kina weight arageragia riu kwira arumiriri yake atiriri mwithagathagei ithue twigete ni tondu githurano tukahota andu atutigikatia na noguo nake ithe wangi na nake noguo arongoragiria ndarongoragiria kwa kuneana ndaiguire mundu gwitwo na rigathiri gucokia ri aracokia ira ndio biu na ni arabeja gucokia tondu aragicokira uga atiriri kuringana na gatiba itu ri to nginyoneane mathaga ma wathani matikoragwo me maku makoragwo me mabururi na kuringana na gatiba gaitu ga 2010 ri wona muhotani ahotari ni gutariirio uria wothe ukurumirirwo ni watho mutaratara uria urumagirirwo na ni undu wa igongona riria no menyere ni twekaga maundu ithuĩ ri ni undu wa Mwai wa Kibaki kuhitithio 11 thinacara ndume kiingira ri tukiandika no nginya undu ucio uhanike gatagati-ini ga thaa 4 na thaa 8 ungiririkana hindi ya Uhuru makihitithio 2013 twari na MC ugwitwo Louis ri niyo na program yagwite kuma thaa 8 gataka thaa 4 na thaa 8 riu aria ni macereirwo makinyire thaa 8 Louis ri ararumira program tondu MC arumagirira program akiona andu ni kuma maroima akianirira uria riu ino niyo protocol ya no ni gukomoka ya uria andu mekuma agera arumagirira watho na program ya muthenya ucio uguo undu ucio wothe ni mutaririe uhoro uria mundu uyu wahotana ekuyukia na gutwikaga atiriri wathani wa president uria wihori uthiraga riria uyu ehitithio nduthiraga riria ati githurano kia hotanwo kiu no kuhotanwo kia hotanwo na mundu ucio etwo president elect president bothure no ndari aroya mathaga nginyagia muthenya ucio wathiriirwo ni gatiba uria andu makongana kundu gutari utuku na kundu andu maretikirika muthenya ta kiharo kinene kia muingi na ni kwaniriirwo ni ngatheti ya thirikari ati uguo niguo gukahanika wona igongona riu riehitithio ni mucirithania munene na wobici yake ya igoti ria Thuburimu ehitithania mundu ucio ndandu ndwangika na gatiba gaitu tukoragwo tutukanitie gatwagirire makiria ona gutwika rimwe ngadio na atatu amenyaga ni atia tureka tukiruma kanini ga South Africa to ni tuiguane njega tugicoka tukiruma karia tumenyerete tutikwenda gutigwo ni history ni twenda uhoro wa mwathanire wa Ngeretha tugicoka tukiuga haria andu twiriragirio ria mathanaga muno America ninge tukienyura tugiuka tukirehe na ihinda ni ikinyu by the way gucenjia ihinda ni ikinyu turoni niki gitaratuteithia ta duplication of duties gubururi-ini uyu ni nene muno uguo wona ya tariria uria ukuoya wathani ri we woya wathani kuri America kuri tuoyaga ri mundu gwitwo Trump ri augaga bana gathega gatina hota na gatingi hota na nie ndingeneana wathani onire takiria yanire tikorara ni ruhuho rwa thamaki ri rukimuthama ukimuthama wega tagicukanyo na tari gitama gigithie wega gikigwa he mundu gwitwo Joe Biden riria augire so God help me mundu gwitwo Trump atigirwo andu metagwo Secret Service iborithi nacio mathitwo ni gatiba agitigwo nao na ndaru ndungi angiekire onake ni kwirorera president yakihituka riguo undu uria mwega ni atiriri ni twirutanirie
gwika githurano gutiri kindu kiega Jeff ta riria wathani uracenjania moko gigativa na bururi ni twagerirwo gukorwo twina gwitia kwa muthemba ati kumaria twayukirie wathani ni tukoretwo na ihinda ria atongoria kwehera na yangi makoya uthamaki ria mbere ari muthamaki wa mbere gukorwo ni gukua kuire uyu ungi akioya uthamaki wega gwina thayo tu moithengia ithu kumuhura na ndoro neana wathani no ngithikiriria mĩario yaretio ni yaragio ni Kibaki na mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo ri Moi ni ari munyarare pio agathira no ndari no ndungi angiekire tiga kureka wathani wiki ati uguo ni twagirwo gwitia na twagirwo kurumirira honge citu cia iria tweturire cia gigativa honge cia wathani wobici cia gigativa nigetha mwathanire witu na mwikire witu wa maundu ukorwo uri rungu rwa watho amu maundu mothe me rungu rwa watho Jeff gutimakanagia wiu gutimakanagia wiu nikio njugaga ngauga atiriri president yo wihori no tumwire maundu mothe maria tungienda kumwira megi uteti no tutingiconorithia wobici ya president tondu yo tia Ruto tia Uhuru Muigai wa Kenyatta ona tia Wangari ni itu ni wobici itu twagerirwo kumeirigira wega na ituge cia kiwatho nigetha ihande wega nigetha haria ngukwirite haria mbere ati bururi uyu twatura ihinda ritu ri tukehera hecigo ithe wa Ngina ahuthirire agiuka kwehera akiheana maundu maria thirikari yake ikite ni augire ati thirikari yake yekite maundu manene gukira maria merikitwo ni thirikari inya ciana hau kavere ya muthungu iriho na agicoka akiuga atiriri na ciugo icio nindicioyaga no ritu muno Kenya is work in progress na nituonete nyumba kamumurwo iria yakirwo ni andu aria monire makire magiaka kindu kia riri ikamumurwo ikagwa igatuika thegethege haga kwenge njega uguo no muthi uyu ri andu turatura muthenya wa muthiri kira turatura turona gikiega no aria magoka ri ni makona gitari kiega make kuringana na kia hindi iyo ndurakiona riu na riu twina munyakate ithue twaikara guku kwagia na tourism ya guthie jawathi planet earth kuri mundu urariha besha athie na gutirathio ndagika nyingi 11 minutes guthi na gucoka ugathi ukaigua muigui wa mundu utari thino no kamiona ihana kahiga haria ugacoka ukera andu Ngai ni emuoyo Ngai ni aturaga nyuma jawago kumatuturaga ri ni nguthiete no haria ndare muri guthira ku mbere tondu ndiwe kuhana atia riu twina munyaka ithu ni tuturite aria magoka ri ngwiciria ni magaikara kundu kungithengia guku tuikaraga amwona andu atene vi matio kuri andu eru machokire bakaba ona andu eru matio kuri na andu mari aireiri muno twathire bururi wa Switzerland na ndarikira hau ni tondu wa ciuria ndoririo tworirio ni ciana tukiurio kana ni tuwe McDonald ithwe tondu tuhana tufati kumenya horo McDonald tugicoka tukiurio atiriri tuikaraga miti-ini ni tuikara miti-ini na gwitu ni kuri ngari ni ciana cia primary haria kirathi kia thi tuikarite turi atageni tukimoria ciuria icio ni ciuria moragia tondu niguo TV ciao ciekaga atia cimonagia uguo ni twagerirwo kumenya ati riria bururi witu racenjania mahinya gigativa ni kindu kia goro twagerirwo gwitira na guthingatithia na tondu ni tuonete thirikari ri ciana korwo ho itihotaga gwika kampeni ya kindu twitaga githomo kia muingi gutaukwo ni civic education ri ni twagirirwo tuiyuke ithue ta nyumba cia mohoro kana andu aria mohigirire twajie guthomithania nigetha urimu wa gucaguraga andu tugacoka o rucio tukajia kumahura ri twambe twehere ngura mutigaire nyaga ugire andu magaikara na mundu wao ogwa hana miakewe tano akoro mundu mwacagura na mutiramwenda ri mugaikara nake na mugafucu muikare nake nginya hindi ithire nigetha mwikunye moni na mutaukwo
Thank you. Thaitha tucia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina. Tucokeru tukirikirire tabarĩra ya kwagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-ini citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Family iria endwao moragirwo mwaka ũmwe muthiru hindi ya mirurungano ya Gen Z no irakinyira kihoto. Kalonzo kung'eng'anirwo ni atetia mung'ethaniro hamwe na aria mwahwa thirikari na Gachagua kunyururia miaria Mugathe Ruto akiuga ndekuneana mathaga ma wathani kuri mung'ethaniro ngikahotana ithurano cia mwaka wa 2027. Polisi wadogo wakiwekwa ndani, hata OCS akiwekwa ndani ni vizuri, lakini haijaridhisha. Hizo naona ni kama sarakasi. Sisi ni watu wazima na tunajua ukweli uko wapi na unalenga wapi. Mwanake ucio baba wake ararĩrire maithori. Ithe wa mwanake ucio gutujwa ningire mokire mucio marora nyumba itu makiona tuguri tuthe na nyumba njaga magikuwa mwana mukinjurage mwana wa mumwe ati mundu ni wecirie kwenda gwika uria ungi ngero na akamwika ngero uguo ta mutungatiri ndera ukumithia giko kiu na njuge ti kiega na njuge ni uru muno guita thakame ya mundu. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene na mũcirithania mũnene wa tene David Kenani Maraga araroka kũneana mateta make kũrĩ borithi agĩkũmithia njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa yatũngirio mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Albert Ojwang. Maraga erĩgĩrĩirwo gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbũtũ ya borithi kĩa Vigilance House kwambĩrĩria kuonania kwaga kũiganĩra gwake na njũragano cia ũnyamũ iria ningĩ ikoretwo igĩtũngio arĩa marutaga thirikari mahĩtia maya marahanĩka rĩrĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central hamwe na ekwĩrwo atatũ arĩa marĩ thero ũtukũ ũrĩa Ojwang oragirwo merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Mũrutani ũcio na mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ akuire kumana na ndihangio cia kũhũrwo mwĩrĩ kũringana na maumĩrĩra ma ũtuĩria ũrĩa wekirwo mwĩrĩ-inĩ wake nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ ya kuwa thirikari. Jathani Kamau nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Maraga aratanywo gwikinyia we kiumbe wabici-inĩ nene cia borithi nyũmba-inĩ ya Vigilance gũtetia gĩkuũ kĩa Ojwang moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central gũkũ Nairobi thutha wa kũrutwo kwao kaunti-inĩ ya Homa Bay thabarĩ ya makĩria ma kilomita 350. Mũcirithania ũyũ mũnene mũhuruku wĩra ningĩ nĩ atanyĩtwo gũkũmithia kuongereka kwa ciĩko cia borithi kũraga mũingĩ bũrũri-inĩ. Nake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ akomithĩtie ũthũkangia wa indo cia mũingĩ kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũkũmithia gĩkuũ kĩa Ojwang akĩruta mũkana kumana gũthũkangia indo cia thirikari hamwe na cia mũingĩ. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa wakivunja hizo dustbins, wakivunja kabro. Kuna barabara nimeweka brand new Victorian lights wanabeba. Please, they must be arrested na wafungwe na uwe funzo kwa watu wengine. Public property belongs to the people of Kenya. Na wahujia kanitha cia Evangelical bũrũri-inĩ nĩ maũrĩtie maabitha borithi gũtiga kũhũthĩra hinya mũingĩ kũrĩ ya Kenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ũyũ nĩ Apostle James Mbogua, mwandĩki wa hujia kanitha icio. Kwa sababu kuna hofu nyingi na Wakenya wengi wamegadhabika, wengine wamekuwa na kushangaa katika haya mambo ambayo yanazidi kuendelea na yale ambayo kwa kweli yanaonekana yametendwa na polisi, na pia kuwahakikishia kwamba wale ambao wametenda mambo ambayo ni maovu watapata kushtakiwa kadri ya sheria.
guku maya makianeka OCS wa ceceni ya borithi ya Central Menetalam na ikwirwo angi manyitetwo magitanywo gukinya igoti-ini magikuruhanio na gikuo kia Ojwang. Maya mokite riri Mutubia na ithe wa Ojwang niyo Nevanino Nyango na Mesha Kopio mathite na mbere kuria kihoto gikinyanirio. Let's speak about this so that it doesn't have to happen to anybody else, because it's sad. I just hope that everybody will come out and help us fight for justice. Nimeona wengine wadogo, maafisa wa mapolisi wadogo wakiwekwa ndani, hata OCS akiwekwa ndani. Ni vizuri, lakini haijaridhisha. Hizo naona ni kama sarakasi. Sisi ni watu wazima na tunajua ukweli uko wapi na unalenga wapi. Ngerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Gatho Jathani nao a Kenya ni manyitanĩire na atongoria a makanitha ngũrani arĩa meyumĩrĩtie magĩkũmithia njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa yatongirie Albert Ojwang moko-inĩ ma maabitha borithi ceceni-inĩ ya Central arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maraiga ngero cia ũnyitani mĩgwate na njũragano iria ikuruhanĩtio na honge cia ũgitĩri igĩtongia ũrĩa marutaga thirikari mahĩtia na nginyagia ihukio kaimana. Mĩario ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ atetia mũng'ethanĩro arĩa marahinyĩrĩria anene a borithi arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Ojwang, othe maikio ngono na marangithio mbaũ-inĩ. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmenyithia makĩria. Kiumia kĩmwe thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi, harĩa gĩkuũ gĩake gĩatumũrire ndereti hiũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka Kenya hamwe na atongoria matiganĩte arĩa makoretwo magĩkũmithia njũragano ĩyo na njĩra nene. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up. Mwanake ũcio aretagwo Albert Ojwang no akorwo ta mwana waku ũrĩa wonaga nyũmba agĩkũinũkĩra hwaĩ-inĩ. Mwanake ũcio baba wake ararĩrire maithori. Ithe wa mwanake ũcio gũtũnjwa ningire mokire mũciĩ marora nyũmba itũ makĩona tũurĩ tũthĩ na nyũmba njega magĩkuua mwana mũkĩnjũrage mwana wa mũmwe. Atongoria a kanitha thutha wa gũkorwo makĩrĩire ndeto ĩno rĩu nĩ maumĩrĩte na gũkũmithia njũragano ĩyo yatongirie Ojwang. We are deeply troubled by these incidents which raise serious questions about the moral integrity of some of our police officers and the broader issue of accountability within the National Police Service. Mũndũ ũrakwĩra borithi arakua atĩa na muoyo wa mũndũ kaĩ watuĩkire muoyo wa nyamũ atĩ mũndũ nĩ ecirie kwenda gwĩka ũrĩa ũngĩ ngero na akamwĩka ngero. Ũguo ta mũtungatĩri ndera ũkũmithia gĩko kĩu na njuge ti kĩega na njuge nĩ ũru mũno gũita thakame ya mũndũ. Atongoria aya a kanitha maugĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona a Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ na mbere na kũragwo nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao. Rĩu makĩenda arĩa othe makuruhanĩtio na njũragano ya Ojwang makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We urge you to expedite investigations into the death of Albert Ojwang as well as other unclear deaths of young people in the nation and ensure that all the officers found culpable are held accountable under the law. Arĩa othe makoretwo makĩhucĩka especially ona arĩa marahucĩkire mwena ũyũ wa Ojwang, iwa rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ maramenyeka na cira no ũrathiĩ na mbere na kũrorwo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩoneka ũrĩa wothe kũrĩoneka moerwo makinya nĩgetha ĩtuĩke funzo kũrĩo na kũrĩa arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ athiĩte na mbere kũng'eng'anĩrwo nĩ atetia mĩahũ yerĩ arĩa mũng'ethanĩro hamwe na a thirikari. Mũnini wa president Professor Kithure Kindiki arĩ wa mbere kũmũikĩria ndwano arĩ kũrĩa mwena wa ikamba-inĩ. Ede Kalonzo aracokia na gũikia moko akiuga ararongoreria we kũmba thirikari ĩrĩa ĩgoka ya gatandatũ. Nĩ ũhoro tuthũrĩte njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka atongoria acio erĩ. Kindiki akiuga rĩu nĩ ekũng'ethera Kalonzo kĩmĩario athiĩ na mbere kũmwagĩra gĩtĩo kĩng'ang'a-inĩ. Joseph Wachira niwe ũratambũrũkia riboti ĩno. Mimi nashangaa Raila anafanya kama anajali mambo ya watoto. Why should he be in bed with these people? I really
get surprised. Thutha wa ngwatanĩro gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na ũrĩa wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kuoneka kũmataũna makĩria, rĩu onaguo mwaho wa thirikari ya Kenya Kwanza na makĩria mũno mũnini wa President Kithure Kindiki ũroneka onaguo wĩ munĩko-inĩ wa kuha makĩria ma kura milioni 2 iria Kalonzo aterebaga kuma ikamba-inĩ. Mimi na ule jamaa wa shares wa Kisirani, mimi na yeye, ni nani anakaa rafiki ya Kalonzo kuliko mwingine? So nitafute Kalonzo tuongee kama mandugu. Because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Na kusema tena Ojwang amewawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Sino half term wa one term. Mama gĩukorĩrĩ nake President William Ruto athiĩte na mbere na kũnyanya mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na kĩoneki kiumĩranu kĩa bũrũri. We cannot hand over to people hawana mpango, ati mpango yao Ruto must go. Sasa there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi. Mothe kenda gũkorwo kwa ũrũmwe kana kwaga kwaguo harĩ mũng'ethanĩro nĩguo gũkorwo rĩ hinya kana kĩambĩrĩria kĩa mũgayũkano waguo. Kwa ihinda rĩmwe seneta wa Kiambu Karungo Wathang'wa akiuga Gachagua nĩwe wĩiganĩte kũrirũkia bendera ya president ya mũng'ethanĩro amu nĩwe ũhotete kũng'eng'ana na hanene na wathani wa ihinda rĩrĩ, ona gũtuĩka nake Gachagua augĩte ngwatanĩro yake na Kalonzo ndĩgũthiraga yatĩra. We and you shall win this election round 1. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi, ni wakili, ako na experience ya kutosha. Anajua mimi huyu Ruto ndio ninamuelewa zaidi. Fahari ya kuzamisha mimi niko na funguo. Andũ-inĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Turia o ũteti-inĩ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩanyũrũrĩtie mĩario ya mũgathe William Ruto ya kuga ndakaneana mathaga ma wathani kũrĩ mũng'ethanĩro ũngĩkaiyũkia ũhotani harĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Ruto arokereirie ateti acio arĩ kũrĩa mwena wa Kakamega akiuga matirĩ mwerekera ona kana mũbango wa gũkinyũkithia bũrũri ikĩro-inĩ cia ũthii wa na mbere, no Gachagua akĩaria itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ oigĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩtarĩirie ũrĩa ituĩka rĩa wathani rĩagĩrĩire gũkinyanĩrio. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua, nake akiuga mũng'ethanĩro ũngĩaga kũgayũkana nĩ makainũkia Ruto na raundi ya mbere thutha wake gũtungatwo mĩaka 5. Johnson Mũrĩithi niwe mwandĩki Kĩrĩnyaga. Hujui vile watoto watasoma, kuna mpango ya ajira ya vijana. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthenya wa ira ithũĩro rĩa bũrũri akiuga ndagakorwo agĩtigĩra thirikari mũng'ethanĩro rĩrĩa mũng'ethera kwa ivinda rĩrĩ tondũ ũtirĩ na mũbango wa gũteithia mũingĩ bũrũri-inĩ. You have no plan to do anything. Mtakubali hii historia ya watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares ya nani? Sijui chuki, sijui Kisirani. Nĩ ũndũ ũracũngĩrĩirie ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũkorwo akĩmwambarũrũkĩra mathainĩ ma thinacara thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũkindũri gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, gũkũ akiuga ũcio nĩ mũgarũ wa katiba ya bũrũri. Nimesikia Kasongo amesema akiwa huko Western Kenya ati ya kwamba akishindwa hata handover kwa watu ambaye hawana plan. Wacha nikuambie Kasongo, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata, si ndio? Pahali umeangukia Kasongo, there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi. Kasongo aende asiende. Nake mũtongoria wa kĩama gĩa PLP niwe Martha Wangari wa Karua nĩarugire nĩmegũkorwo makĩnyitana nĩgetha magakorwo marĩ ũtongoria-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. Wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ nĩ wĩra ũtabana wĩra tondũ Kasongo atangĩbĩtwo nĩ andũ mothe twĩtane gĩtatĩ enjithĩrĩre mũcumana no aregere bandũ barĩkũ. Koguo nĩ inyuĩ tũramũtũma gĩtatĩ tũkĩnyitana tũrĩ atongoria mũnyitane gũkũ ground tũbote kũruta ũ Kasongo.
makoretwo makinyita mbaru William Ruto kaunti ya Kirinyaga magitongorwo ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mwambua Iguru o bamwe na mbunge anene marakorwo makirumio kiuteti huku MCA wa Mutithi ni Wenjinaro na Munjamumo akiuma mwena wa William Ruto na kuingira mwena wa Rigathi Gachagua huku nake seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango o bamwe na mbunge mutumia ni wa Kirinjeri Maina magikumithia njuragano irikoretwo ikionekana bururi-ini na gavana wanyu niyo makiaraga na kabungo mucerere mukondore ogotutaithia wasaliti waende wasiende wangapi wanasema wasaliti waende sikiza nini akere hautolegire tio hamuri ndiye ijira ng'ati no nginyangeri saini gutenge boteka thino igoti ryangu kugoterio nyenje ngiona ingikorwo ena ngiona kiboto kwoguo no nginyari sign maramutwara Central Police Station marasoka maramuruta maramutwara Karura Torture Chambers mukeneto kuona riginji goko ngirivoto Inoro FM kuma thaini wa itura iria mukinduri gicigo-ini kia mbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro rucini muhia wa Maina tutigane no tetiriu na family cia mbeũ njĩthĩ arĩa magerirwo ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwaka-inĩ mũthiru no irathie na mbere gwitia kihoto kia endwa ao mirurungano yo ya gutetia ndereti ya kigina yacungiriire ikuũ cia Kenya matanyihire 60 aria mahurirwo rithathi ni honge cia ũgitĩri na angĩ magitigwo marĩ na nguraro gũkũ angĩ amwe arĩa manyitirwo mĩgwate mataigana gucokerera family ciao nginyagia ũmũthĩ. Ona kũrĩ oro ũguo family ingĩ irahinyĩrĩria thirikari gutigĩrĩra kihoto ni kiarũgama nĩguo kuona kũrĩa endwa ao makorirwo makĩhirwo. Sam Njuguna nĩ aratumenyithia kĩeha kĩa aciari arĩa ciana ciao ciakuire igĩtia mwathanĩre mwega gũkũ Kenya. Riboti ĩno ya mwanya ĩgĩtũhingira mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mwaka umwe thutha wa mirurungano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, mbica cia kĩririkano kĩa endwa ao arĩ nocio itũire iringaga